Aya kunja ngumi. Ogwo. Shika DJ. Kotara ile mozie. Ona vina dhuthi. Tuendelee ama tusiendelee? Wapi makofi ya Yesu tafadhali? Ma DJ, twende kazi. Ogwo. Pigia Yesu makofi. Yoni. Aya imba kama Masai. Ogwo. Kila mtu twende kama Masai. Yoni. Pigia Yesu makofi. Matana noga. Ate. Matana noga we moto hei moyo. Motorali amodo idenya yake. Kamo hei. Kila mtu. Moto hei moyo. Motorali amodo idenya yake. Twende wewe huko. Huko. Shika. Gaka getagwo Oskido. Na sawa. No kitende muonia ikinya haya tugeka ugo tuthi uguo. 1 Ruge kahora. Aya, tu sawa. Ugo ko uko getuthie. Tu sawa, mundeithie gutarai. Haya foke nyita haha. 4 5 ukaruga 1 2 3 hau he sawa wagaruruka uguo ri ugacokera ringi tuthie ithuothe 1 1 2 3 kaundu kalito tunaweza fanya hivyo Mr DJ twende kazi Ogwo. Are you ready? Aya tuthie riu. Ogwo. Roga. Twende. Twende. Ogwo. Ruka, twende. Twende. Roto lo voy a ir. Chicali. Jororie. Ne jororaga. Mushere ne muega ne orea gona geshiko. Kai, mueve kinya icio. Brikicho. Nikuje. Mabrikan. Anda break no ginya weki ogwo itigo. Mabrikan. Kesa wai? Si baba. Twende.
Aliye somebody A B C D. Ai Asha, uri wawira kuberika ni mwago. Asha ha. Thank you so much. Omi makofi ya ndugu zangu tafadhali. That's what's up. Wena ko. Twende kazi my DJ. Ogwe duote. Ube no ube no ube kanyama no ube kanyama no ube. Au. Cha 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 au cha cha cha. Nasikia sauti ya mama. Twende. Sasa ni saa sita. Kwa heri mwalimu witotisha. Okay, here we go. Sisi wote Baby Jesus, okay. I love you, you are my savior, Oira na gerogoro. every day. Toto Yesu. Ate. Wewe ni mwokozi Aya no muikare thireu makofi tafadhali mnapoketi. Tuendelee ama tusiendelee? Hallelujah. Mehadasho meguthakaga band. Watu wa band wakuje hapa. Adasho ne matuinira muno. And I remember tuko live. Tuwe live ya Ngugi wa Karaja niguo. Tuko live kwa Ngugi wa Karaja. Koguo tafadhali. Kamera ici ciothe urona share live mwena wa Facebook. Koguo angikorwo mundu ucio muikaranetie nake ti waku. Umenye mundu waku no akuone mucie. Turore mecie ni horo wa ma. Wagikoro umuhendirie wi kanitha soke akuona nyina njiro muhoreire. Hiyo ni number 1. Number 2. Kamera ino igikuoya uka make sure ni urasimairo. Itiguo. Ni urumu na ndume na gicage marigo kanyina ngaruri ya hariria atia. Ena mastuko gwaikara wi musimairo. Ni horo wa ma. Riria nguka ringi haha ngorokia mbiria ringi. Mwetwe mutina nyona. Sawa sawa. Beto njuke ringi haha ri. Mujikirie mbeca. Tarurita kunyonia wendo. Mukanjikiria 2,000, 3,000, 5,000. Ndioyaga koini. Itiguo. Hau niho twahitaniria. Tuko na watu hapa hivi wa band na ni matutwarithia wega muno, and of course najua tuko na wasanii wengi sana. So tafadhali all the artists that we have, I have seen we have comedians, tuna content creators Adamero Koroma Gekinya na Ngugi wa Karaja, kana the guest of today, kana the chief guest wa muthenya wa umuthi ako na sisi in the house agukorwo kingira kahinda gatari shoho, and natukorwo tuna ihinda riega muno and we are here to celebrate Ngugi wa Karaja ni undu wa miaka 20 miaka igana 15 ni uga watara iko miaka 15 ya umemerekia. Ithe mutendete Ngugi wa Karaja kuma riria turehagira kuria Inoro unduire wa Mugikuyu na no ari okuo kuria Kameme. So no njuge umuthi tuko tuna ihinda riega muno na ni wega ni kumuonia wendo, tikuga ati umuthi mu mafurimo no mwage tweka agutia uria akimwitite
na no tukiuga ni wega muno kuona mwana ni aracoka mucii gutucokeria ngatho umuthi no ngamwarehio kuingira oka nigetha tu celebrate nake aturehere amemerekia aria twendete hamwe na arata ake ndi umwe wao aria makoretwo nake rugendo-ini ruru rwa entertainment. Band ino nimekuinaga wega muno na akorwo hari undu mutoi aciari uhoro wakwa ndiye kana ni moi ni ngoragwo ndi moini ni moi ndi moini ngoragwo ndi moini na inoro tikameme uthina ni riri uhairwo thuti na ndunero mundu na thuti ndatindaga agithiathia muno aya ni andu betagwo Zizi the band ni andu twendete muno marakorwo magituthakira njira njega muno. Nataka municheze ngoma moja rwa Murangeri ni nie nguruinithia sawa ni na haria ngomeria mukwa mutongori we Murangeri iragira ngoro yakwa omeririe tokere omeririe omeririe ni ndiambagia nyenda haria njui o njeterere ucio aya kiambie ndageria kau karwimbo ndirabiria gwa practice January mweri 4 na riu nikaingirite wega tuna the band haha ndio megwitwo Zizi the band maukoro magitutwara na njira njega nigetha ngoro ngiuga kumunengera hau hangi so karibuni sana, feel at home. This is a blessed place to be. We have the washrooms kana shioro, we have gents and ladies gushiria nishoshi hari guo kihingo-ini na njiregi aciari tungienda handu tungikorwo tukirugama kana gwiteithia haria mwena uria ndora twina washroom kana shioro cia atumia hamwe na iretu na thuri hamwe na anake koguo no tukorwo tugiteithia no gikorwo wina kaundu ungikorwo gifatara twina airetu athaka no twinao ni ashas na ne makunengera ritwa riao Ashas Kenya abotike ngoja kidogo ndinaigua kaunjire ringi hai Ashas kaunjire ringi ndinaigua mundu rakena wega akiona agioka agithiaga na imagine akindugira uguo sasa the band twende kazi Jesonde kwetete
wĩ wakwa oro wa mehia nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Ngomaga ũhoro gũgĩaku nĩ ngaigua kũhotwo nĩ wendo waku ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Mũtĩ igũrũ ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo thakame gĩitĩka matihio-inĩ na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Okay. Nairobi rĩ andũ marĩkia kũina nĩ tũhũraga makobi tũkahana ta twakena. Aya tarĩkiai tondũ rĩkia hau mũico. Tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere. Nĩmuona no hauka wega. Asante sana. Twina aini a gũkũ arĩa tũtangĩenda kwaga kũmanengera mweke wa kũina nĩ tondũ nĩ tũkorwo twina aini aingĩ mũno arĩa magũkorwo me gũkũ. And I want to invite twina madam etagwo Kathy Mugendi na Wangeci Kĩhunyo ndaigua rwĩmbo rwaku ndũheanĩte. Kwa hivyo kama utapeana mziki wako uipatiane. Kathy iko ready? Kathy iko ready? Haya Kathy, ndĩrenda rĩrĩ ngwĩte ta mũini mũnene mũno nĩgetha wĩigue wega. Itiguo rĩu wĩikare hau ũke wega na mastailo. Kwanza ngũkũnengera Ashas abukujeni na yeye kama msanii wa murimo, si ndio? Haya na inywe 1 2 sawa sawa. Na inywe rũrenda kũmuonyera tũrĩtaga aini. Ndauga help me invite ukahũra rũherita rĩmwe. Sawa sawa? Ndamũgweta rĩtwa rĩ mũkahũra makofi nginya akinye haha. Hau he sawa? Reke tuke practice. Help me invite. Help me invite. Help me invite. Ndamũgweta nginya akinye haha. He sawa? Mokuma haha mwĩchonjo ũguo nĩguo mũrĩhũragĩra mũhunjia makofi. So ladies and gentlemen, help me invite. Help me invite. Help me invite. Ni nũrĩa Kathy iguĩte wega. Very nice. Makofi mpaka afike hapa tafadhali. Very nice, very nice. Twende sana DJ, twende kazi. Kathy. Morire rohioro tu no kiagugire pati mayono
royorotu nerwa samorire royorotu nerwa samorire negeda ego sibienarwo royorotu nerwa samorire negeda ego sibienarwo mwathani ni agoka mesitu akimehonagia akiriukagia mahende momo mwathani tone ngai nyawakinya gocera mĩciĩ yothe akiriukagia mahende momo ona hiondu niagũcitungata nĩgetha egocithie nacio nyagwaikinya gũcera makanitha akĩiyũragia andũ na roho mũtheru ona hiondu niagũcitungata nĩgetha egocithie nacio rũhiũrũtu nerwa samorire nĩgetha egocithie nacio rũhiũrũtu nerwa samorire nĩgetha egocithie naruo Samueli ni agũciarwo Samueli atazaliwa narua Samueli ni agũciarwo nĩgetha wĩgocithie nake ũgoci wothe ũgũcokerere nĩ tondũ wĩ mũnene wa nene rũhiũrũtu nĩrwa samorire nĩgetha egocithie naruo rũhiũrũtu nerwa samorire nĩgetha egocithie naruo rũhiũrũtu nerwa samorire nĩgetha egocithie naruo rũhiũrũtu nerwa samorire nĩgetha egocithie naruo Wow, very nice. Very nice. Eni. Ona nginya ni atukanirwo haria kumira. Hakuhumire speaker ine. Tumpigie makofi mazuri tafadhali. Wow, ona akigua wega. Kanati ya Rosemary. Kathe. Si umesikia mzuri? Eni, thank you so much. Na tuina aingĩ mũno maragithi na mbere na gũka na twina mũini wa ingira tha iciritwo antirare tũrire. Ndiye kani Rosemary. Yes, Rosemary. So, Rosemary uko tayari? DJ, ako sawa Rosemary? So, help me invite Rosemary. Kuja Rosemary sasa. Twende kazi. Katel. Mukega nere twareke tondũ
Mahorithia rohi uguo. Asante sana. Wapi makofi yake tafadhali? We, uko na iheo. Siko sawa? Makofi tena tafadhali. Thank you very much. Tuina mwini oge we haha. So help me invite Wangeshi Kehunyo. Makofi yake tafadhali. Wangeshi Kehunyo. Tuende kazi DJ. Quit
One more time, one more time, one more time. Huyu ni fire si fire. Huyu ni noma si noma. Ni fire si fire. Wapi makofi yake tafadhali? Hey. We. Anaweza hawezi. Hata dieta wega. Ndramufanga wega. I thank you so much. Rutu tuingira emergency.
Tuna jaba ihaho huo. Ayoka ya jira manzi, mimi ni msanii juu, nataka kukuja kuroga, si ndio? So help me invite none other than Elder Simon. Elder Simon ako wapi? Elder Simon newe. Wewe Elder Simon, alafu leo wewe gwete. Shukran, mimi ndiye nimeitwa Elder Simon, twende kazi. Elder Simon hapa hivi, selector from the top selector. Uko tayari? Twende kazi. Mbona na adhimu yake tuge. Twende. Simu yangu, twende. Me and my phone poker. Simu yangu, me and my phone poker. Simu yangu, me and my phone poker. Simu yangu, me and my phone poker. Poker, yo. Mimi ndio hukiria hizo ma messages na matakataka, mimi ndio hurisi na bado na jet nikitulia nayo nikitazama. Sasa mimi naisha mboka na ichekesha, haha, nimepanda ma apps napania neti ila niko Safaricom, Telcom ama Airtel Kenya. Me and my phone nina serikali, kwanza hizi enzi za kidijitali. Hiyo ni mali, yo, si binadamu ina akili, manufaa pande zote mbili, digitali na hapo awali. In old those days I used to say simu bora mawasiliano, but nowadays kwanza hizi enzi za mambo mitatu kwa wengi, simu zao mpaka zao raifu namba pia nikaje source of unlove na hazinisaidii kwa simu yangu, zinanifikia nazipokea, yani napokea. Twende dhimo ne yakwa no chethe dhimo rere no nyone video no nyone movie rebo na tena bundles na interneti na DVD. Wewe kila mtu na simu yake. Twende simu yangu, me and my phone. Kila mtu na simu yake juu. Simu yangu, me and my phone. Kila moto twende. Simu yangu, me and my phone. Poka. Simu yangu, me and my phone. Yeah. Simu yangu, sizi teta kuipata, sizi teta kuikosa maisha nayo. Simu yangu, nani niluangana do, saa zingine mini ubo. Kazi ya kwanza haina credo, haina cha, sitaki kuitambua hata ka maisha kuipanga na hizo chukulia bila hata kujali hizi nazo ni enzi gani na venye yangu nani ya bekari, nani ya minia zangu siri, mkono ni moja yangu tu ya pili, privacy messages kuziro yani juni yangu, me and my phone. Mambo ni tatu, nipoteze sasa nizipate ama niachie wapi? Twende sasa, kila mtu na simu yake. Me and my phone. Kila mtu sema simu yangu, me and my phone. Kila mtu simu yangu, me and my phone. Twende simu yangu, me and my phone. Phone poka. Shukran Muranga. Wagwan. Orshosios. Oh, Shosios. Yeah man, Elder Simon. Roga all socials. Kwa hivyo toroga all socials. Atupigie makofi Elder Simon tafadhali. How ekugaga all my phone. Aikoro ni wahuthira ni waruta thimo yaku na amiona yaga menye niye. Nwanyita. Asante sana. Now tuna kamona ke haha getagwo John. John okajira ni Jonato de Mutagathi. Nimukwenda tuigue uria kaga. Nimukwenda tuigue. Wapi makofi ya John tafadhali? Leo tariki 30 mwaka naguo wa 2025 ni mohoro kumaka guko Kijabestiti gorofa ya kanana Inoro TV jitagwo Karaja Kajeri na mugo Nei churia gekeno ndohio guthathia watharu wa undu mwe na gekeno kiihurereire kure mwena wa rugongo rwa kaunti ya Murang'a goko ni makiria wa ciongo 968 tukofia 200 maitho 989 tore mwandikito Victor Kinothi aratariria ku Murang'a leka tunyitanira nake imwe kwa imwe.
niä Kajoni o toguo akĩigua ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Ihura ndĩ kũrĩa makĩria wa ciongo 300 ma thate ciĩkinyĩtie thutha wa gũcerehekea kwĩ mũtangathi njorua nenda-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya Ngũgĩ wa Karanja. Toguo tu niĩ ndĩta Victor Kĩnũthia ngereirwo na thutha wa andũ othe makorwo magĩkinya gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Ihura. Toguo tu Ngũgĩ wa Karanja ĩkinyĩte ndagĩka 35 thaa 8 nĩakorirwo aingĩra na ngari mũthemba wa Prado Expo na ũndũ ũmwe na Land Cruiser. Ngĩribotera kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Ihura njĩtagwo Victor Kĩnũthia. Nĩ thengio mũno Victor Kĩnũthia wĩ kũu kĩharo nĩ tũkũmenya no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra riboti ĩyo nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga mangĩ na maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kũu kĩharo. Tutatiganĩte na icio cia gũkenerera nĩ atĩ Karanja nĩ akorirwo akĩarĩria makĩria wa makiri na mangĩ maingĩ marĩa magũkinyĩte kĩharo-inĩ kĩu. Tũnyitanĩre na Fidelis Wang'ang'a nĩgetha tũrĩkĩrie tũgĩcokia Moro studio. Itũra inene rĩa kĩharo gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa kĩharo nĩ kũrĩa makĩria wa andũ makiri magwĩkinyĩtie gũkũngũĩra Ngũgĩ wa Karanja. Ũyũ nĩ Ngũgĩ wa Karanja akĩarĩria kĩharo-inĩ kĩa Ihura. Andũ aitũ mũrĩega rĩngĩ niĩ nĩ gĩkeno ndĩracokeria Mwene Nyaga nĩ tondũ wa kũhe mĩaka 15 ndĩ kũrĩa social media ngĩmũrehera ibindi njega nĩ cimũkenagia kana citimũkenagia. Ũguo nĩguo Ngũgĩ wa Karanja akorirwo akĩra aikari na thutha ũcio acokereria gĩtĩ-inĩ gĩake na kĩrĩa gĩkũmbĩtwo na mũhianĩre kana ũhana marororo marendia ũndũ ũmwe na mamburaũni. Ngũgĩ wa Karanja agwĩkĩrĩte thuti ya mburaũni iratũ cihana ta ambano cia Land Cruiser. Ngĩribotera kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Mũthia nĩ atĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa nyina na Mũthee Itumbĩ maciaranĩirwo na ũndũ ũmwe na Agapani. Nĩaronire mũtino wa kũringwo na kĩrori gĩtagwo gĩciko o ũndũ ũmwe arigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene tũgĩa-inĩ twanyu. Agakundio tũguta twega nĩtuo tũĩkaine ta saradi na ũndũ ũmwe nĩakahurũkio mũgũnda-inĩ mũnene nda-inĩ icio cianyu. Kau kangĩ karathiĩ na mbere gũtũkinyĩra kũrĩa nenda-inĩ citũ cia mohoro nĩ atĩ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mũthee Ngima araciaranĩirwo na terere, thũkũma, spinach o ũndũ ũmwe na kamande. Nĩatiga mũtumia wake arendete mũno ta mboco o ũndũ ũmwe na spinach. Mũthee Ngima nĩ ararĩ na guka wao wa Kandoro ĩkaine ta njahĩ. Mũthee Ngima nĩ aigĩtwo mocarĩ-inĩ nene nĩcio thaburi-inĩ cianyu nĩakahurũkio mũgũnda-inĩ mũnene nda-inĩ icio cianyu. Nĩ mũthia wa mohoro maitũ kuma ng'ongo na ng'ongo cia kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ Inooro FM na Inooro TV live twĩ kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Ihura. Njĩtagwo John Mũthuri Ndagi aciarĩtwo nĩ nyina Soya akamũrera na marigũ ma gĩtĩthĩ. Akoragwo igana ũguo atakinyangĩte sturu na kwao nĩ kũraihu hakuhĩ na rũcinĩ. Njĩtagwo John Karanja Kanjari na Mugona nĩ ndaumeria. Wapi makofi yake tafadhali? Kuja hapa John. Daktari. Daktari, msinakeni. Sina kana kaka keni daktari. Makofi ya daktari rafiki yangu tafadhali. Urauma na indo we. Nyita. Ni. Ya kunengerwo 5,000 nĩ daktari. Hapo tuko sawa? Okay, my friend, ndungata ya Ngai. 1,000 cio nĩ ndungata ya Ngai mato. Ũcio mũrata wake onake. Iani gĩkĩngĩ.
nawe wĩtagwo Mr. Mungai nyito nawe menya twĩ wĩra nawe tũranyũrana maita maya ni gĩtĩ ndũgũthiĩ manenge namba na namba ya ndagĩtarĩ nĩũgũthiĩ kuoya gũthiĩ kuoya waigua atĩa wambĩrĩrie nyita kamero kau rĩu menye rĩu wĩ interview wambĩrĩirie rĩ John wambĩrĩirie rĩ gũtangatha ndambĩrĩirie mũthenya ũrĩa Ndĩndĩ Nyoro arĩ gũkũ kwena bakĩrĩa ici cia gĩthomo yani basarĩ weka ũtaheirwo tondũ ũtarĩ ũramenya ĩtagwo basarĩ niĩ bado ndiakinyĩte hau ndirĩ ndakinya hau kũheo basarĩ ũthomagĩra kũ Nyakĩhaĩ kũu kwa Ndĩndĩ Nyoro secondary kana aca nĩ hĩndĩ ndaumire 8 9 ai mũndũ araumĩra 9 rĩu rĩu uma 9 ũgũthiĩ 10 after 10 11 na 12 ai mũndũ ararĩkĩria 8 aca rĩu after 12 wauma 12 rĩu wathiĩ university secondary ũrathiĩ atĩa akĩrĩ weo secondary ni 9 ni secondary yambĩtie grade 8 form 1 rĩu form 1 ya rĩu nĩkĩ ni grade 8 rĩu 8 wĩ form 1 wĩ 12 wĩ 12 wĩ form 4 na rĩu mũndũ arahikanĩria cigana 15 rĩrĩa kenda wapi makofi ya John tafadhali mũikaraga nao baba nĩkĩ ekaga arutaga wĩra wa kũhacu kũhacũra ũguo 1 2 3 ndĩrona hau nĩ wona tũmabuku twĩrĩ tũtatũ itiguo rĩu twĩna mbeca cigana rĩu mwĩrĩ 2,000 twĩna 2,000 na hena 1,000 harĩa icio nĩ 3 hena cia ndagĩtarĩ 5 icio nĩ hena 2 icio twĩna 9 tũkinyie 20 itiguo tũgakinyĩrie 20 aya no ũreigua mwĩganithiei twĩ live ũcio ngĩoka tũkinyie 20 akana no nginya igua no rĩa na kĩheo kĩega nawe watongoriganĩrwo nĩ ithuĩ we aca anyita no tũthiĩte rĩu twĩ cigana 10 rĩu twĩ 10 tiguo twatigia 10 no tũthiĩte unampea 200 asanti hapa uko na Mary asante sana ngiri kawena family waruta ngiri kwa toko ne muthuri hau ndĩrota nyita tutweke 11 na Mary ndũngĩte counts rĩu twatigia kĩrĩa ngiri 9 ngiri nyanya na magana 8 no tũrathiĩ no tũthiĩte gũtirĩ mũndũ ũraigua kaĩ ũtararuta we ũmenye hau ciaku nĩ nuthu tatia gũtara ciaku nĩ 10 aya tũnengere namba namba mũikaraga nao na mam baba mam ekwao ekwao nyagambire mũikaraga na mam na baba na cukuru rĩu no ũrathoma wega rĩu ũrenda gũthiĩ 9 kũ ti 9 10 ndĩrenda gũthiĩ Nyakĩhaĩ o kũu o Nyakĩhaĩ ũrenda gũthiĩ mũrathiĩ January sawa hana tuongerera kĩndũ kĩngĩ hau ĩna nyita sawa tukwenda tuweka namba tutrust mothe tumuhe namba ya mothe tuhera namba ya mza kawe na thimũ ndi nayo thaa ici tũgũgũikĩria kũ ngũthiĩ harĩa wĩra-inĩ ha baba tũngĩikĩria baba arabu acikanyange nĩ mũhonoku we nĩ mũhonoku aca ti mũhonoku koguo no acikanyange no akanyange angĩenda na rĩu to nĩ ũrarĩkirie 8 rĩ nĩkirie atĩ aca bado nĩkĩ nĩkuo ndenda gũthiĩ ũgathire ndiramenya wega nĩ anga mandĩ ĩno ĩki
itiguo ngubange eni kagutwara no ndware kae gutwara made kae gutwara sawa na kugurire kamukondoro niguo na tumire ngiti njuga ni wega itiguo nikeke yotare nyumba oda duka wadu asa kanyumba bora kara joka ri tutigo gufanga na kanyumba sawa hawiti he kirigutare uti tufage kanyumba itu hato kala hawo kanyumba kamukondoro ngini diki na gutware na kare itiguo nikiro ndakuga ona como heavy dure kana ni bebe bora ora dire yo itiguo go itiguo sa John dua karaha ona lu karaha he pasta we du kataga iguo betul masih very nice tupige makofi tolale asante sana na leo goge wa karaja oka ni mwo gwetekeria gacokere ringi goge haha tukanengere mwe kionge itiguo na leo mari atwage kira tutikauge niguo tugekire yo ri live ayaya wapi makofi ya Ngaro ya Junior. Asante sana mheshimiwa kutoka kule Subukia. Asante sana. Tukuthi na mbere na entertainment nito ndiramenyithio ageni akwa me hakuhe kuingira na gukorwo ngita ire tugetagwo Lynn Kamso. Karibu sana Lynn Kamso. DJ sasa utaniekea back to back hao wote uko nao moke moshifi te kometa so ngoma zao ucheze wakiingia wakitoka. Twende kazi DJ. Adayo itokia beria ina seti Edeto tia menyala ni wendogo ya seti Ata samania kama ya pretedi Ile wendo ito ayo amato tigia hotira koida Ile wendo ito ayo mana wendo mando hide kala Na mondo danda komanyithia yale gara ine akwa na dire nage na gotiri ngaya kanya kuga ine akwa nayo itoto reginya togati idani ane ko nayo itoto reginya togati idani ane ko para Dios ale morana ma ndawe siya dotaga na hende siade Goma kera datora hoya gaga yako gitere ige karire taye kaita kona tani Koriana maneka msada yu gaga itega neira Eda kona gai gore mwe kara kwa iganera Na mwendo dada komanyithia atena yale gara ine akwa na dire nage Tirio gaya kanya kugara ine akwa Adayo itoto reginya togati idani ane ko Adayo itoto reginya togati idani ane ko Kaya diko sire teketia otira wendo Deke tiendo adiko isine wabia Nanya kamso Nianenda kera oira Dele kore wendo Ngana wadakame Narianga ila dele iliane wakosha Newe wakukinya tene Namando Dada
arĩ kara-inĩ yakwa na ndirĩ nangĩ na gũtirĩ ũngĩ oyanganya kũnga-inĩ yakwa na thayũ witũ tũũre nginya tũgatigithanio nĩguo thayũ witũ tũũre nginya tũgatigithanio nĩguo. Charming music. Tuende sana. Nipe makofi hivyo. Tuone hivyo. Arata akothe ekiraga icoka cia kwa hinya akahotithia gwika maundu no saba nohote gwika maundu mothe maria monago matangihoteka ndina Jesu ũrĩa ũheaga hinya kuma ndamenyana na mũrata ũyũ ekirire gikeno ngoro yakwa magũrũ akĩnjĩkĩra hinya ngĩthieria gatanja mbakaraũ nohote gwĩka maũndũ mothe marĩa monago matangĩhoteka ndĩna Jesũ ũrĩa ũheaga hinya ĩni nohote gwĩka maũndũ mothe ndĩna Jesũ ũcio ũheaga hinya. Shadiraka Miseke Abedinego nĩmamenyanĩte na mũrata ũyũ ona maikio icua-inĩ rĩa mwaki mamũgocire na kĩakĩmahonokia nohote gwĩka maũndũ mothe marĩa monago matangĩhoteka ndĩna Jesũ ũrĩa ũheaga hinya no nyũmbũke igũrũ ta nderi ngererewe rũine kũnyamũ ndĩani ngererewe-inĩ ta thambĩri ndĩna Jesũ gũtirĩ ũndũ ũngĩnema nohote gwĩka maũndũ mothe marĩa monago matangĩhoteka ndĩna Jesũ ũrĩa ũheaga hinya nohote gwĩka maũndũ mothe marĩa monago matangĩhoteka ndĩna Jesũ ũrĩa ũheaga hinya. Njĩtagwo Bone One Kenya, ongerera rwĩmbo rũu ũthiĩ YouTube ũrĩũkũruona. Thank you. Twende sana DJ, twende sana DJ, twende sana DJ. Aya, patia huo msanii mwingine. Aya, band tafadhali, band tukuje tayari. Band tukae standby. Band mahali mlipo, tukue standby. DJ, twende kazi. Haya, weka makofi tu ya juu. Weka makofi, nisaidie tu kwa makofi. Ne thank you. Ne thank you. Ne aligana gero ne meya agatsotheria ringi. Ne thank you. Ne niliwamba. Ore aligana gero ne meya agatsotheria ringi. Ne thank you. Ne thank you. Ne thank you. When I was in Daringe. Ne thank you. Ne thank you. Ne thank you. When I was in Daringe. Nisaidie tu kwa makofi ya juu tu kidogo. Kidogo tu. Nisaidie tu kidogo tu. Usichoke ruku. Usichoke dada. Don't yage kuya. Meya makona.
mare meya manene ma akenyia ukimwoera Daudi agikuia meya makona mare meya manene ma akenyia ukimwoera ne thank you tugani thank you ne thank you Twende sana. Tukimalizia Oka. Ngaroya amefurahia sana. Wow, wow. Makofi yake tafadhali. Bwana asifiwe. Aya rutoroga mena igoro na getio kinene muno tugoshe Ngai in style. Tusimame kidogo. So ladies and gentlemen, na getio kinene muno. I can see my brother Saik Jen Ngoni wa Dhoita, makofi ya Ngoni wa Dhoita. Iko wima. Thank you so much. Karibu sana my brother. And I can see my good friend Alashi. Na Alashi tuliarata. Na nejoe dikoheteirie. Asante sana. So wapi makofi ya Mheshimiwa Ngaroya Junior. Karibu sana Mheshimiwa. Utatuare gekiro kiukege gya kigojo. Karibu Ngaroya. Haya, ngoja. Bwana asifiwe. Aria honoku guoko iguru mundu monoku. Oko nwendete Ngai hurira Jesu ruhi tondu ni mwega. Oya moko maku hurira Jesu ruhi rungi tondu ni mwega. Bwana asifiwe. Geithio cio muriganite nake high five mwire haya. Ndukimugeithia kiundu kigitira mwire haya. Mugeithia ringi na hinya mwire haya.
Muinaini arekire muico mwire hey tiga guthahi igongona uga hey oya moko maku na iguru hurira Jesu ruhi na ugererie nie njitagwo Karoia Junior na ndoka tondu njamba ino ni murata wakwa ithe tiguo tagaithia ucio kumuriganitie geithia mundu Ogiona mundu utarakugeithia mundu ucio ti mwega geithia mundu Ona mundu utarakugeithia arenda gukuiya geithia mundu Tara mundu ucio korwo ni muthaka mugeithie ringi wona ndunageithio wi mucongi mugeithie ringi urugamite hau etha andu atano mahana mbeca mageithia high five mundu hana mbeca geithia andu atano mahana mbeca wapi nduru na kelele yote pamoja Ola moko maku igoro uguo ola moko uguo weka makofi juu weka makofi Atidelo to enamorada otahana taria Edi Jesu nere toa aiena moto ategaidia modo Gaidia doke mo gaidia Eto ina gaidia siake Makona igoro Wapi makofi ya juu weka makofi juu Uko nyuma wa binduru weka makofi juu Yoria mwere Aina wa otisi Yedi ele utote naganeke Omwale ya kaigema Aiene toleka Yedi etodo nego Ategaidia modu Ogaidia Iraigwa Yedi ele idio siyoke Iwe mokona iguru Wapi makofi Halakisha weka makofi juu Edida toiretana wahelikana oyoya nairomo egogogaira lucia kwasianyona oikajolera ayorokagira liveitene atenda toiretana wahelikana oyoya nairomo egogogaira lucia kwasianyona oikajolera ayorokagira liveitene atendikeriganero gucoka Mandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega Wapi makofi ya juu wapi makofi Weka makofi juu inua juu Inua makofi juu Yedige toka nogeke ya kwana baba Aetira letwa etashiro ahane holire akwa wamire miteko ya kwa yomire atedige ligandiro usoka Mandirikanire kuga ni wega Immanueli wa Ngai ni undirikanite nikio ni ndacoka kuga ni wega Edi matire matodekane gotoke makeriganero atetwarimeo Deri watundukerera tugekunduka na matire meteki atetwimeo Meo ya Ngai ndiumaga Meo ya Ngai ndiohaga Meo ya Ngai ndioiginagia neo Meo ya Ngai etoragia Wapi makofi ya juu Ora moko igoro uguo Ora moko igoro Inua makofi juu Eka
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ni Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We monene, we monene we wa magegania. We monene we wa magegania. Mwani wakwa ni undu wa ciamanene unigĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa ũkaru waku Imanueli. Amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega Jesu. Nyambarĩrwo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Nĩ mũndũ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ mũndũ mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ mũthuri mũrathime ũcio mũrathime ndangĩrũmĩka. Nĩ tũine Gĩcayuni, nĩ tũine Gĩcayuni, nĩ tũine Luka, Luka, nĩ tũine Gĩcayuni, tũrũge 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 Gĩcayuni. Nĩguo ndĩinaga ũrĩa ũnyenda mũno nowe tũthĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tũthĩgocaga. Kwarĩ mũndũ warĩ mũtũmũ rĩĩtwa rĩake Batimayo arĩraiguire amwĩrire oka Jesu, oka Jesu ũgĩokirĩrĩirie ngoro yakwa ĩiyũrwo nĩ thayũ nĩguo mama ndorie mũthamaki. Luka, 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 Luka. Ate wapi makofi ya Ngaroya Junior. Rĩu ndirenda mũikare thĩ nĩ tondũ Ngũgĩ wa Karanja, the chief guest wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arĩkia gũkinya na ndingĩmwĩta ndĩika nĩ tondũ my brother MC ũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia nake mũthenya wa ũmũthĩ egũkũ. Wapi makofi ya Psych Gen atio Ngoniwa. Wapi makofi ya Ngoniwa tafadhali? Karibu sana my brother Ngoniwa Thaita Psych Gen. JKA iko, JKA iko, JKA iko. Hey. Hey, kamurei tiangai. Hey, kuma kinyoko ria. Jekai ugo please moko igoro. Godoje kai fa mwere iko. Wima. Iko. Wima. Ngũgĩ wa Karanja yuko. Wima. Wonderful. He's here. He's here. Kabla kihoreria ma. Murenda kuhoya. Nĩkanderia ĩna rasta. Nĩ ũyũ. Ndagĩkombithĩrio thuti. Thank you so much. Njĩrĩgĩte hĩndĩ twambatithagia magũkĩre ma. Nyita gaka. Haha gĩkonyoreri. Ndĩrĩgĩte hĩndĩ twarĩ harĩa. Kĩgeria kwambatia Raila kĩrĩma. Aya. Twarĩ harĩa. Aya. Sabina yũka na maratũ.
Haya. Siwadi Muranga mtanipeleka mbele mpaka. Hello, Maodo Megamona. Good to be here. Just was a Jen Goliwado ita. Here for our brother. Thank you, my senior Konyore. Thank you, my brother. Yes. And good to see you, my brother. Good to see you too. And of course, you get Utanage Kinya. Because I know you had another engagement. On a Bishop JJ Hero boy Nitareto Kinyaga Bere. Nadago to be a Bisanaga Dokaris Kuka. Nitakuana. Na Vieta Begamuno. Thank you, sir. Especially Julio Gorado, Leki and Utorica and Yaharia Kihiga Kiahidi. To introduce our guest. With the official 15 years. 15 years in the game. Na tukathakela 15 years ya gukenia Dwyer. Adwa ni mare taste. Yes, sir. Na preference. Yeah. They have traits and trends. Koma kenia tikuhuthu. Na umenye wega wa mundu gugi wa Karanja ri. Yes. In those 15 years, yes, ni akoretwo nginya akimakira manyumba. Exactly. Kitu gitaguriri compassion. With partners agakira andu manyo tuko tukiburumira thini wa his channels ona ginya mainstream. He is a person worth celebrating here today. Na nikio tukia turi ithuothe haha ni undu wa mundu raturora wi kuria java bururi kana java Muranga na diaspora. Diaspora. Na diegwa kabuta ni ha kabuta nayo wi Muranga. Mundu no gwe twi jaya Muranga. Actually koragwo ija wa Muranga. Yes. Ne tondu tugaga ni murimo wa kabuta. Absolutely. So ladies and gentlemen, turehere ugugi wa Karanja. Yes, sir. Tucoke tuthina mbere wega. Na ndona muikarite wega nona hari ungirora wega muno haria ni aciari. Na ngaro ya ni wega mumenye ogwa tuinira ena ndaci ya 5,000 kayathie. Haha. Ena ndaci araturihia goichi. No menye sofa kuihurite kuhana u. Riu ngaro ya kireka ni riri. Ahura mbica haha, a post auga naona mumefika. Auga wape dolo ya goithano. Wape dolo. Ano ngaro yona gitekia rendi akamaka. No nginya ka thutha kwina Asha. Wapi makofi ya ngaro ya Julia tafadhali. MP wako ria Subukia. Na igira bunge gaikara wega muno. Ondu nona uyu wa Subukia bunge. Bunge already. No menye mundago wa mere. Ya gwitakia mbere. Riu ndangigwa ringi. Ndangigwa ringi. No imagine speaker akimwira Honorable Ngaroya, what is the problem? What is your point of order? Kauga wape dolo. And he's tapping the blessing from the PA of Mheshimiwa Dende Nyoro. Yes. Richie, my brother, is here. Abi makofi ya Dende Nyoro. Osta Nyoro kiatie keharo kai. Dende ena plan enayo. Yes. He actually wants to build the tiles. Eherie farafara eno ya arami. Yes. Ekire tairo Muranga ngima. Atiriri. Go kwando marakumutha no ria mundu eta ihere kumutha gatendere. Idaha. Ni marakumutha na kaburo. I'm being told that our guest is standby. Oh yes. All the cameras turning to the entrance. Right here, and Ihura Stadium. Yes, sir. Yes. So kindly, all ladies and gentlemen, not so that he can usher in. Jogi Wakaranja. The Murios family. The Murios family. Absolutely. So my DJ, without wasting time. Right. So help me invite. None other than the one and only Ngugi Wakaranja. 10 years wapi makofi mazuri kelele. All right. Welcome. I love this. Ngugi Wakaranja. Moyo kukanane moino kire. Moyo
gũkũkana nĩ mũkomire Kujeni hapa. Ngoge na mukue ayo kama tina muona. Yosio, wapi kirole ngoge wa Karanja wewe? Oka. Haya. Wadanero maraneza na inyake kaineza na inyake Garoya. Oturale modiguneza Probito. Probito. Na inyake ngai tukone inyakuneza na inyake kaineza na inyake ngai irikana mwana nideza na inyake ngai deza na inyake ngai Shika DJ, shika DJ. Oh, yes. Shika DJ. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jethera rwimbo rwitagwo Ngai ni akumaga thina. Na kaukia kinyarara rwa Bishop Ben. Ndiĩ kana nĩ mũrĩ muona TBT ya Ngũgĩ wa Karanja Psych Gen. Aha na kimenyithia kia ng'aragu. Ekĩrĩte he mũbuto akoragwo naguo. Akoragwo ohete rũrigi haha akwahana mũnyore mũcine. Acio agĩkorwo ahana na ithano rĩu akorwo anyitĩte. Nĩ ithano kana nĩ icembe. Reke twĩkĩrĩrwo mbica ĩyo ya mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Oh yes. Nĩ tondũ this gentleman nĩ aumĩte actually ndaumĩte haraihu. Wapi makofi ya Ngũgĩ wa Karanja? Oh yes. Yes, and of course, with Mheshimiwa Kagoni himself. Mheshimiwa wa City. Kriste kuma Kuria Kanyanyai. No, you pronounce it nicely. I'm from Moranga. I say Kanyanyai. Ate? Ni uri wekira Google Map. Ugithi Kanyanyai. It took in 200 meters. In 200 meters, at the roundabout, Nahatiri, head west was Kalamamai. Very nice. 1, 2, we are back. Tuweza wale ukatel. Wacha tuone Goshiria. Tuko maandiko marauga. Mukoria ati aria mwekere maine moikaire kuraya niki.
Reverend Maina wao tisi ruga. Gloria moikaire ora ya niki. Mugota kwa roka tukwa tu hamwe fellowship wini ni tugukena. Riwa ni githie huko ihura riwa rithiragira hau nikiona andu ha. Uko gwetagwo Murang'a County Ihura Stadium. Yes. Thank you so much for coming. Negatho muno ni guka. And we are here because of Ngoge wa Karanja celebrating 15 years. 15 years is of quite remarkable achievement in the media industry, in MCing, in the work of charity. My goodness, you. 15 years yom chess. Yes. No. Dede akoretwo MP maita maigana. Dede akaigana riu. No na riu nakirite dede na tamu imwe. Dede ere. Nyakirite the 2 times. Ai richi. Abifere. Kendie kuhuthira ciugo icio. Dede. Nirathiete maita meri. 1 time maita meri. So we are very proud of this gentleman. Na watu na haha. Turamukungwira. And we have a lot of respect for what he does. And the sky is only the lower limit. Me can we give 15 to not gachoka hari. Yes. Utaki kurite. Leo tukure ya uge. Ndakora go metanda inde. Eda to kugura miaka 60 yake industry. Ataige gona rimwe. Gekonya re MC we ati. Ndenda tu hamurebi. Ngoge wa Karanja is a man adoria they really believed in me when I was starting. I know. And I remember very well twathiete igogona higoda the dead wa Nyoro. Yes. That time mudogo to Ruto, the president, hĩndĩ ari deputy president. Na ngira Ngoge wa Karanja no nyende unengere microphone. Yes. Geithanie. Ndiuka Ngoge no aririkana na ukijitekia muno kinengera microphone na riu nie ni ndiragwatha Ngoge tafadhali rogama tafadhali ni undu wa mothe sima tafadhali Ngoge wa ikarathi riu ni ndiragwatha riu. He's a good man. Oh, he's a very good man. Very good. And by the way, Ngothie Inoro TV, yes. I also went because of him. Ah, wow. Yes, he was hosting a show called Undoire wa Mugikuyu. Yes. And I was spotted there. He's a good man. He's a good man. Nie besa ciake ni ndite. What do you mean? Akindari MC oiki wake na akindiha. Besa nyingi muno guti mundu muri hito. Oh. Ona wa irio ria wari gukutana ndarihaga toyo. Wa thero. Uga gukwina ngoma. Guku ni gwakwa. Na thiko izo tiera gwo. Uga gwa guthura. Uga atiri. Bere juge no wira tu. Na bebe ni meru. Na mirio imeri ni. Na maga yu kwina ngoma. Amromete perere. In fact, mudogo to Mogi wa Iria. Ndamenyaga wega muno kure ikaraga. Aha naga ngaro ya ndari yara. Auga watu wa Murang'a. Auga ati Murang'a. Kwa hiyo ikala hende athiete gutwara horo wa makondo o kwari ku promito. Haria mahurumurirwo. Akiga Gojeni. Gojeni. Hapa ni Murang'a. Ah, very nice. Atueleke kangata tati ayo turikadio. Kangata. Tu dai maundu maiki. Go Murang'a. Uga atiri. Turekera kabura. Turekera tu something. Ile hodo bo gandu bathia mahora ni irio kahora. Kuma haria ha nini dauga. Gojeni. Na dauga ndatuika president o mucie jau jau. Hey, de Mogi wa Iria aheanite mitego agaga mucie unengero mutego na wanyita thero ukanengero 15,000. Yes. Riu muthe wakwa hari hindi ahairwo mutego ucio na akirehe haha county government thero igiri gucirehe agitirwo andu a poaching gwituika ni anyita wanyama riu muthe anyitirwo akiigwo haha tukari aguema ni undu wa thero Mwangi wa Iria rugathake nake to arugama president no campaign yake yakinya yake no goko ngerugamagirwo ni billboard. Thank you so much. And of course, to Ngoge wa Karanja, the one and only, yes. And we want to invite a man of God. Negetha tuhingure the event
na kiugo kia Ngai briefly. Na this is a man of God, Reverend Martin. Ni aderete muno kiroho and ni guhoya na gitio kinene muno. Tumpigie makofi Reverend Martin anaposimama. Karibu sana. Not to remember igoro maybe as the praise team gives us a number, just one number. Haleluya mnenaji. Ori ochoka ato you know twajitia na Ngai waiwa wewe wakaraja kiwa. It has taken the hand of God to be here. Correct. After 15 years, people have been in the industry. After 2-3 years, they are down and out. Right. He is celebrating 15 years in the media industry, in MCing, in the work of charity. We have to celebrate that in a big way. So, the praise team, are you ready to let Reverend Martin? Yes. Weda niĩ na niĩ thiĩ na mbere na gĩthũngũ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩra Mchungaji tweru nguru waku. Onongeta gĩbaranja. Sisi tuko sawa sawa kabisa. Thank you. Tupigie our MCs makofi mazuri. Asante. Now we want Azizi the band watupe pambio moja so that we may continue. Bwana Yesu asifiwe. Si tusimame tu tafadhali. Tusimame tafadhali. Azizi the band. Mũndũ the wana heana wĩra ndĩraigua akiugĩra haha. Ona niĩ gĩkoronye nĩ arĩte mbeca ciakwa. Gĩkonyore. Nĩ ngũmwĩtĩte rĩtwa rĩngĩ. Ona niĩ hĩndĩ ya ũhiki wakwa. No yarĩ MC. Ona niĩ ngĩmũrĩha wega. No ndĩciendia mũrĩhire ta ngũgĩ tondũ. Cia ngũgĩ rĩa tafadhali. Kofi kidogo. Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ karu waku Imanueli amũkĩra icio ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega ma kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tacio ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cia manene ũningĩire ũrotoro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene ndungata yaku Ayubu yageririo magerio marĩ maritũ kĩatoririo kĩgerio na mwĩrĩ wake na indo ciake nĩgana gũgũtirika one kĩoguo amũkĩra icio ngatho ciake kuma nini-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega ma kĩambara rĩrĩ ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Asanteni sana na tuketi. Tuhoe na ihoya rĩa Mwathani ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe mũthĩri ũcio cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we arĩ we kĩambĩrĩria na nĩ we kĩrĩkĩro. Ningĩ we ugaga atĩ handũ harĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte na ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkagĩa gatagatĩ-inĩ kao. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho
nĩ tondũ ithuĩ no gũtanya twatanyire mũthenya ũyũ na tũgĩbanga, na Mwathani nĩ ũtũmĩte ũkinyanĩre, rĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Ngũgĩ wa Karanja na thabarĩ nene ya mĩaka 15 ĩrĩa ũtwaranĩte nake ya ũmemerekia in the mainstream media and even dear King of all the glory in the social media. Twagũcokeria ngatho mũno Mwathani, ona nĩ tondũ wa mĩaka 5 ĩrĩa wamũheire family, the Morio family, na maũndũ manene marĩa ũmũhũthĩrĩte gũkinyanĩria kahinda-inĩ ka mĩaka 5. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa family yake, nĩ ũndũ wa mũtumia wake na ciana who are part and parcel of this journey. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa marutithanagia wĩra nao thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Ithe witũ na Mwathani witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa arata, thengio nĩ tondũ wa andũ a wendi mwega. Twahoya mahinda marĩa tũgũikara thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ tũgĩkũngũĩra ũhotani waku, na mũno makĩria ndagĩka iria nini tũgũikara thĩ na nĩgetha tũthikĩrĩrie kiugo gĩaku. Twahoya ũtwarĩrie na mũgambo ũrĩa tũngĩigua, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tume tũrĩ na gĩkeno gĩa kuona ũhotani waku, na tume tũkiugaga nĩ tũiguĩte kuma kũrĩ we, o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Tũtikĩgeithanie uguo nĩ ũndũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku, na nĩ ngũkena mũno mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Thank you. Wa kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa igongona inene ta rĩrĩ. Itana kĩaria kiugo kĩa Ngai, nĩ ngwenda kuga atĩ niĩ ndĩ mũrata wa Ngũgĩ wa Karanja hamwe na family yake, na nĩ tũrutithanagia na Ngũgĩ wa Karanja wĩra, tondũ rĩrĩa akoretwo agĩakĩra andũ na rĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra ũcio wa gũteithĩrĩria andũ, nĩ twaranĩte nake thabarĩ-inĩ ĩyo. No korwo kũrĩ mũira ũmwe wa mawĩra marĩa Ngũgĩ wa Karanja arutĩte, ndĩ ũmwe wake wa mũira ũcio, na nĩ tũkwenda gũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ tondũ wa wĩra ũcio Ngũgĩ arutĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩũkire haha na nĩgetha celebrate mĩaka 15 ya Ngũgĩ wa Karanja gũkorwo arĩ ũmemerekia-inĩ, na mĩaka 5 ya Ngũgĩ wa Karanja gũkorwo arĩ na family ĩtagwo the Morio family, wĩra mũnene wa kũhutia ngoro cia andũ ũrĩa mahotete kũruta. Mwathani arogocwo. No na tũgĩũka gũ-celebrate Ngũgĩ na tũgĩũka gũ-celebrate wĩra ũcio mwega arutĩte, tũkire gũ-celebrate mawĩko ma Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndĩrenda gũthoma o mũraini ũmwe wa kiugo kĩa Ngai, tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Ngũgĩ, no nĩ tũkwenda kwambĩrĩria na ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 7 and verses 12, na kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ. Samueli wa mbere, you can open your Bible with me. 1 Samuel chapter 7 and verses 12, the Bible says, and allow me to read in Kikuyu. Nake Samueli akioya ihiga akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Shen, akiuga atĩrĩ, onei kinyagia rĩu Mwathani nĩ atũteithĩtie. Akĩhanda ihiga rĩu akĩrĩta ũteithio wa Ngai. In English, the Bible says, then Samuel took a stone and set it between Mishpah and Shen, and called the praise Ebenezer, saying, the Lord has helped us. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkenerera mĩaka 15 ya ũhotani, tũgĩkenerera mĩaka 15 ya gũkuo nĩ Ngai na gũteithio nĩ Ngai, tũgĩkenerera mĩaka 5 ya ciĩko njega, ciĩko cia tha. Nĩ ngwenda kũmũririkania endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani atĩ wĩra ũcio ndũngĩrutĩkĩte hatarĩ na hinya na hatarĩ na ũteithio wa Ngai. Na mũraini ũcio twathoma wa ibuku rĩa Samueli, Samueli nĩ mũnabii, arĩ mũnabii wa Ngai, na nĩ ngũkena
tondu turi na munabii wa Ngai haha ungi ugwitwo Maina wa OTC no Samueli ari munabii wa Ngai wa mahinda macio na ihinda riu tuguthoma Samueli akoretwo akirathira ciana cia Isiraeli na akoretwo akiariria ciana cia Isiraeli thutha wa ciana cia Isiraeli gukorwo ciumite ukombo-ini na Samueli arariria ciana cia Isiraeli kahinda kari karitu muno na agaciririkania uhoro wao gucokerera Ngai na uhoro wao gutigana na ngai cia mihianano na nigetha macokerere Ngai uria wama na ciana cia Isiraeli ikerirwo ni Samueli ati wona ciarikia gucokerera Ngai nake Ngai ni agucicokerera no muraini ucio wa 12 ucio twathoma Samueli onire hinya wa Ngai akiona guoko kwa Ngai na akiona uteithio wa Ngai na kirikaniro gikauga atiriri ati thutha wa kuona uria Ngai eka akioya ihiga akirihanda na agita handu hau Ebeneza akiuga guoko kwa Ngai nikuo kunginyetie haha mwathani arogocwo na muthenya wa umuthi despite maundu maria maingi magiugwo haha na magwikwo haha ni wega turirikane ati tiga ni hinya wa Ngai ukuwite ngugi tiga ni guoko kwa Ngai gukuwite ngugi ndangikinyite haha na nikwenda gucokera ciugo ngugi endete kwaria muno akauga ati ungimuona akiria gatumbi na age post TV ni ungimuona akiria tuirio twega postite ndukone tari wana ari naguo tondu ndeciragia hihi muthenya umwe ni akahota kuria tuirio take tatu ona ndeciragia hihi muthenya umwe ungimuonetie iranitie na gakari ahuritwo mbica ati no ahote kugia na ngari yake ona ndeciragia no ahote gukona kindu gia kuria koguo muthenya wa umuthi tutiukite haha gukenerera ngugi tukite haha gukenerera mawiko ma Ngai mwathani arogocwo tukite haha kuga Ngai ni ekaga tondu ni ekeire ngugi na no nyende gukumiriria muthenya wa umuthi wewe urugamire hau hanene we uritwo ni mwihoko we otari na kirigiriro we oraigua tokinyite muico ati ni kuri Ngai wikiranaga hinya mwathani arogocwo ati ni kuri Ngai urutaga muthini rukungu-ini akamwambararia ni kuri Ngai uhumbanaga riri ni kuri Ngai uheanaga gikeno he mbica tukuonetio haha ya ngugi ohete mubuto na rurigi na ni ndiraugite turorerwo no ndikwenda kuga uguo ndiraugite tondu maitu ari guku tondu mundu uria ungi nyonaga akioha mubuto na rurigi ni chiamani we haria witagwo Kamuigua riu ni ndirakirite mundu witwo Mheshimiwa Kagoni aroreka no hakorwo na similarity kiria kiratuma ngugi ohe mubuto na rurigi na Kamuigua koha mubuto na rurigi no ndirenda kuga atiriri ati ni kuri Ngai uhumbanaga riri mwathani arogocwo angikorwo ngugi ucio ngugi uyu nowe ngugi uyu ithe ti Ngai angikorwo ngugi uyu ni wotumite andu aya othe marurungane guku muthenya wa umuthi ndirenda kwaria o point ithatu tu na nigetha nyume haha cia Ngai ucio humbanaga riri na ya mbere ni kuga atiriri riria ngugi ambagiriria rugendo ruru ri ambiriirie na Ngai mwathani arogocwo riria ngugi ambagiriria rugendo ruru ambiriirie na Ngai na ambiriria na Ngai na riria wambiriria na Ngai Ngai ni ekaga maundu matatu na nimo kwenda kwaria horo wamo wa mbere Ngai ahinguraga mirango iria gutari mundu ungihinga mwathani arogocwo na tondu ngugi ni akurugama haha ni njui ni akuruta wuira woria Ngai ana muhingurira mirango na andu makageria kumihinga na makaremwo tondu murango uria Ngai ahingurite gutire mundu ungika atia ungihinga riria wambiriria na Ngai riria watwarana na Ngai riria weta Ngai murango uria Ngai ahinguraga gutire mundu ungihinga mwathani arogocwo nindu inyuĩ ni muiguite ndeto njega cia ngugi na no muiguite ndeto njuru ciake no uhoro wa ma ni ati murango uria Ngai ahingurite gutire mundu ungihinga undu ucio ungi wa keri
Faida wenge ya keri ya gutwarana na Ngai riria mathina moka Ngai ni aheaga mundu hinya. Mwathani arogocwo. Faida wenge ya keri ya gutwarana na Ngai ni atiriri riria moritu moka riria mathina moka riria wacamania na challenges Ngai ni akuheaga hinya. Nijui ngugi wanacemania na moritu, nijui wanacemania na mathina, wanaigua to kunoga, wanaigua to gutiganiria, ona wanaigua to kuremwo guthie na mbere, no Ngai ni okaga na agekira mundu wake hinya. Ngai ni okaga na agagutumira uteithio. Ngai ni okaga na agakumiriria. Ngai ni okaga na agagwikira hinya. Na muthenya wa umuthi tukite thiini wa giikaro giki tondu kwi hindi Ngai ekirire ngugi hinya, kwi hindi Ngai omiriirie ngugi na ngugi akiaga gutiganiria. And that is why we are here today. Undu wa muico na tiguo munini muno ni ati undu ya Ngai ambiriria ni arikagia. Mwathani arogocwo. Na uguo niguo tukwenda gukwirira ngugi. Maundu mega no mage gutura, ona hotani no wage gutura, ona gukenererwo no kwage gutura. Tondu muthenya wa umuthi ithuĩ turagukenerera haha, no ithuĩ tũngĩgaruruka tuoe mahiga tukuhure. O ithuĩ tũkire tũrĩ na gĩkeno, no ithuĩ tũngĩgaruruka tukugĩre mbu. No na korwo andũ no magaruruke, Ngai ndagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Na koguo niĩ ngwenda gũgũtiga na ciugo ici ngugi ati ona korwo andũ magũtiga, ona korwo arata magũtiganĩria, ona korwo andũ a wendi mwega no makweherere, wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ waku nĩ aroka kũũrĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa ngoni wa thũ itauga haha, ĩno no mĩaka 15 nĩ twetereire gwĩtwo mĩaka 30, ona nĩ twetereire gwĩtwo mĩaka 50, ona mĩaka 60, tondu Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku nĩ aroka kũũrĩkĩrĩria. Rĩu wa mũico rĩ, gĩkĩre iratũ. Mwathani arogocwo. Na wona mũcibito gũgũbĩrũ ũyũ mwega, wohe rũgi ta rũrĩa ũkuohete harĩa wega, tondu mbara no nene, tondu thabarĩ no nene. Haha ũrĩ tiho Ngai agũtwaraga ngugi. Haha ũrĩ muthenya wa umuthi, haha tiho Ngai agwĩtĩire. Mũini wa rwĩmbo oinire maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo, maũndũ matarĩ mecirio nĩ mũndũ, nĩmo Ngai akũigĩire. Koguo ndũgathiĩ woe mũrĩngĩti, ndũgathiĩ ũrute iratũ ũigĩrĩre magũrũ metha-inĩ uge nĩ wakinya. Thabarĩ no nene. Mwathani arogocwo. Na wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire na mũno makĩria waku nĩ mũritũ mũno. Mwĩna Pastor Suto nĩ ndona nĩ oka haha, tondu andũ maugaga atĩ nĩ waganu ngugi. Na rĩmwe nawe wagĩthikĩrĩria ũkaigua anga mũnake ũyũ nĩ aganire mũno, onawe ũkaigua ona ũmwendete anga ciugo imwe araria. No ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ekire atĩa agwĩtĩire. Ndagwĩtire ũhunjagie, ndagwĩtire ũhũrage siasa ta Ngaruiya Junior, ona ndagwĩtire wakagĩre andũ ta Jimmy Kagoni, ona ndagwĩtire ta ona Kĩnyua Iratũ nĩ aguo gũkũhe kĩndũ. Nĩ ndirikanaga nĩ wamwarĩrĩirie mũno hĩndĩ okĩrĩirwo mũno, no ũkĩmũmĩrĩria mũno. Na ngugi nĩ augaga and this is his slogan, na ndarĩkia tondũ ndikwenda gũthũkia kĩhunjio kĩrĩa ngũhunjĩtie ngugi. Ngugi nĩ augaga atĩ mwana arekwo nĩkĩ? Mwago. Nĩ arĩrĩirie Kĩnyua Iratũ mũno akiuga rekei mũndũ ũcio one mwago, nĩ onete thĩna mũingĩ ihinda. Na tondũ rĩu Mwathani nĩ amũrathimĩte, tiganai nake rekei one kĩ? One mwago. Ona nĩ agekaga kagoni mũno, na ngwĩciria mũcara ũrĩa Ngugi arĩhagwo mũnene nĩ wa gũthekia Jimmy, ona tu hakũruta wĩra. Ngoni wa thũ itarĩ wa kũmũthekia. Tarĩ ũkorwo kwĩ mũndũ ũtũmaga kagoni atheke mũno, ngwĩciria nĩ Ngugi. Kũrĩkĩrĩria na kuga Ngugi thabarĩ yaku no nene, na wĩra ũrĩa wĩtĩirwo waku, it is a very unique calling. Na rĩmwe mahinda maingĩ nĩ tũmĩinterpretaga ũru, na rĩmwe mahinda maingĩ nĩ twagaga kuona kĩrĩa Ngai agwĩtĩire. No tũkwenda gũkũmĩrĩria atĩ tondũ we nĩwe waiguire mũgambo wa Ngai, na we nĩwe wamenyire kĩrĩa Ngai agwĩtĩire. Mũini wa rwĩmbo akĩina ngũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigue nginye hau ũrĩ hutie gĩcũrĩ. Ũgiginyane na andũ aya o tũgĩgũcambagia, o tũgĩgũkenagĩrĩra, nginya ũhutie gĩcũrĩ.
nginya uhutie gicuri utari urahutia gicuri ona mbara ya neneha ndukae gutiganiria utari urahutia gicuri ona kirima kiaraiha ndukae gutiganiria na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Thank you. Pigeni mchungaji wetu makofi mazuri. Orairoherwe. Okinya wega. Wonderful. Thank you very much. Ciugo icio nĩ cia mwanya na cia makena na nĩ cia ũma. Kuna wa Ngũgĩ wa Karanja. No wagweta ũhoro wa content ĩrĩa ngũgĩa nĩ tuonaga maũndũ mamwe wa mũithĩ wa karamu. Tau kũgĩa kĩhosti mũndũ akĩigua mũndũ rĩu nĩ ora nĩ athiĩ gacĩra kau gatũrĩku nĩ athekaga mũno. Nginya akahũra rũhĩ. But this guy is very entertaining and equally informative, educative, and is also very charitable. Oguo aigua mena Jimmy nĩma Jimmy tiraithi mũno agĩthekio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ndĩmũthekagia rĩmwe but occasionally. No ta rĩu hau ta ũtatigone ngũgĩtathekia kagoni. Nona. Nona. I see you are very wonderful mheshimiwa wako ũrĩa kanenio-inĩ. Na nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ kangĩenda nĩ agũtuĩra. Wa maono mĩgũnda ndĩthiraga. Ndiramũigua mĩgũnda ndĩthiraga. Nĩ anihũstĩte magazine arĩ nayo yetagwo Shabix magazine. Hĩndĩ ĩrĩa atumaga iratũ. Na akĩthondekera half soro na ndandĩhire tondũ ndiamũrĩhagia hĩndĩ ĩyo. Twathondekaga magazine ĩrĩa yacokire ĩgĩkobobana akĩona mĩgũnda kaba ya gũthira ĩgĩkĩ. Ĩgĩe goro. Twĩna sponsors aitũ aingĩ mũno nĩ mũramona hau Derby. Ngaigana moĩ Derby guoko igũrũ. Nũ ũrĩ wathiĩ Derby ya Karatina. Meke gũkĩhomanagia we. Tũgũthiĩ tũkĩgwetaga sponsors aitũ kahora gĩkonyore. Twĩna Dama Mobile Spares. Coffee ya Dama Mobile Spares nisikie. Twina Amco Properties. Aya nĩ endia mĩgũnda nĩ muona bote. There they are. Thank you very much. We have Promito delivering the promise. Aya rĩu wenda kanyũmba. Ndwenda kũgia na mabundi, ndwenda kũgia na ũhoro wa thimiti na kĩ. We one kũingĩra, wĩingĩre master bedroom. Maugaga en suite. You know, all the bedrooms en suite. That's Promito for you. Twina Dama Mobile Spares, of course. Your one-stop mobile spares shop. Tuna Imara Land Investments Limited. Aya nĩ endia mĩgũnda. Na wapi makofi mazuri ya Dr. Kamau wa Dutu ni akinya ũrairohĩrwo wega. Wa Dr. Stanley Kamau wa Dutu. Yes, thank you very much as he settles. Asante sana. Ikara hau mũnene witũ. Ũyũ nĩ twĩmuhe karũgano wake ũkahora kũrĩa tumĩte nĩoĩ. Thank you. Twina maono lands, twina Derby, twina mũndũ Amco Properties, of course. Twina Terrain Africa Properties. As you know, nĩ marutĩte wĩra mũingĩ mũno na Ngũgĩ wa Karanja. We have Maragua tiles and gypsums. Gypsum, no gypsum na ithuĩ andũ a rũgongo nĩ tuoverduaga. Rĩu acio nĩ megũtara the nice colors, the good. Ti wĩingĩrage sitting room na kĩnyũthi. Nĩ megũtara metagwo Maragua tiles and gypsums. Twina the Habu Land Limited. Kore gwa Kamau, thank you. Rokim Transporters. You want your equipment from the port of Mombasa, Shioka Woko to me. They've got you. Twina no gitagwetete gekonyole. You have Tuma? Tuma. Of course your transfers from abroad. Don't make all them yolo. Wakileta hapa. Gekonyole, don't worry. Very nice. Here. Hyperlink Media Services. We visualize your imagination. Yes, on our, they are part of our sponsors. No money trade. No go to the ona ke kwaigera. Leu neaya nekyo leu atoke magweta. We have Kiharo Technical College. Kiharo Technical College, of course. Nemateithete kinya na guthiuruka mugithi munene muno guku. Kwirana uhoro wigie this wonderful event, and they have their graduation. Yes, we will know they had or still. They have their graduation. Yes, not wonderful. yet. We have Spencer Premium. Spencer. We have Daddy. Yes. Daddy's Choice. Oh yes.
Akedia Kamutukagima. Oh, yes. Have you mentioned phone place, Kenya? John, what phone John, place? what phone place? 3 there you have your gadgets, iPhone 17, the Galaxy Fold, their latest equipment, the Siadimu, Kwa Johnny, what phone place? Modern furniture. More again. Now, do you have furniture? Furniture. Furniture. Modern furniture Pacific. China. Yeah, China. Yeah, the China create a recliner. Thank you very much. We have Marvel Hill Safaris. Oh, yes. Yes, sir. It's about that time. Zia kumanga na godhiera na godhie Mombasa gwetha bana masu. And Hyperlink. Hyperlink Media Services, we are good. Yeah. Niwega Promito tulikuwa tumewataja. Thank you so much. So, rona wana ngekonyore ni ndenda ithuothe turore maitho maito haha. Tuone gacenema o kanini ya thabarĩ ya mũthuri ũyũ wĩtagwo Ngugi wa Karanja MC. Very nice. Let us just have our eyes and feast our eyes on the screens. Then we will be right back. Thank you. Karibu sana. Cue it. Studio. All right. Support ni njokagia ngatho cia mwanya. Aya. Ndakĩhane mũndũ wa sign language. Kama akatuige kũi. Andũ a macini ngwĩciria no mũrĩre ngombia. Ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngucokerie ngatho cia mwanya mũno tondu wa wendo waku uthi na mbere na gutuonia na njira ya gutwirorera na njira ya gutusupport njokagia ngatho cia mwanya. Aya, chokia riu kanjie ringi. Anza tena. Na ndoeherie sponsors. Thank you very much today. You're doing a good job. Thutha wa gukinya guku Murang'a County ngai agituteithia tukimenyana na andu aingi muno na ngithi na mboko tugithondeka mathagu maitu ma gũkorwo twikinyira andu aria aingi o tora kungeteteka. Miaka 15 ikoretwo rugendo rwa miambato na miikuruko rimwe guikara wega rimwe guikara uru but o tora kwiragwo atiri kuria uru ri gutikagiria ukure wega. Umuthi turakungwira kana ndirakungwira miaka 15 kuma hindi ndambiririe kumemerekia ria ndokire guku Murang'a County na ngoretwo ngikara guku town for the last 15 years na ni njuni thondekete arata aingi amwe acio ari inyu muranjindorera muthenya umuthi. Thutha wa miaka 10 niguo kiheo kinene muno giatwikire gia guciarwo na niyo TV na YouTube channel itagwo Ngugi wa Karanja MC TV. YouTube channel ni mutambo ukoragwo thiini wa YouTube na ni TV ikoragwo ikinyira andu ingi muno o tora kungioteka kwetukira thimu ciao na nenda-ini ciao na andu makahota gukorwo magitukinya tukimakinyaniria uhoro kuma kundu ngurani na ni kuretwo irugendo runene rwa ikinya gwa ikinya. Miaka 5 kuma hindi twambiriirie na tukiambiriria uko tukimemerekeria andu amwe me Kenya aria angi meja ya bururi na kundu ngurani kuretwo tuko tukiamukirwo na njira nene. Riu Ngugi wa Karanja MC TV ni kurite kuma subscribe omwe nginyagia subscribers 355. Riu ni rugendo runene muno ngai tutwarite ikinya gwa ikinya na nitumucokagiria ngatho cia mwanya tondu wa gutwana hamwe na ithi. Thutha wa kiheo kia Ngugi wa Karanja MC TV gukorwo ikiambiriria ngai ni athiite agituteithagia gukorwo tugikinyira andu ingi muno tora kungioteteka na gucenjia miture ya andu ingi o tora ngai agituteithiriria na tugathio tugikuraga kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na tugakinya subscribers 350. Ucio ni uhotani munene muno na tukira ngai ni wega. Ngugi wa Karanja MC TV ni koretwo ikihe andu ingi muno meke ya gukuria taranda ciao kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi na maundu mothe makahota koko magithi na mbere magikinyira andu ingi muno o tora kungeteka. Umwe wa maundu maria twitiagira ta Ngugi wa Karanja MC TV ni gukorwo tukiambiriria mathomo ma sexual reproductive health, maundu maria makoretwo magiite andu ingi muno gwa kahinda kanene. Thutha wa kwambiriria mathomo maya na ni ngwenda gucokeria ngatho Carol, your health coach uria witagwo tata wa murio na kuma we gwitwo tata wa murio nake mama wa murio agiciarwo tondu maundu maria twataragiria ni gutariria andu maundu maria mageragira na mirimu iria andu mahota gukorwo magitaririo ya thiri tukamatariria na tukaheteithiriria ndawa iria mangihota nigetha gukorwo magikura kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Thutha ucio ngai ni atuteithĩtie tukahota gukorwo tugikinyira andu ingi muno na ni ngwenda kwe mweke uyu gucokeria ngatho all the partners ya makoto magitunyitirira tondu twambiriirie project cia gukorwo tugikinyira andu ingi muno matehotete. Thutha wa guthii icagi-ini na guthii kundu ngurani ni twariarize tukiona ati ni kuri andu ingi muno ona gikorwo ithuĩ ngai ni aturathimire tukiuma thiini wa maundu-ini maria twageragira ni kuri andu ingi mario mathina-ini maria mageragira kana mathina maria mothe twageragira. Kwa muhiano amwe a mathina mamwe twatunganaga namo ni guthii gwika rugano rwa mundu no tweka rugano rwa mundu tugakora ndari na nyumba ringi akomaga rungu rwa muti ringi nyumba yake ni amomokire na ringi ndari na uhoti wa kwiyakira.
na tukahota ku understand tugeka atiriri kwa muhiano ri nigetha mundu ota ukorwa giaka nyumba ri ibati rimwe ria 32 gauge ri riumaga 800 ringi ma 50 mundu thia kibarwa angigacokanĩria mbeca icio nigetha ahote ukorwa giaka nyumba tukiona ni uhoro muritu na ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV tuki ministry ya uko tugiakira andu matehotete igiciarwo kuma hau imwe kwa imwe na tukiambia gwakira andu nigurikana mutumia wa mbere twakire tunyitanire na atangathi angi etagwo Susu Phyllis wa itura ria Gaturi no ria tukoretwo tukimurugamirira nake kuma miaka iyo 5 nginya hau tukinyitie mundu witu wake ri gukorwo tugiakira ni ciana ciaturaga na guku Kandundu matiganirio ni aciari yao nyumba yao ni kugwa yagwaga na muniko wa mbura ni wokite andu acio tungiagire kumathara umuthi uturaria matingikiriho Ngai ni atuteithirie na tukihota gukorwo tukimakira nyumba ya ihiga tuteithirio ni mafans aitu na thutha ucio tukimakira nyumba na tukimahindo ciothe cia nyumba na kuma ucio tukioya mwanake wa muci ucio na ni tumuthomithitie na twina uhoro mwega ni ati ni ararikirie kirathi gia form 4 kuma hau uguo Ngai ni atuteithitie na tukahota gwaka nyumba imwe nginyagia nyumba 65 65 houses na Ngai atuteithitie muno hindi atwambirie ministry no tukiona tondu tungihota gukorwo ringi tugiaka nyumba cia ihiga uria turikaga ni ati ni gwakira nyumba o mundu nyumba ya standard tugathi tukoya nyumba na mahiga tukamwikira mabati tukamwikira cardboard na tukahota kumuhe ite na indo ciothe rabatara cia nyumba kuma hau mundu agakorwo akiambiria muturire wake miaka iyo 5 o toguo ndoiga ni twakire andu 65 na tukamahe nyumba tukamahe indo cia nyumba na tukahota gukorwo tukimateithia thiini wa mathina-ini maria mari imwe na kisi yana tugegia muno ni ya muthuri twathire na guku mwena wa Kambirwa tukimukora rungu rwa miti tumuko aturite aikarite rungu rwa miti makiria ya miaka 20 Ngai ni atuteithirie na atuteithiriria na tukimwakira mucii na twakumwakira mucii akiingira thutha wa kumwakira mucii aikara ta miaka 2 o ringi tugicoka tugitwo tukirwo muthuri ucio ni ahuruka ithuĩ ta Ngugi wa Karanja MCTV tukimobilizana tugicokanĩrĩria mbeca tukimubangira mathiko na tugithi tukiruta wĩra ucio no gituika gukorwo kirikirira ti andu eri kana atatu twanatirwo magite andu akumathika ta Ngugi wa Karanja MCTV na tugathie tugakorwo tukimathika na magakorwo makigia na gitio o ta andu aria angi mathaa matingĩnjĩtĩkĩria ngoro ngĩkuonia nyumba icio 65 65 houses no nĩ njũĩ no ngoro ngĩkuonia imwe cia nyumba iria ciothe twanakorwo tugiakwo na nĩ njũĩ amwe aria twanakorwo tugiakira marĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ makĩona nĩ tũkũmeta haha amwe makorwo magĩtũhe ng'ano ciao ngwenda kuoya mweke uyu gucokeria ngatho CEO wa Promito Mr Jimmy Kagoni uria wokire na akinyitana na ithuĩ na tukiambiria rugendo rwa gukorwo tugicenjia miturire ya andu na Ngai ni atuteithĩtie kwetukira unyitanĩri witũ nake gukorwo tugicenjia miturire ya andu ingi muno tura kungĩhoteka imwe ya family ya twanaingira kuu na njĩra nene muno tukorwo tukimateithia ni family ya mundu witagwo wa Karitu andu ingi ni moi Karitu andu angĩ nĩmwe nyina Karitu angĩ nĩ moĩ Kahũni acio othe nĩ amwe arĩa twanakorwo tukiingira mĩciĩ yao na tugakorwo tukimacenjeria miturire ta ũrĩa Ngai witũ atuteithirie kwa muhiano tukiingira kwa Karitu ndarĩ na nyumba aikaraga na thina Karitu ndarĩ naguo othe nĩ marĩ thĩinĩ wa moritũ-inĩ maingĩ no kwetukĩra ũnyitanĩri wa Ngugi wa Karanja MCTV na Promito Limited nĩ twahota gũkorwo tũgĩcenjia na kwao kwĩna family ĩyo kuma hau uguo maimĩte nginya hau uguo makinyĩte na hau makinyĩte nĩ tũrera Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũmatwara gĩkĩro kĩngĩ amwe angĩ manakorwo makĩbenefit thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno nĩ andũ metagwo baratha nĩ athuri a itũra amwe manoneka ta marĩa atiganĩrie no ithuĩ tũkamanyitanĩra kwetukĩra CEO wa Promito na Ngugi wa Karanja MCTV kũmacokia riri kũmahe gĩtĩo na o mũndũ thĩinĩ wa baratha team nĩ arĩkĩtie kũgĩa na mũciĩ na agĩa na mũciĩ maica make magatuĩka ma gũcenjia undu ungi wa bata muno wa mwanya muno na no ndiracokire CEO wa Promito ngatho Mr Jimmy Kagoni ni undu wa gukorwo ati baratha ino o muthenya ni magia na irio cio o muthenya marihiirwo makarĩaga o muthenya nigetha miturire yao ithi na mbere kurwe gikara wega kwena andu ingi muno ingithi na mbere kurwo ngihutia na no ngwe mweke gucokeria ngatho Simon Mwangi CEO wa Train Africa kwetukira uteithio wake kuria tukorwo tugithi nake mashinani ukorwo tukihutia miturire ya andu ingi muno tura kungĩhoteka ngatho ciakwa cia mwanya kuri Mr Mwangi na Train Africa Properties Limited ni ngwenda kumucokeria ngatho ni kuria mutwanite hamwe na ithi other partners ni ngwenda kumacokeria ngatho Mavohi Safaris na Phone Press na ngĩingĩra mathie na mbere na kunyitanĩra hamwe na ithuĩ ndingĩenda kũriganĩrwo nĩ mũthuri wa bata ukoretwo agĩtũnyitĩrĩra kuma hĩndĩ twambĩrĩirie rimwe rĩa tũgũthi gwakĩra andũ mũciĩ
nä å na moritå maingä må no tondå andå amwe ona matingĩhota kũhota kwĩĩkĩrĩra maĩ in partnership na kambuni ya Moasco kwĩtũkĩra engineer Daniel Ng'ang'a nĩ atũteithĩrĩirie mũno gũkorwo tũgĩakĩra andũ aingĩ nyũmba na kũmekĩrĩra maĩ na agatwĩkĩra ategũtũrĩhia. Ngatho ciakwa cia mwanya ũciamũkĩre. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho all the fans arĩa makoretwo magĩtũnyitĩrĩra, arĩa makoretwo magĩtũsupport, amwe magatũhe indo ciao, amwe makaruga hamwe na ithuĩ na mahoya, amwe makarũgama hamwe na ithuĩ ta Ngũgũ wa Karanja MCTV nĩ tũkũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũrũgama hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho all the leaders present arĩa matũnyitĩrĩire na njĩra ngũrani. Nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho in a very special way. Amũkĩrai ngatho ciakwa kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my family, aciari akwa, mutumia wakwa, ciana ciakwa, andũ arĩa othe twĩtanĩtio nao arĩa matũmĩte kĩheo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩkinyĩra andũ aingĩ mũno na njĩra ya gũkorwo tũgĩteithĩrĩria andũ aingĩ mũno. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. In a very special way, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my wife, Mama Blessing, Mama Olivia, Mama Taria. Nĩ ngwenda wamũkĩre ngatho ciakwa nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria nduĩke mama wa mũrĩo o ũguo ndariĩ nĩgetha hote gũtungata andũ aingĩ mũno, tũtirũaga, ndũndindĩkaga na nĩ ũheaga ũteithio ro wothe ingĩenda harĩ wĩra-inĩ ũyũ. No ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa mokaga kũheana ng'ano ciao thĩinĩ wa channel-inĩ itũ. Ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa talents cianyu, amwe mũtũnyitĩrĩire all the talents thĩinĩ wa gũkũ without mentioning any. Ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkagĩra gũka gũtũheaga ng'ano na no tũgũthiĩ na mbere tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩtĩka. Ũmwe wa itanya ritũ na mahoya maitũ korwo Ngai atũteithĩrĩria, tũkoretwo tũgĩikara rungu rwa mũtĩ. Ngai agĩtũteithĩrĩria mũthenya ũmũthĩ na Ngai atũhe hinya kũhetũkĩra ũteithio wanyu na ũteithio witũ tũnyitanĩire. Ngai agĩtũhe mũciĩ tũgĩe na studio itũ harĩa tũrĩtungataga andũ aingĩ mũno arĩa mangĩenda gũtũkinyĩra, mũndũ ũngĩenda gũtũhũrĩra thimũ nĩgetha tũkoimaga one central point tũgathiĩ gũkinyĩra andũ aingĩ mũno macinani nĩgetha tũcenjie mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno tũrakũngĩtĩka. Kahinda-inĩ gaka twakĩte nyũmba 65 Ngai agĩtũteithia twĩna target ya gwaka nyũmba 1000 tũgĩkinyĩra andũ kũrĩa macinani kũrĩa matangĩkinyĩrĩka nĩgetha tũte gũkorwo tũgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrakũngĩtĩka. Ũteithio ũyũ, maũndũ maya mothe mahanĩkĩte nĩ tondũ wa gũteithio nĩ Ngai. Tũgacokeria Ngai witũ ngatho kũrĩ Mwathani, riri ngatho na gĩtĩo nĩ kũrĩ Mwathani. Na wa mũico we ũkĩte thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega na athiĩ na mbere na gũkũrathima nĩ wega. Thank you very much. Piga makofi mazuri. Uraruhĩrwo mũkĩrĩ wega. Tena ũcio ũngĩ mwĩ nake studio tũramĩaka ũmũthĩ. Mũrore wambia studio tunayo hatuna. Tuwasikie studio tunayo hatuna. Yes, ithiĩte wega mũtieyonera. Yes, ũcio. Gakanga nĩ kegega. Nĩ gĩkoronye. So you have seen it, there you have it. Ngũgĩ wa Karanja na maũndũ marĩa akoretwo akĩmeka, and we are witnesses. So makĩmeka kĩng'ang'a-inĩ. We see them with Jimmy, we see them with Simon wa Terrain Properties. We see nĩ maũndũ matarĩ ma gwetherera na gũkorwo atĩ twĩtirwo haha ũmũthĩ tũ support kĩoneki kĩu gĩa studio. Mehere rungu rwa mũtĩ mathiĩ handũ hena dispenser ya tũmaĩ mũrĩo wamba ũingĩrio handũ kĩ thĩinĩ tiguo. So that is what we are going to do, and this junction I want to call my wonderful MC here, mũnene wakwa Gĩkonyore atũtwarithie hau hangĩ. Very nice. Nĩ mũĩ Gĩkonyore Aibu and bless me with nĩ maiguaga ũhoro ũcio. Nĩekĩte event ya na Ngũgĩ wa Karanja warĩ gũkũ ĩrĩekire event ya yo ya 9 ndiarĩ na hema teno atũigire nja no Ngai no ma rĩu nani ndĩrabanga ĩngĩ ndĩmaige nja o nja rĩngĩ ndĩona haha no nja. It's a good thing. So very nice. Yes, sir. Thank you so much. Karibuni sana na nĩ ngatho harĩ ũndũ ũcio makinya, and I have seen my good friend Mheshimiwa Charles Karina Mashigo, area MCA. Good to see you, sir. Makofi ya Mheshimiwa Charles Karina Mashigo tafadhali, and as well tukiaragia na nyonire my good friend Agitari Stanley Kamau
kana kama word to Guru Siusa and the rest ukorwo twi haha uguo. I've seen my sister Caro Tata of Sweetness. Guru Siu my sister na nagetio kinene muno turugamite na iguru. I want to invite uria atumite tukorwo twi haha muthenya wa umuthi na ndiwe niki ekwaria tondu ni aria maundu mothe, so tafadhali nisaidieni kumkaribisha kwa makofi finjo na deremo. Wapi makofi ya Ngugi wa Karaja? Karibu sana. Thank you. Very nice. Looking sharp, looking sharp. Thank you, Tikareli. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ngeithio gwa gikoni uranyona mwathani arogocwo. Ngeithio ucio ngimuriganitie high five. Mugeithie wega, murio hana atia. Uikarite atia. Ni akugeithia. Neighbor aikono wageithio ni neighbor waku ya guoko iguru. Aikono neighbor waku ni akugeithio ya guoko iguru. One uguo nigetha njitikie ni akugeithia oya guoko gwake wambate na kuoguo. Oya uguo, oya uguo, oya uguo. Mwegeke na guku kungi. Ageka mutumia wene ni ukuona uri ukuonio. Wakwa ni muhuthu muno na aya botige Ngugi nigetha riri hegaka nigetha Ngugi arie wega ri mheshimiwa wa guku Kiharu Honorable Ndindi Nyoro is here. Wapi makofi yake tafadhali? The entourage team tafadhali tumpokee. Ndindi Nyoro ndio huyo mheshimiwa, karibu sana. Kiharu Kinyoroke all proper. Thank you so much. Netoi ria kwetu a very great supporter wa Ngugi wa Karaja MC. Asante zaidi. Wonderful, wonderful, wonderful. Oh yes. Yuza. Leo wasio Gikonyore. Kiharu MP. Ladies and gentlemen, Ndindi Nyoro makofi yake. Kiharu Kinyoroke kana getika Nyoroke. Wapi makofi kelele ya Ndindi Nyoro? Yeah. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Tonyorokie Kiharu. Karibu sana mheshimiwa Ndindi Nyoro, the future. Tunakupenda say on the future. Oh, ule uli. Yes. Yeye kuja kwa ndo makuha agatende na kabro. Yes. Pana cheza na mheshimiwa Ndindi Nyoro. Very nice. Thank you very much. Wapi makofi tena ya mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro? Leo kaondoka u. Leo kaondoka u tete Ngugiri. Leo Ngugi coka haria leo tutwe ni twajia riki. Na mwetu mutire muramwona. Ni sawa sawa? Ni mumukenerere mumuonie wendo. Yes. Very nice. Sawa sawa. So help me invite. Ile mutiraririkana. So help me invite. Help me invite. Help me invite. Help me invite Ngugi wa Karanja. Motikie kinya besa niki. Ngugi wa Karanja my brother, karibu sana one more time. Thank you. Asante sana. Ngai ni mwega. Yani nini nindi na igongora no muraigiriria Ndindi Nyoro gugira. Thank you so much mheshimiwa na wale ambao wamekuja. Ni ndikwenda kwaria muno ni tondu nituma na documentary haha ya kuonania wĩra ũrĩa tũrutĩte wa gũtungata mũingĩ, na nĩ ngwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa hau atukinyithĩtie. Gĩtũmi gĩakwa gĩa gũbanga igongona rĩrĩ no ro kĩmwe tu na no kĩo ngwaria njikare thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndageraga ihinda iritũ nene mũno ndoka gũkũ Mũrang'a nĩ njaragĩria maita maingĩ mũno, nĩ ndambĩrĩirie attachment kwa Radio Maria na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ na wĩra warutagwo kuo. Nĩ nderutĩire wĩra wa gũvolunteer itekũrĩhwo ciringi ora ĩrĩkũ kwa Radio Maria mĩaka 7. Na hĩndĩ ĩyo nderutagĩra wĩra wa gũvolunteer itekũrĩhwo nĩ nderire mwathani ta njĩkĩra mbicera yuma haha ũguo, mbicera yuma haha ũguo, ngira mwathani muthenya ũrĩa mwathani ũkanyambararia nĩ ngeka igongona harĩa Ihũra Stadium, nĩ ngera andũ ũndũ ũmwe atĩ we nĩwe wambararanagia na ndĩkie ũhoro ũcio. Rĩu mwanake ũyũ hĩndĩ ĩyo ndahoyaga mwathani ũũ nĩguo ndahanaga, ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ akũmaga thĩna na nĩ ambararanagia, noguo noguo nderĩte Ngai ngoka gwĩka. Ndarĩkia. Asante sana.
Wow. Hey. Ora iruhirugirwe wega. Very nice. Nali aciugo njega. Riu he kaundu Ngugi wa Karanja ehoire na auga no ende twike mundu gwitwo my brother Saikjen. Yes. Augire no ende tugoce Ngai na nyimbo igiri so that I can invite my friend and my brother Mr. Kagoni. Sawa sawa. So na gitio kinene muno na gaku. Gaka. Yoka wega. Aya. I think we're better now from there. Yes, sir. Oh, yes. Aya, natuma na kaboi kauma haha. Nemora rikana kamwana kale gatangathire. Nemora kalirikana. Ona kono kaliuka. So tafadhali ningeomba kwa heshima sisi sote tuweze kusimama kwa miguu yetu miwili. Ndegetha tugoshe Ngai. Na ni tondu ni ndimwirire inywe ni njue mutire madansa. Ni mugwitikira ndimuonie makinya na inywe mugafuata. Hau he sawa? Tweke practice moko iguru practice moko iguru. Tuthie mwena uyu kidogo. Tucoke mwena uyu. Mwena uyu ungi. Haya twara mbere kahora. Cokia thutha kahora. Hau he sawa? Nyita njohero tuthie mwena uyu. Tucoke mwena uyu ungi. Twi sawa? So nie ni ndiramuonia makinya. Ninyo mugeka atia? Tukarumirira. Mr DJ, twende kazi. Aya ni. No nade tutegemea twa guku. Makofi ya juu. Hapo sasa. Makofi. Twende huko. Oya na iromo. Mikono juu. Pigia Yesu makofi. Kusoka haha. Eri. Twende sasa hapa. Piga makofi ya juu. Wadirikaneire Emmanueli Wangai Wadirikaneite hapo wewe imba kama wa Kikuyu ikinya ugwa Yoni tuthie guo Mbegu ya Ngai ndiumaga mbegu ya Ngai shikadi aya o mundu anyite nduthi nyita nduthi noe Mheshimiwa Dede guoko kumwe nyita nduthi no anyita nduthi noe ikarira nduthi yaku kahora no ameikarira tutinekira jacket ya baume oya jacket yaku Inakaba uadutu oya jacket yaku harukia mwiri hinga nyororo ni wahinga aya oya reflector masigo harukia mwiri hata nyamu tukoragwo twi haha na githungu twitagwo chachacha atatoto nyamu tukoragwo haha twako hinga oto tu hinga tunyamu twaku ni wahinga oya helmet Pastor su atwa Mheshimiwa oya helmet ndende nyoro harukia mutwe huthu komia gacicio twi sawa aya nyita nduthi Mheshimiwa Kamau andu tu kiambe harukie ngobia we helmet ai karira nduthi yaku wega no ameikarira haya cabicie muhuko wake gotisha mura cabi aya ikira hau gibara-ini rurumia Tuhura kiki ina thina tuhure kiki ina thina tuhure kiki nyamunire ire rurumia nduthi nikoya aya roka mbere kwina borithi ciumeku koguo 50 is safe aya rothutha ka kwina kanju thirikari ire guku no commission riu ndera twike dance etagwo let's do this mwi sawa yes tutware nduthi wega tukigoca mwathani Mr DJ kazi twara nduthi Probito
Waraduthi. Tata wa Murio. Wewe. Unaenda hivyo. Nani take. Tuomere. Twende sasa hivi. Hallelujah. Imba kama Masai, twende hivyo. Wewe. Imba kama Masai. Nane take. Mere inenie. Horera Jesu rohero igoro. Ogwa. Hey! Hey! Horera Jesu rohe. Wapinduru Moranga. Wewe. Tone. Toine. Era. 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 Di. Pula. Brikicho. Brikicho. Nikuje. Jororie. Ne jororaga. Moshere ni mwega ni uri yago. Ate ABCD. Ina kama wadu tu. Balance the ball. Hey, balance the ball. Mheshimiwa Dedenyoro, I take the ball. I put it here. I pepeta. I take the ball. I put it here. I go tika. I take the ball. I put it here. I chestika. I take the ball. I put it here. I got tendaika. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jimmy Ka. Heka mwari ganirwo ka muico. Kariko. Witorete mambura. Andu aya ndungi matigo guto amwe tutikona na nginya Christmas. Heka muno mwagatoine tekayu. Ugu. Nidonire ngari thatu nidonire. Muthenya wa thigo. Ngari icio ciathiaga ku. Ngari icio cia. Muthenya wa ciathiaga Jerusalemu. Ciathiaga. Muthenya wa thigo. Nĩ harĩ kangĩ. Watata watirĩrĩ nyũmba itũ nĩ njega. Watata watirĩrĩ itũ nĩ ya nyeki. Watata watirĩrĩ itũ nĩ ya ndoro. Wacha. Asante sana. Thank you so much, ladies and gentlemen.
Naomba kwa heshima tumkaribishe rafiki yangu ambaye ni CEO pale Promito. Tuko na Nimurenda kuinerwo mbere ndaya. Twambe tuine rwimbo. Jesi mwego kokana ni muinukire. Jesi mwego kokana ni muinukire. Mama wa Cambodia nini matres. Wapi makofia? Shaika Junior. Safi. Twende sana. Oh yes. Oka. Saiki Junior. Wapi kelele? Yes sir. DJ. Moriaga. Nĩ mwĩendete. No tũgĩũka gũ celebrate mũikare thĩ to gũkorwo na inyuĩ mũkire gũtũthima hakiri. Ĩto nginya wĩhiũrie. Ambia mwenzako jiachilie. Mwambie ni December. Mwambie watoto wako nyumbani. Ĩtũtira matwarire gwa cũcũ. Kama wadu tuwe mwega. Ona no ajirie mego wa cũcũ nĩguo. Sasa tuzikwende, si ndio? Tumekuja kufurahia kwa mmoja wetu amemake it. Ni kweli? Wapi kelele na Nuru DJ? Haya. Kwanza hapa. Sema ba. Mheshimiwa. Haya wote. Kumama ito adie gayo dire. Kumama ito adie dire ndare angaho. Kumama ito adie tara dire. Wokeriote kataema oreresia digendaru. Ona sukuru idhabu niendinitaga. Ona sukuru idhabu. Mheshimiwa Dedenya. Mama wa Kambo ni ya nini mateso. Mama wa Kambo matusi ni ya nini. Mama wa Kambo. Mama wa Kambo. Mama wa Kambo. Oh, Mama wa Kambo. I love this. Wapi? Woo! Saiki Junior deno rito kire tangoro ine. Oyo Samantha ndoito ni kwenda kugero obu. Matini ole washato mwenano ejirai. Mheshimiwa. Ona pia ni embu alo Kongo jirai. Kanani mumonete moranga kedia kane. Oi Samantha. Oi Samantha. Ando itone tu embu Samantha ne ugero ombu. Ando itone tu embu Samantha ne ugero ombu. Eno Kenya leito toti kwenda Samantha. Oi Oi DJ. Reke nyine ndĩ wika nĩ mwangenia. Ikarai thĩ. Ndĩndĩ nyoro oka. Oka ndĩndĩ nyoro. Hena karwĩmbo tũinaga oka macigo. Oka macigo, oka haha ngoni. Oka Kamau. Oka City. Rwĩmbo rũrũ ndingĩina ndĩ wika. Haya rũgamai twenderee. Tigai kũmboeka. Rĩu twathiĩ maini nĩguo. Karanja. Ngũgĩ. Oka Ngũgĩ. Oka Kagoni. Oka ndĩrenda nĩ kwĩganithia ndirĩ mũkĩgu sawa. Oka Kĩnyua. Oka Kĩmenjũ. Karanja oka haha. Rĩu rũrũ ndĩrenda tũine ithuothe nĩguo. Haya DJ tupatie. Ndĩrenda kuona ndĩndĩ nyoro wĩ jeci. Ndĩndĩ nyoro oka haha. Ndũkaingatwo kanitha oka. Ndũkaingatwo kanitha.
Haya, DJ. I love this. Simba. Jeshi mwego kokanane moinokira. Jeshi mwego kokanane mokomira. Ai kiara mego komana aliwa. Ai kiara mego komana aliwa taine. Taina mataine. Taine gaka taine mataine taine kalea etetema. DJ asante sana. Shika DJ. Asante sana, tumkaribishe our Senator Murang'a County Jinyoto. Hey. Karibu sana my Senator, Mheshimiwa Jinyoto. Good to see you sir. Oh yes. Karibu sana. Asante sana Senator Murang'a County 021. Etago Jinyoto Senator Jinyoto. Mugabo Momata. This is our county. Kono Yes. yedu wao kuona. Yidi bagoko? Yes. Born and raised. On Reverend Maina wa OTC no wao. Andakiona ginya Pastor Dan. Yes. Odakino wa huko. Ando kana thake no rathi wa Reverend Maina wa OTC. Wa huko. Agekurathira. Agekurathira mawega inda. Aratha mauru. No ne mundu mwega. Aha. Wonderful. Yes sir, very nice. That was it. Kanyo ndo andu moka including our very wonderful senator. We are having a very good time here. Correct. Turakogwira Ngugi wa Karaja MC at 15. Ngugi wa Karaja MC at wonderful. Yeah, very nice. And of course, we have amazing dancers. Ariameha Hogwo. Ahora iro hiya. Gera iharia mukeithagia ndindi nyono. Mugeithie mheshimiwa. Na mumwire amupange. Ni tuko my hand. Tuko my hand. Ni no mwaka ici ni thuna citu. Hameta na mburu. Ni mathaga maitu. Ona kengei anjirio uguo na thaa ici ni muthikabu. Ni geithia ni acio ndukimenya. Ni mandegenye. Ni ma kenyanya. Na mandanda sala. Na kiwewe mwas. We are celebrating talent, so we are appreciating every kind of talent. Area twina no na ndo makire maine ne maharukire. Ano ni agothiekaga Jinyoto. Very nice. Ayeto thiekira Nyoto. No Nyoto ne tiger. Na thakira rezo no Nyoto. Na ndeguo Siberian tiger. What are you saying? With the tigritude. We celebrate him. Thank you so much. Yeah. Very much. Na nĩ thengiũ mũno, karibu sana nĩ andũ acio othe makiugire moke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. We don't take this for granted. We appreciate it. Yeah, celebrating our brother Ngugi wa Karaja. MC mwenyewe. Miaka 15. That's not a joke. Nĩ tugire ũcio nĩ ta mũndũ rĩu ũcagũrĩtwo 3 term. 1 term. No, 3 term. 15. 5. Nĩ 1 term maita matatũ. Nuona. No nginya tukorwo na 1 term maita matatũ. Tuongerere rimwe kana 1 term matatũ. Reke tuikare na 1 term maita matatũ. Umenya niĩ ndĩ waku. Jinyoto. Very nice. I want to invite my brother and I recognize all the protocol observed. Naona tuko na viongozi kadha wa kadha. Pia tuko na viongozi wa kanisa na pia tuko na wana Murang'a na pia ambao wametoka mbalimbali. By the way, tuna ID aige muno. My brother Saik Jen. Joy wa Masharia will be here in a few. Oh yes. Because we have Dada Sarah. I have seen him. No, okay. Dada Sarah ni have seen him ha. Wasogoni. Wasogoni haha. Netogoro tunake kahinda gatari shoho. Yes. Wasogoni. Oka wasogoni. Ni okay? Apitishe dhuno. Wapi makofi ya Dada Sarah, wapi nduru yake wewe?
Yo cio wa Suguni. Thank you. Kwenda guikaria na Karanja haria. Toka. Oka. Oka dada Sara. Iria oka. Eni. Ori orenda. Tuthiete. Haya. He? We ndukahage mheshimiwa. Babe. Chole sana tawi tutia kumuhagi. Ucio niwe twihokete ni. Ucio ni ndindi. Ucio ni urarwira bururi. Ni wagi wa Kagoni Promito. Eni. Wa maono. Nginya Kenyua. Kenyua riu twarahagi giki gia thitima. Omenya wahage Kenyua hana tai. Hagi thirikari. No ndage hagi thirikari. Ni ari uri oi. Ni hagi murio. Tata wa murio. Very nice. Wonderful. Very nice. Dada Sara uka tugeithie. Kamse ongera haha henga thi. Wapi makofi ya Wasagoni? Karibu sana. Okay. Ndio tahagi nie. Karibu sana Dada Sara, my brother, my sister. Good to see you. Ha? Jona tuicone mindira. Atigalani. Gai. Atigalani. Nesimanire na guku kungi. E maundu matiacenjie. Muriega. Fiu. Kamwendete waganu atia. Ngugi ni warehete andu aya othe. Ni undu wa kiugo murio. Nĩ mũmuonaga? Nĩ mwagana. Ngugi hawa mbleso. Kamũratiganire. Hena kĩũria ngwenda ndĩmũrie no akorwo ndarĩ ho nĩ ngamũria rĩngĩ. Tondũ nĩ ũrehaga ndagĩtarĩ nyingĩ gwaku Ngugi-rĩ. Ndagĩtarĩ Nyatho mũtumia ũrĩa mwaganu mũtungatĩri nĩwe ũyũ. Su ũrĩa ũtũrutaga maũndũ maya. Nĩkĩo ũrĩa Mwambreso atĩrĩrĩ, he kaũndũ Ngugi athomaga. Oka mũciĩ-rĩ, aima YouTube-rĩ, nĩ akaga ũrĩa erwo nĩ mandagĩtarĩ maya. Tũtingĩamũria. No mũndũ ũkĩrĩ na ciana inya-rĩ, no akorwo ndaiguaga. Ngugi nĩ wagana. Reke nyambe hurũke. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Gũkũ no wĩra. No arikana nĩ watũhete thigũkũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ Dithemba. Rĩu twĩ Dithemba. Tũraririkana. Na yakwa nĩ yambio rĩu. Niĩ ndigweterera 25. Ĩtiguo ngoni. Ũnyone. Kĩnyua ndigũkũgweta. Thank you. Maina wa OTC. Igũrũ rĩrauga atĩa? Nĩ raini. Nĩ igatoro wa Ndindi Nyoro. Kira Iglesete. Nĩ akũingĩra Women Rep. Kiasi. Laini yaku ĩna kana tigwo mũtungatĩri. Igũrũ rĩkirĩte ki. No rikiki. Ũmenye nĩ atĩa hau. Rĩu ndiũĩ nĩ atĩa ũgwĩka. No ũnyone ngũingĩrie kwĩ mũtungatĩri ũrĩa. Gwĩ Kĩnyua. Na mũtumia ũcio ũngĩ nĩ okĩte online. Kĩnyua wĩ sawa. Woima wĩyũmĩrĩrie biũ. Kagoni. Ciaku ngari ũkũrũ. Wapi makofi ya Dada Sara tafadhali. Dada Sara wa Suguni. Konyore. Nĩ wega tũririkane atĩ Ngugi rĩrĩa kwaragia thĩinĩ wa documentary ĩno rĩ. Tugire twĩna operation ya kweheria studio rungu rwake. Rungu rwa mũtĩ. Yes. Yeah. Twake an ultra modern studio. Correct. For Ngugi's content because he has done it for 15 years. Very nice. Miaka 15 Mheshimiwa Ndindi koguo. Operation ya twĩnayo nĩ ya kũmeheria hau. Maigire studio njega ina matawa na AC na dispenser. Very nice. So, Konyore. Yes sir. So without wasting time, na gĩtĩo kĩnene mũno ngwenda kũnyita ũgeni my brother Mheshimiwa CEO Promito. Wapi makofi ya Mheshimiwa Jimmy Kagoni. Karibu sana Mheshimiwa. Yes. No, you can do better. Makofi tafadhali. Welcome sir. Thank you. Thank you. Thank you very much MC. Asante sana. No request hika kagakuhĩrĩria haha ndagĩka ĩmwe kindly. Mũgeni witũ wa gĩtĩo mũthenya wa ũmũthĩ
Thank you. Mugeni witu agitio muthenya wa umuthi murata wakwa my brother Ngugi wa Karanja ageni aria othe mukite muthenya wa umuthi guka gukungwira miaka 15 ya Ngugi wa Karanja umemerekia wake utongoretio ni mheshimiwa Ndindi Nyoro, mheshimiwa wa guku gwitu, mheshimiwa senator wa guku gwitu, mheshimiwa MCA wa tauni ino, mheshimiwa wa kuria Kanyenyaini, atungatiri aria othe mwi guku, arata a Ngugi wa Karanja a media aria murutaga nao wira, ahuri a biacara aria othe mukite, andu a kuria gugwitwo Kimende, andu a guku Murang'a County, andu aria kuria mundu agikorwo aumite, ni ngwenda kumugeithia mwathani agocwo, mwathani agocwo ringi. Asante sana. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Jimmy kana Kagoni, na toguo MC agweta. Ithuĩ tũkoragwo kũrĩa kwa Promito, ithuĩ nĩ gwakĩra twakagĩra andũ, tũmeraga metha 30% na ithuĩ tũkamethera mbeca icio ingĩ na tũkamakĩra, na nĩ tũmahete mĩciĩ andũ aingĩ mũno makĩria. No gĩtũmi kĩa ũmũthĩ gĩa gũka nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja, na ndaheo kawĩra kanini mũno ga kũrecognize andũ aigana ũna arĩa mokĩte, na amwe ao njoke ndĩmwĩtĩre haha moke mamũgeithie na mamwarĩrie, na nĩgetha marehe ndũmĩrĩri ciao cia wendi mwega kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja. Na tondũ tũrĩ aingĩ mũno no ũkorwo tũtiramenya nũ na wĩ gũkũ, orona niĩ ndĩrageria gũcokanĩrĩria list, ndiĩ ndĩracokanĩrĩria biũ, no nĩ ngwenda kũgweta andũ amwe arĩa me gũkũ, na njoke ndĩmwĩtĩre amwe ao moke mamũgeithie na mamwarĩrie, nigetha matwĩre rũgendo rwao na mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja, na nĩ tuona documentary haha na nĩ yagwetwo wega mũno. Nigetha ndikarĩe ndagĩka nyingĩ, please wona ndagweta arĩa ngũgweta mwĩtĩkĩre mũkama appreciate tondũ mokĩte, na torĩa MC oigire rĩu aya na nagakorwo no twĩkĩrĩrwo sponsors arĩa mauma haha ũguo, mwagĩte kũrĩha tondũ nĩ marĩhĩte, ũguo no wega kũmarecognize andũ acio, mwagĩte kũrĩha tondũ tũmahũrĩre irũhi andũ aya othe marĩ haha. Kĩrĩa gĩtũmĩte gũkorwo na tent njega, kĩrĩa gũkoretwo na mũgeka mwega, gũkoretwo na PA njega, na indo ici ciothe tũrona nĩ tondũ aya nĩ metĩkĩrĩte kũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Ngugi wa Karanja, na nĩ tũgũkorwo tũkĩma appreciate nĩgetha tũmenye the faces behind some of the names that are here. Amwe ao arĩa makinyĩte nĩ ngwenda kũrecognize mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahandi Kenya. Let's appreciate him. Ndagĩtarĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwega mũno arutaga, augire gũkũ ndutu nĩ igũthira, na nĩma nĩ athiĩte acininĩte ciothe, ndigwĩciria nĩ ndigaru. Nĩ ngwenda tũrecognize mũndũ wĩtagwo Kinyua wa Iratu Maono Ranch Limited. Mĩgũnda ndĩthiraga, nĩ goro ĩkaga atĩa ĩgĩaga arĩ gũkũ. Nĩ ngwenda tũrecognize mũndũ mambanĩrĩirie tabarĩra ĩno ya mũrĩo, na nĩ akũgwetetwo documentary-inĩ wĩtagwo Caro Your Health Coach. Caro Your Health Coach arĩ gũkũ, no wĩke andũ ũguo Caro. Thank you very much Caro. Asante sana. Acio nĩo mambĩrĩirie waganu toguo kwagwetwo, magĩcoka makĩongerera mũndũ gwĩtagwo Pastor Sue, Mr and Mrs Sue, agĩũka agĩkĩra ngoga icio. Rekei tũrecognize Pastor Sue na mũthuri wake marĩ gũkũ, na nĩ atungatĩri. Nĩ ngwenda kũrecognize mũndũ wĩtagwo Prophet Maina wa ODC arĩ gũkũ. Let's appreciate him Prophet. Nĩ ngwenda tũrecognize mũndũ wĩtagwo Reverend Martin, nĩ mũtungatĩri wa Karanja na nĩ mũtungatĩri wa Anglican wa kũrĩa Gaitheri Parish. Nĩ ngwenda tũrecognize family ya Muasco arĩa marĩ gũkũ please. Exactly, matongoretio nĩ engineer MD, na nĩo makoretwo magĩkĩra mĩciĩ yothe tũkuonagio nĩ Ngugi wa Karanja haha, o kũrĩa marĩkĩrĩria nayo Muasco yũkaga ĩkamekĩrĩra maĩ. Muthi mwĩre engineer na the entire family ati on behalf ya Ngugi wa Karanja ngatho nyingĩ mũno for a good work you're doing. Thank you very much. Nĩ ngwenda tũrecognize Kĩharo Technical. Nĩ nguonete director Njau Kĩharo Technical na andũ arĩa othe marĩ gũkũ. Thank you very much, na the entire family ya Kĩharo Technical, na nĩ ũndũ wa kũheana nginyagia ngari cianyu cituĩke cia kũrũa na cia gũtarĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda tũrecognize na gĩtĩo mũndũ wĩtagwo Simon Terrain Africa
Simon wa Terrain Africa nĩ mũrata wa Ngũgũ wa Karanja, ona nĩ ũmwe arĩa makoretwo manyitanĩire waganuinĩ ũcio. Nĩ ngwenda tũ recognize mũndũ wa gĩtĩo mũno, mũndũ wĩtagwo Sergeant Kimenchu. Sergeant Kimenchu nĩ ũkoragwo na rehabilitation ĩrĩa nene mũno na kũrĩ andũ amwe arĩa tũteithagĩrĩria wĩra-inĩ wĩgiĩ wa addiction na akamarutĩra wĩra mwega mũno. Thank you very much Sergeant. Nĩ ngwenda tũ recognize Azizi the Bird. Azizi the Bird, mũtihutie kanyamũ kau ũguo ũrĩa mũkahutagia ũguo rĩmwe. Exactly. Azizi the Bird nĩ arataitũ na ũngĩenda magũthakarĩria igongona nĩ mekaga ũguo na magoka na makoinĩra wega mũno. Harĩa airĩtu athaka marĩ gũkũ maratũtungata wega mũno magakuonia harĩa ũgũikara, maka make sure you are comfortable. Metagwo Ushers Kenya. Let's appreciate Ushers Kenya. Na beyond that nĩ atĩ director wao nake arĩ gũkũ, Carol Usher Kenya. Please let's recognize Carol, director wao arĩ gũkũ. Thank you very much Carol. Nĩ ngwenda tũ recognize andũ arĩa matũhete mĩtambo mũthenya wa ũmũthĩ metagwo Hyperlink Media Services. Marĩ gũkũ na nĩo maratũma tũhote kuoneka nginya gĩthĩ cia nja. Nĩ ngwenda tũ appreciate County Government of Murang'a ĩtongoretio nĩ governor na arĩa me gũkũ, na nĩ ũndũ wa kũheana nginyagia kĩwanja gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ nguonete municipality ĩrũgamĩrĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo Ramek arĩ gũkũ. Let's appreciate the county government na arĩa othe mangĩkorwo mokĩte gũkũ. Nĩ ngwenda tũ appreciate Paul, andũ a security arĩa mũrona marĩ gũkũ mara make sure atĩ tũrĩ ega mũno. Let's appreciate our security team ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Paul marĩ gũkũ. Nĩ ngwenda tũ recognize andũ arĩa mokaga marĩ ageni kũrĩa kwa Mũrĩo family. Amwe nĩ regular guest ta acio mekũgwetagwo na amwe nĩ acio ndagweta Pastor Sue, mũndũ gwĩtwo Carol, Dr. Inyathio na arĩa angĩ othe. Let's appreciate ageni arĩa othe twĩroragĩra na matũmaga tũkene kũrĩa kwa the Mũrĩo family. Nĩ ngwenda tũ appreciate Pastor Dan wa JCM gũkũ Murang'a, nĩ ndandĩkĩrwo arĩ gũkũ. Asante sana. Nĩ ngwenda tũ appreciate Marvel Hills Safaris, aya magũtwaraga rũgendo kũndũ gũtiganĩte na marĩ gũkũ na director arĩ gũkũ. Ian mwanake mũnini mũno, very young but very hard working and very committed, appreciated. Andũ a kũrĩa Kameme arĩa marutaga na Ngũgũ wa Karanja na ndĩrona producer wake arĩ haha na arĩa angĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmũhu arĩ gũkũ. Please ũkĩrai ũguo tũmũrecognize andũ a kũrĩa Kameme. Asante sana. Acio othe marutaga kũrĩa. Twĩna aini aingĩ mũno mokĩte gũkũ. Psyche Junior nĩ atũinĩra gũkũ. Koro na no ngĩ ũkũinĩte mbere ĩyo. Na Ngaruya Junior arĩ gũkũ. Ona mũndũ ũngĩ ũtũinagĩra nĩ Ihakwo Maguta nake arĩ gũkũ. Please like to appreciate aini othe arĩa marĩ gũkũ, na nĩ JMC nĩ akũgĩa na ihinda rĩa kũmarecognize arĩa othe mangĩkorwo makinyĩte gũkũ. Twĩna chief wa area ĩno na chief arĩa angĩ mangĩkorwo mokĩte. Chief Kamau harĩa ũngĩkorwo wĩikarĩte. Let's appreciate chief. Onake ara-ensure atĩ kwĩna security na nĩ kwega. Of course, let's appreciate our MCs. Jonato Gĩkonyore na MC Murata wa. Let's appreciate our MCs. They are also doing a wonderful job. Asante sana. Now, harĩa ngĩendererwo haha tũtaricognize, please ũngĩnjĩkĩrĩra screen ĩno. Twĩna Amaco Properties, twĩna Dama Mobile Spares, twĩna John wa Phone Place Kenya ĩtongoragio nĩ John na ndĩreciria na nĩ mũkinyu gũkũ. Twĩna Debe nĩ mũkawa wĩ kũrĩa Karatina na nĩ mwega mũno. Kĩharo Technical nĩ twagweta. Daddies mũtu mwega mũno na ũproduceragĩrwo gũkũ. Thank you very much. Let's appreciate them ndamagweta kindly tondũ nĩ maheanĩte mbeca ciao. Twĩna andũ megwĩtwo Modern Pacific Furniture kũrĩa kwa Mũrage. Let's appreciate them. Twĩna The Hub Limited mendagia mĩgũnda. Twĩna Spencer Premium marũgamĩrĩirie ũhoro ũyũ. Twĩna Maragwa Tiles and Gypsum na director wao arĩ gũkũ gwĩtwo Ramek. Let's appreciate them. Twĩna Global Tech Elevators Limited marĩ gũkũ. Imara Land Investment nao marĩ gũkũ. Let's appreciate them. Tuma matũmaga mbeca kuma kũrĩa Europe gũka gũkũ. Now of course Rokim Transporters marĩ gũkũ. Let's appreciate them. And finally yours truly Prometo Limited onao marĩ gũkũ. Let's appreciate them. Now the second category ngwenda ku appreciate mũno makĩria nĩ andũ arĩa makĩirwo nĩ tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja through support yogo tũkũgwetaga.
amwe ao nĩ mokĩte gũkũ na documentary ĩrĩa tũkwĩragwo haha nĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgũ wa Karanja ti gwetherera acio nĩ andũ ninde mũno tondũ niĩ amwe ao ngoretwo ndĩho ngona situations iria ciho nĩ ikoretwo ciĩ quite dire na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda tũ recognize amwe ao arĩa marĩ gũkũ na arĩa angĩ matarĩ gũkũ angĩkorwo we wĩ ũmwe wa arĩa mabenefitĩte na gwakĩrwo nĩ Ngũgũ wa Karanja through mũtaratara wa gũteithĩrĩrio nyũmba ĩtarĩ ya marĩhi please na wĩ gũkũ ĩtĩkĩra kũrũgama tũtongoretio nĩ Man Karito himself arĩ gũkũ. Let's appreciate Man Karito na arĩa othe makĩirwo baratha yothe ĩrĩ gũkũ Njoki arĩ gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Master arĩ gũkũ mũndũ ũgwĩtwo Kamoigwa arĩ gũkũ baratha ũkai mũgeithie mheshimiwa Ndindi na seneta haha ũguo mũkuhĩrĩrie mũgeithie ũguo mone. Let's appreciate athuri aya a baratha angĩkorwo nĩ magũkenagia mahũrĩre rũhĩ wega mũno makĩria. Karito arĩ gũkũ nĩ okĩte ũkai mũgeithie geithia mheshimiwa hau thank you very much kabisa kau nĩ kega mũno mũgeithĩria exactly njũkĩgeithia senator hau mena mheshimiwa Ndindi Karito geithia mheshimiwa Ndindi Nyoro hau mena senator no mwĩre to kwega. Andũ aya othe nĩ arĩa makĩirwo andũ matiganĩte aya othe nĩ arĩa makĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja na mena mĩciĩ mĩega mũno very decent homes mena mĩciĩ mĩega mũno courtesy ya wĩrutĩri na tabarĩra ĩno na celebration ĩyo mũthĩ ndĩngĩkorwo ĩ complete tũtekũma recognize na tũtegũ celebrate wĩra ũrĩa mũnene mũno mekĩte. Alright, aya thank you very much Siba ngeithi kinya hau nĩ mũkũgeithania rĩngĩ ngeithi kinya hau asante sana asante nĩ mũkũmageithia marĩ gũkũ asante sana. Aya wapi makofi ya kina Karito na baradha wakienda kukaa chini. Asante sana. Nĩngwenda kũrecognize na njĩra ya gĩtĩo mũno andũ arĩa marerire mwanake ũyũ wĩtagwo Ngũgũ wa Karanja na marĩ gũkũ na marenda kũinũka tondũ marĩcoka kũndũ gwĩtagwo Kĩmende na Kĩmende nĩ kũraihu mũno na tondũ ndienda gũikara haha nĩ ndenda kũmwĩtĩra mwaria wa mbere nĩ ngwenda tũ recognize andũ arĩa a kuma kũrĩa Kĩmende mokĩte all the way. Aya nĩo matũrereire mwanake ũyũ na nĩo mamũmenyereire na nĩo matũmire nginyagia atuĩke ũguo ahana. Angĩkorwo umĩte Kĩmende na ũrĩ gũkũ please ĩtĩkĩra kũrũgama tũkũ appreciate harĩa mũngĩkorwo mũrĩ andũ a Kĩmende. Thank you very much. Let's appreciate them. Andũ acio othe maumĩte Kĩmende aya nĩo aciari na arĩa maciaranĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Ngũgũ wa Karanja matongoretio nĩ mamu ao na arĩ haha na nĩ muona ũrĩa mokĩte in good numbers na maumire o Kĩmende na no imagine marĩcoka o Kĩmende aya othe mokĩte makomĩrĩria heho ĩyo nĩgetha matũrehere mwanake ũyũ. Nĩ tũcoketie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũrera mwanake ũyũ heho ĩrĩa mwamũrerire nayo nĩ thiĩte thirĩte ona inyuĩ mũrona ũguo ikarai thĩ. Asanteni sana. Nĩngwenda kũ-recognize in a special way tondũ ndagwĩta ũguo na nĩngwĩrĩtwo nĩ Ngũgũ wa Karanja njĩke ũguo. Angĩkorwo we nĩ ũkaga tabarĩra-inĩ ĩno ya Ngũgũ wa Karanja wĩ mũgeni either as an expert guest kana ũkaga na njĩra ĩrĩkũ please tũtongoretio nĩ Pastor Sue na Carol your health coach tondũ nĩngwĩrĩtwo nĩ Ngũgũ wa Karanja njĩke ũguo please ĩtĩkĩrai kũrũgama. Angĩkorwo wana apia tabarĩra-inĩ ya Ngũgũ wa Karanja kana wokĩte kwĩitũrũra kana wokĩte kwaria kũheana acio othe na host wao amateithie kũrũgama. Every week gũtirĩ hĩndĩ mũndũ gwĩtwo Ngũgũ wa Karanja atatũrehagĩra ageni aya na nĩo matũmĩte tabarĩra ĩyo ĩtuĩke ũguo ĩhana amwe magatũrehera kĩrĩra arĩa angĩ magatũrehera cia Ngai arĩa angĩ magoka kwĩitũrũra. Let's appreciate ageni arĩa matũmĩte tabarĩra ya Ngũgũ wa Karanja ĩtuĩke kĩu ĩtuĩkĩte na njĩra ya mwanya mũno. Ikarai thĩ. Nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩ-recognize-aga andũ matiganĩte no ndagĩka ĩno mũnjĩtĩkĩrie njĩte andũ aigana ũna na nĩ tũgũthũkia o kidogo tũtirathũkia nĩ tondũ atĩ kũrĩ andũ tũkũrũgĩrĩra no tũreka ũguo nĩgetha ĩrũmanĩrĩre tondũ na ithuĩ tũkĩrĩ andũ ogĩ kana ta ũguo mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere yake nĩ ndĩrenda kũmwĩtĩra mũgeni witũ wa mbere no itanamwĩtĩra mũgeni witũ wa mbere nĩ ngwenda kũ-recognize na nĩ njũĩ ndangĩenda kũrũgama no nĩ ngwenda tũhũrĩre mũtumia wa Ngũgũ wa Karanja rũhĩ wa Breso ũcio wĩtagwo wa Breso ndĩmwĩtaga Beatrice wa Ngũi. Let's appreciate that lady tondũ gũikarania na mũgũrũki ta ũyũ mĩaka ĩyo o wainĩ nĩ kũgeria geretie mũno
ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ no nĩ njũĩ we nĩ ũkona Ngai tondũ ndangĩtĩkĩria ũikare iherero maita maya na gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ngwenda kũgwĩta mũgeni witũ wa mbere nĩgetha oke atwarĩrie na nĩ ngwenda nĩgetha tũgĩte na andũ aigana na megũtwarĩria na then MC nĩ agũcoka oerere hau na ndĩrenda twambĩrĩrie na mheshimiwa witũ wa gũkũ Kĩharũ. Please ĩtĩkĩrai kwamũkĩra na gĩtĩo kĩnene mheshimiwa Ndĩndĩno. Let's clap for him, tũrũgame tũmũhũrĩre rohi please. Karibu sana mheshimiwa nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Asante sana, karibu sana. Thank you. Thank you muno, kai tuikare tafadhali. My brother mheshimiwa Ngugi wa Karanja na your family, mheshimiwa my brother Joe Nyoto, mheshimiwa Kagoni, mheshimiwa Masigo, mheshimiwa City, wachungaji atongoria tu kanitha aria megũkũ, Reverend Martin, Reverend Maina wa OTC and all the others, na all protocols observed. Ndĩraria na ihenya nĩguo tũthare mathaa, ndĩrona mairia me hakuhĩ kũingĩra. Ageni othe aria marĩ gũkũ na aikari a Kĩharũ na Mũrang'a na kũrĩa Kĩmende, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũnyorokie Kĩharũ, tũnyorokie Kĩharũ. Asante sana. Niĩ ngwaria mĩario mĩkuhĩ mũno na wa mbere nĩ gũcongratulate my brother Ngugi thimũ-inĩ yakwa nĩguo ngwĩraga Kagoni, even up to now ngũcĩvĩte Ngugi wa Radio Maria tondũ twamenyanire nawe ngĩetha gĩtĩ tiribũ ya mbere na hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra kũrĩa Radio Maria, na nĩ ngũkena mũno nĩ kuona ũmũthĩ nginya thuti nĩ yakũiganĩire. Na ũndũ ũrĩa wamakia mũno igongona rĩrĩ mũnjĩtĩkĩrie itonga ciakwa, rĩrĩa mbica ĩigagio haha, he mbica ĩratinda ĩkĩonanio ya Ngugi na hihi ĩngĩkĩrwo no wega no ĩngĩkĩaga hatirĩ thĩna. Ndĩramenya ũrĩa ũrakoroga mbica nĩ arenda ndĩkoneke mũno tondũ ndĩraruta kabica kega, no ĩngĩhota gwĩkĩra nĩ sawa. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ agĩa mbeca erũhaga tondũ njamba itũ haha wairĩte ta thuti ĩyo wĩkĩrĩte. In fact rĩu ũguo warĩ hĩndĩ ĩno nĩguo mũramachi na thuti ĩyo ya buraki. Nĩ ndona Ngai nĩ akũrutĩte kũraihu na nĩkĩo tuoka gũkũngũĩra ũhoro ũcio. Rĩrĩa MC mauma haha eha Jonato mena Ngoni magĩtũkenia toka hanini ndagĩka ĩmwe tondũ rĩmwe nĩ tũkaga igongona rĩa mũndũ tũkariganĩrwo nĩ andũ arĩa mena mathĩna, tondũ mũndũ mũkĩmũrora harĩ gathĩna enako nginya mbeca cia mũcibi na nĩ ngwenda ngũtũme harehe mheshimiwa Jonyo twathiĩ kũgũrĩre mũcibi nĩguo nawe ũikare ta njeci iria ingĩ. Tũmũgũrĩre rũĩ tafadhali, mũgũrĩre mũcibi Nyũtũ tafadhali tondũ mwanake ũcio nĩoneka handũ hatĩka-inĩ nene. Ndĩrona Wairatũ nĩ akũmũgũrĩra mũcibi, ndiũĩ mbeca cia mũcibi ũikare thĩ we rĩu Jonato. Asante sana. So bwana Ngugi tuoka gũkũ gũkenerera Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa akũrutĩte, na rĩrĩa tũrakũngũĩra ũhoro wa Ngugi nĩ wega tũrĩa tũhunjĩirio nĩ Reverend Martin. Ithuothe twĩ haha mũndũ acokie maitho make na hau thutha tondũ all of us in this tent today gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na reason ya kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ atũrutĩte kũnene na harĩa tũrehete nĩ kũnene na nĩ njũĩ ona kũrĩa gũtũtwara ona Ngugi we mwene no kũnene. So congratulations on behalf of all of us. Gĩthiĩ gũtiriha njuge nĩ ũndũ wa ageni a gũkũ arĩa mokĩte kuma kũrĩa Kĩmende gũkũ Kĩharũ. Ngai nĩ atũteithĩtie na Ngugi nĩwe ũkoragwo arĩ MC witũ magongo-inĩ maingĩ. Primary citũ ciothe cia Kĩharũ nĩ irĩ tairo na nĩ makĩria ma 112 ũrĩa muonaga mitandao-inĩ nĩguo ihana. All primary schools in Kĩharũ Ngai nĩ atũteithĩtie tũgathondeka, na gũkũ Kĩharũ mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau mbere tũrarĩ kana nĩ tũrĩ na mũbango wĩtagwo Kĩharũ Masomo Bora ũrĩa ũkoragwo ũnyihĩtie bithi ya day schools, arutwo marĩhaga oro ngiri per term na makarĩa thukuru kuma Monday nginya Saturday na last Friday of the month marĩaga cabaci gũkũ Kĩharũ. Na nĩkĩo na ti cabaci iria ici nĩ ihĩaga nĩ ici nĩ real chapatis, na nĩkĩo ngwenda kũria na gĩtĩo mũno as a member of parliament for Kĩharũ. There is no way we are going to allow the government that is there today to annihilate the free basic education
ambayo ilianzishwa na Rais Mwai Kibaki. Nasema hivi kwa sababu this week actually nimekuwa na mkutano na principals wa hapa Kiharu wa day secondary schools, na wametumiwa circular mrefu sana kama ya page 100. Ati hiyo circular inasema serikali inataka kujiondolea mambo ya capitation to a tune of 9,000 shillings, na from January wako na mpango ya kuongeza school fees za day secondary schools by over 100%. Nataka niseme nikiwa hapa Kiharu kama mbunge ambaye yako National Assembly, hakuna mtu ataongeza fee ya day schools kama tuko hapo kama viongozi. The tenet of a growing economy, kitu ya kwanza ni human capital. And the basics of human capital ni mwanafunzi wowote mwenye ametoka familia yeyote, mwenye ako na uwezo na hana uwezo, wapate nafasi ya kwenda shule. Na kama kuna mtu ako na fikira ati they are testing waters to see kama wataongeza school fees ya day schools from January, we are telling them, kama ni pesa hakuna, muende mkate. Hata by elections zimeisha, zile mlikuwa mnatumia pesa. Sasa hiyo pesa murete katika elimu. Zile fedha wameweka ya renovation katika maofisi kubwa, waache hizo renovations, walete katika elimu. Lakini hakuna mambo ya kuongeza school fees ya day secondary schools. Tagwithania andũ aitũ, kana inyuĩ nĩ mũrenda bithi yongererwo? No mwenda bithi yongererwo? Na ndĩrauga tondũ kaingĩ ndĩrona no ta niĩ ndĩraria ũhoro ũyũ, ni kama tu pengine ni mimi naongea hii maneno ya school fees kuongezwa. I am saying, hata kama hakuna kiongozi mwingine atachukua hii maneno na apambane nayo, mimi kama Dede Nono nitafanya hiyo mambo hata kama nitakuwa peke yangu. Na ya mwisho, mimi nimeshiriki katika by elections in my first term pale Kiambaa, mpaka nikaregesa hii msipi yangu mara mbili kwa sababu ya kukodea huko nikifanya campaign. And therefore nimeparticipate katika by elections kule Rorie Nyandarua last term. But it is the first time that it is happening in Kenya, ya kwamba wakati kuna by elections tunaona bullets zikikuwa short. It is the first time. It is also the first time we are seeing the kind of level of intimidation na kutumia fedha za umma, na katika level tunaona saa hii hatujawahi ona tena. We want to request all the leaders, political leaders. There is no leader who was born ati kazi yake tu ni kusupport mwingine. Every leader na every person ako na nafasi ya mawazo na ako na freedom of association. Tupeleke chini hii mambo ya temperature ya juu sana, especially serikali ikitumia nguvu ya askari kwa mambo ya uchaguzi. We have to keep on recalibrating, building the fabric of our country, and it is very unfortunate that the same money we pay as taxpayers can be used to actually bring disharmony among Kenyans. Na pia nataka nikemee, mimi nimepigwa na tear gas pale Keno hapo awali katika kanisa, na sio vizuri. Na mimi nataka kuuliza wale watu wako katika uongozi, we can differ on anything else, but let us not get to a level of throwing tear gas in churches. Tuache hii mambo ya watu kupiga tear gas katika kanisa. That is the lowest we can go as a country. Tuachane hiyo mambo ya kutumia nguvu sana na nguvu ya kujipiga kifua, kwa sababu raia wa Kenya ndio wadosi wa Kenya. Na ya mwisho ukakarajago negerekanya mugakwa ga waka studio. Na pole sana daria na ihenya tondu gukire na aria aige, na nigwenda go support my brother Karanja kwa dia studio na yako amani uhari okujetha nigwenda kwa jana ngiri 250,000. I'm actually told it's 300,000, not 250,000. 50 na itu. Tondu 50 icio ciuma cia kimaetia tubange twina gikonyore. 50 ndegi ora twi ha. Pigieni makofi mheshimiwa Ndindi Nyoro. Wonderful. Tuthiete wega. Studio ni turakaire tiguo. And thank you very much Mheshimiwa Ndindi Nyoro for even your very wise remarks and
aya konyore twitire andu aya a uku nä kä mende nä kweheho raraga Yes, very nice. andå acio å mete kå ndå kå u gwä kaheho Kwĩ heho. nakuo kwä irio Na naigua hena mũndũ ũrathire kũu Kĩmende Yes. araiga wĩra wa ice cream. kå ndå ngä thiä gwä tia kanyua njiuge atä må kona ice cubes wä ragwo ciä kä nyua-inä kä u Ya twina andũ a Kĩmende na cibũ wa kũndũ kũu ena kĩheo kĩrĩa menakĩo nĩ tondũ marĩgĩthio haraihu. Makofi yao tafadhali anapokuja kutuzana zawadi yao. Karibu sana. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega inyuothe. God is good and all the time. Niĩ nĩ ndĩretwo cibũ wa kuma kũu Kĩmende, njĩtagwo Joseph Kamau wa Njoroge kana wa Mamu, na nĩ niĩ ngũgĩetaga cibũ Kamau wa Mamu kĩbindi-inĩ kĩa Mũrĩo, na nĩ ndĩ member wa kĩbindi kĩa Mũrĩo, nĩ tũmũsupportaga. Na njuge maũndũ maingĩ nĩ marie, na tumire Kĩmende gũka gwĩkĩra ũira, na njuge ngũgĩtũmwĩtaga kana bani tondũ andũ a gwitũ Mombatha, Eldoret, ngugi niwe wa mbere guka guku Murang'a gwetha mĩaramano na Ngai akamũteithia akagĩa na mĩaramano ĩyo. Na ndĩrarĩ na protocols iria ciĩkĩtwo atĩ na ngũgũ itũ mũgeni wa gĩtĩo na waheshimiwa itũ na supporters ciothe mwĩtĩkĩrie ndigathiĩ na protocol ĩrĩa ingĩkĩgerwo nĩ gũkĩhũthĩra. Njuge nĩ tũkenete na nĩ tũkĩte nĩgetha ona ithuĩ tũmũsupport na maũndũ marĩa akoretwo agĩka gũkũ Murang'a mĩaka ĩyo nĩ tũmonete na agatũkenia mũno nginya tukoiga katwagĩtũmire mwana witũ Murang'a akĩnorie Murang'a gwitũ kũhĩnje. No thutha ũyũ nĩ acokete akaigua kĩrĩro gitũ nĩ okĩte gwitũ na nĩ tũmuonete oro na ithuĩ na nĩ marũgama haha akĩire nyũmba kũrĩa amwe moimĩte na kũu Kĩmende. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkĩte nĩ ngwenda nyina wa Ngũgĩ ũkorwo ũgĩũka hana tũheane kĩheo gitũ, ithe wa Kahĩhia, sister ya Ngũgĩ wa Njikũ, ti othe megũka haha mbere. Twĩna chifu ũrĩa warĩ kuo Ngũgĩ aciarwo kana ũguo nĩ amũĩ kana nĩ karĩ kana karemi kana gatarĩ karemi, ũkai mũkuhĩrĩrie haha. Wanjikũ wĩkũ? Heizo no ũke, nyina wa Ngũgĩ ũkorwo Heizo ũke tũke atĩ acio angĩ mũrũgame na igũrũ. Tũgũkĩte twĩ mbathi igĩrĩ kũrĩa iheo imwe citũ ci mbathi-inĩ, ona nĩ muonire rĩrĩa nyina wa Mbureco akinyire etwo nĩ maitũ erwo amenye andũ arĩa mekũruta mĩrigo ĩyo mbathi-inĩ, ũguo ndĩgũka haha. Njuge tũrĩkie kaũndũ ka naihenya na aya angĩ tũkĩte kuma Kĩmende no korwo nĩ mũrũgamĩte, rũgamai mũkorwo mũi solidarity na ithuĩ, rũgamai. Tũgũkĩte makĩria ya andũ igana no na ithuĩ no tũrĩ andũ nĩ tũtwaranaga na andũ mokaga kũmenya taũni ĩikaire atĩa, ũguo mwakĩona ta marĩ anyinyi arĩa angĩ mena gũkũ taũni nĩ mokire kũmenya onaguo Murang'a kũhana atĩa, no aya nĩ arĩa makirĩrĩirie na nĩ andũ ega ona acio ti oru no harĩa adventure ĩmakĩririe. Njuge nĩ ngwenda Wanjikweha, Wanjikweha haha, ũyũ nĩ sister ya Ngũgĩ, ũyũ nĩ mũthuri wa itũũra wa Ngũgĩ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra Ngũgĩ itũũra wa nyumba 10, ũyũ nĩwe chief wa tene etagwo Paul Bote Mũcai, ũyũ nĩ mũthuri mũrata wake etagwo Mũngai, nĩwe mwana biacara center itũ, ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũmwe wa arĩa mamarerete nĩ mũrata wa nyina wa Ngũgĩ. Na njuge nĩ twakena mũno na mwenderere kũnyitĩrĩra mwana witũ tondũ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ gũkũ Murang'a Ngũgĩ okire kamwana ũguo tũkuonagio haha agĩtuĩka nginya ona wa kwendwo. Andũ arĩa marehaga kĩbindi nao gĩa kũnyihia hwaĩ moigaga atĩ mũndũrũme atangĩendwo nĩ mũirĩtu kana nĩ mũtumia ndangĩhota kũmwenda. Ũguo mũirĩtu wanyu nyina wa Mbureco akĩenda mũndũ witũ agĩtuĩka wa kwendeka na agĩtuĩka na kũgĩa na ũikaro gũkũ, na nĩ tũkenete mwenderere kũmũnyitĩrĩra. No na ithuĩ nĩ tũramenya haha tiho akinyĩte, ena future nene na in future ona inyuĩ mwakũmuonera maũndũ manene, hihi twahota ona ithuĩ kũmũtunyũkithia tũcokie na mũciĩ, no nĩ tũĩ mwĩ nake mũno. Mũrathimwo mũno, Ngai amũrathime na mwende. Ngũgĩkuhĩrĩria haha nĩgetha ũnyitithio kĩheo nĩ maitũ. Mbahaca ĩyo nĩ mbahaca nditũ, tũnyitithanĩtie bamĩrĩ, andũ a itũũra na angĩ matũmanĩte. Studio nĩ gwakwo na nĩ December nĩ aroka na mũciĩ harĩa angĩkorwo ekwamĩte. Twĩna supporters aingĩ mwena wa mũciĩ no tũkũmũsupport maũndũ make manyoroke. Asanteni sana.
Ah, wonderful. Atumia nĩ mũngĩarĩgiria rũkemiro mwerwega. Wow. Rũngĩ. Rwa gatatũ. Rwa kana. Mũtikĩrĩkie na rwa camba ithano cia kahĩ. Wonderful. Na gĩkonyoro nĩ wega tũthi tũkĩraga andũ o ũrĩa kũrathi kwagĩrĩte. Yes. Ciana cia Ngai in our presence twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa waya wapi makofi yake. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90k Kamso. 90k Kamso. And of course tuna Joy wa Macharia. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrũme wapi gĩrĩle Joy wa Macharia nĩ ũndũ wa Jaba. Aha, tuna mũndũ ũgwĩtwo Bote. Bote Njogu wa Bote Njogu. wa mkona nĩwe ũcio wapi makofi ya Bote. Mwena mũrage wa Modern Furniture Pacific. Nĩwe ũcio wapigie makofi mazuri. Very nice. Nĩ mwarĩkia rũĩ rwa Bote hũrai rũngĩ nĩ ũndũ wa mũrage wa Modern Furniture makofi. Asante sana. Tũrathi tũgũkũ ndĩrakwĩra gũtirĩ mũndũ ũtegũka. Very nice. Yes. Yes, sir. And because of time, my brother, twina andũ angĩ ndaigua nĩ maragũthũka so that we can proceed. Kindly, Yes. because of time. All right. Because of time. We invite our senator. Ndaigua senator ena ihenya. Wapi makofi ya Karibu sana senator mheshimiwa wetu Senator Jonyoto. Karibu sana. Negetha akĩheshia mũcibi. Karibu sana senator. Na negere karaja cia studio. Karibu. Thank you, thank you. Thank you, Konyore. Thank you, Goni. My brother, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. No ikiambia na mwena igo na Ngugi wa Karanja. Na mutumia waku na family yanyu, my brother, Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Mheshimiwa gũkũ taũni Macigo. Mheshimiwa wa Kanyanyiri Green City. Atongoria othe me gũkũ kama wa ndutu ndagĩtarĩ na inyuothe mũkĩte. Mwathani agocwo. Ndukigeithio na mũrigaine mũnene githe nĩ Jonyoto. Asanteni sana. Niona ni ndoka gũgĩgũkwĩra congratulations. Na mbere ngũjoini ũgĩcokeria Ngai ngatho gũtwara nawe mĩaka 15. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ. Dada Sara nĩ ũrĩa ngwendete kũria tondũ maũndũ mau mwamaria hau nĩ ndigagwo kana nawe kana wĩ ndagĩtarĩ ũtoĩ gwĩthondeka no ndakiuga ina ciana inya ndamenya we wĩ ndagĩtarĩ ũĩ gwĩka maũndũ marĩa ũrutaga andũ arĩa angĩ na Mwathani akũrathime. Nĩ ndikwenda kwaria mũno especially tondũ Reverend Maina wa OTC haha ahota kũndotera ũru na ndingĩenda gũthũkia maũndũ. Ngwĩra congratulations once again. Na niĩ ndĩ na maũndũ maingĩ ndĩrenda gũcomoka thiĩ handũ ngwenda gũthiĩ tondũ itũra rĩakwa nĩ inene rĩa Mũrang'a nĩ ndĩrathiĩ handũ hetagwo Rwathia. Aciaria mwacoka kũrĩa Kĩmende mũgeithanie, asanteni sana. Leo niĩ Ngugi ndĩ na maũndũ maingĩ lakini ni vizuri niongezee kwa hayo ndugu yangu Ndindi Nyoro amesema. Masomo bila malipo tuliachiwa na mzee Mwai Kibaki. Uhuru Kenyatta akaja akaendeleza. Na mimi nakubaliana 100% na Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kile ambacho labda mheshimiwa hakusema, tusiwe tunasema ati serikali iliyoko, tuwe tunasema serikali ya mũndũ mũno wĩtagwo William Samoei Ruto, tũkamũgweta na rĩtwa tondũ ũcio nĩwe ũthũkĩtie bũrũri, nĩwe ũrenda kũrehe gĩthomo kĩna kĩu nĩwenda gũcokia kĩ marĩhi cukuru-inĩ. Na nĩkĩo andũ atĩ moiga atĩa Harambee! Harambee! Githĩ ndimwĩraga mũndũ ũcio nĩ kamũcoroge kainũke kana gatikainũke. No niĩ tikio ngũgĩũka, lakini nataka niungane na ndugu yangu kwamba sisi na Mheshimiwa Ndindi, usiseme uko peke yako. Sisi tutasimama kusema kwamba ni lazima masomo elimu bila malipo iendelee. Kau kage na no Ndindi agweta ndũngĩkinya handũ ũratũma thigari ikahũre andũ kanitha-inĩ. Kou nĩ kwaga ona kwĩrigwo nĩ wewe ũgacoka wathi ũkaiga Bwana asifiwe. Siku nyingine William Ruto akisema Bwana asifiwe, tutamuuliza ni bwana gani unayezungumzia. Manake sisi Bwana Yesu tunayemjua si yule wa vita kutuma watu kanisani wakashambulie waumini. Now we want to be very categorical that today
William Ruto and his government with Governor Sakaja sent goons and askaris in civilian clothes washambulia kanisa, wakatupa tear gas kwa kanisa. Tunataka tulaani kwa vikali. Na hivyo tutiweketa siasa nono wega tumwire. Tuliona William Ruto akijigamba pale ati akianzisha barabara ya kutoka Rironi ati kwenda kule Mau Summit. Na modode mwetu mwira ni wa maheni. Sijui kama mnajua vile alifanya. After launching that road, in fact before he launched, alikuwa ametuma mtu aende mahakamani ati yapinge ujenzi wa hiyo barabara. Na kwa hivyo tunajua yule jamaa ambaye ameenda mahakamani kusimamisha ujenzi wa hiyo barabara alikuwa ametumwa na William Ruto. Sio kwamba alienda kivyake. Nimrona mahani mamodo osio. Ati doka kumuhigorera bara none ndomete modo athigotine kufinga ethade mwiraga tigane modo rathie igotine barabara no igia katia no igia thina mbere. Uongo wake tunaujua, na kwa hivyo sisi tutamtaja kwa jina, na tunajua vile alifanya wizi wa kura, lakini tutigokete kwalia maundu mau na sorry ne kanua goni no ti kwega andu aitu muoe kura ni mukoya kura aria matari. Kwa hivyo mimi nafika hapo ate mwajera harambe ate harambe no gienda nyoka ekue na dikana shoke omiurage na matubeke mayo na mundu ucio Mheshimiwa Ndindi Nyoro tumugwetage na ritwa tukagweta niwe tondu thirikari ni yake. Nie ngukinyia hau ngugi ni indo ciakwa gutumira na thimo na ndigũtinda ngianĩrĩra ni gutumira nigukwira ni cigana ni guciona. Asanteni sana. Tuthina mbere kunyitira njamba ĩno na ngoni tukena ni kiheo giaku kuma Murang'a. Asante sana. No karia wangenirie na ko muno ni uthoni wa Mũnjaruo. Ni uririkanaga? This is my engineer Oluo, which is a professor. Ati omoka introduction maigaga engineer, professor. Waugire ati andu aitu makaiga huyu anaitwa Njina hii ni hii. Na huyu ni huyo. Ni huyo. Na huyu ana duka kubwa sana ya viatu pale Gikoba. Ndio. Na maudi tamasio. Thank you. Kwa asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. Thank you sana. Tapigia msini makofi. Gekonyora gwishia leo we want to move with speed. Yeah, very fast. Madhano marathi we are slightly behind schedule. Yeah, time is bad. Kwa hivyo leto kwa aria tugwita haha. Yes. Me ario especially gwishia maundu maria riu me ohoro hari yori. Ni wahutio wega ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Yenda. Senator Nyoto. Very nice. Riu tukuthiete tunyihitie miario. Yes. Nigetha tugie na mweke wa kuona kanyamu wa gwaka studio ya Muthuriku. Na riu ri twina foundation. Twina foundation to riu kumia batia riu. Yes. Yenda na twina maito twendete muno. Ugwitwo Mama Sako. Karibu sana Mama Sako mahali ulipo. Nigetha ugiuke nawe ugatuteithia gugiaka studio na tuguthie na ihenya because of time na turiona aini aingi muno aria megukoro magituinda. Karibu sana Mama Sako. Makofi yake tafadhali. Oh yes. Thank you so much. Brief remarks, the contribution, and then tuthina mbere wega. Asante sana. Thank you. Karibu. Oh yes. Mugeni witu wa gitio Bwana Karaja na family yaku, Mheshimiwa witu twendete muno Ndindi Nyoro, Mheshimiwa guku tauni Honorable Mashigo, Honorable Grace City, na ithuothe tukite andu aguku. Ngai witu ni mwega, Ngai witu ni mwega na hindi ciothe. Ni nie ndetwo Mama Sako na ni njui andu aguku, uguo niguo munjui. Ndi muikari wa tauni ino na ndi muhuri biashara wa tauni ino, na njukite ni undu wa gitio kia mundu gwitwo Karaja. Ni anjitire njuke ndimurugamirire ndimunyitanire nake thini wa igongona riri, na ni aruga wira mwega muno. Na ithuothe ni njui tukite tondu ni twendete wira uria urarutwo ni Karaja. Mheshimiwa witu Ndindi Nyoro ni ndaguthikiriria muno ukiaria horo wa githomo, na ni injectaga wega muno. Andu ni maraigua guoya riu, no ni turenda gukwihoya thina uria ungitwe na guo munene tondu waigua guturuirira onoko guturuirira wi wika. Andu aria nini guku ithio twina munyaka ni turikitio horo wa ciana kugia na kurera, no andu aria nini Mheshimiwa Ndindi Nyoro ni maretigira gukua twana riu, ni maretigira guikara oguo tondu undu uria ungi mwitu atigeirwo ni thirikari ya Uhuru wa Kenyatta. Atutigeire BOD 0, ciana turaheagwo tutekuri horo na nduru,
agicoka akirehe Linda mama ĩrĩa mũtumia aroragwo atarĩ wĩna nda wagĩa kana na kana kau gakaumagario na kũrerwo nĩgetha gatikagĩe na mathĩna. Ũmũthĩ ũyũ tũrona airĩtu marathiĩ kũheo ciana thibitarĩ, atumia marathiĩ kũheo ciana thibitarĩ, makahingĩrĩrio kũu tĩ tondũ ndũrĩhĩte. Ũcio naguo Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nĩ twagũthaitha ũthiĩ uge atumia maugĩte na niĩ tondũ nĩ twaragia nĩ nyona nĩ mũnjĩrĩte rĩrĩa tũkũigua mũtumia ũngĩ ũhingĩrĩirio mataneti na mwana o tũkĩmenyaga atĩ mũtumia mũciari endaga aheo mwana ainũke akahiũhĩrio tũraugire ũrĩa ũngĩ ũkũhingĩrĩrio tũgũthiĩ kũu na no ũhũre mbica ya mũtumia wĩna nda ũrĩa hana akĩdemonstrate tũkũdemonstrate ohete cuka nginya haha atumia matige kuhingĩrĩrio mataneti mũndũ aheo mwana nĩ inukia karere akahiũhĩrio nĩgetha one iria rĩa kuongithia tondũ ũguo nĩguo twatigĩrĩirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Ngũcokia ngatho nginyie hau Ngũgĩ wa Karanja na nĩ ũkũnyitĩrĩra na studio na nĩ ũraruta wĩra mwega mũno ndoka ngĩragwo nĩ andũ atĩ wĩra ũrĩa Ngũgĩ wa araruta Ngũgĩ wa Karanja nĩguo agĩrĩirwo gũkorwo akĩrutwo nĩ maitũ wa county kũrũgama na andũ arĩa hinyĩrĩrĩku mawĩra mau ũraruta. Na Ngũgĩ wa Karanja tondũ igua makiuga atĩ ũngĩtia kĩa maitũ wa county no ũheo we wana waheo ũhe tondũ wĩra ũcio nĩguo ndĩrenda kũruta 2027 mũririkane Mama Sacco thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa maitũ wa county in Murang'a county. Asante sana na Mungu awabariki, asanteni. Na nĩ ngũmũteithĩrĩria na niĩ no ũhoro wa gwaka studio na nĩ ngũmũhe ciringi 20,000. Asante. Asante, makofi tafadhali. Asante, studio tunajenga. Tunajenga hii. Ana tuthiete wega. Yes. So gikonyore. Yes. Tondu haria na andu mokire guku na nimena kanyamu gaituka Mheshimiwa Ngũgĩ wa Karanja. Yes. Na ndigwĩciria tũgũthiaga na protocol ya ndũĩ tũrathiĩ ũguo mũndũ agatutigĩra kanyamu. Yes. Kamuohora tũgũtũhora ũ. Yes. Andũ aga kũrĩa kũraihu. Kuma na kĩheo kĩa Jesus Win na kũrĩa kwa mũtungatĩri mwa is a very good friend of Ngũgĩ wa Karanja. Na nafikia tutawapea dakika moja tu juu ameniambia wanaenda, si ndio? Yes, kweli. Watupatie zawadi. Dakika moja tu. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Kibiego Bernard kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry, Roysambu. Ndugu yetu Karanja, asanti sana kwa sababu ya kazi ambayo unaifanya, na ndiposa Bishop mwenyewe kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry, Bishop Edward Moi, amenituma hapa ni kuambie congratulations. Huwa anapendezwa na ile kazi ambayo unaifanya, na hata wewe unajua pia hata amekuwa supportive na hiyo kazi, na kwa sababu pia alikuwa amenituma tena nikimbie mahali pengine, naomba tu ndio nimeomba MC hapa, Mr. Ngoni, thank you very much. Na Jonato kwa sababu ya kunipa hii nafasi. Mimi sina mengi, nimekuja tu tusapotiane tuone ya kwamba hiyo studio imejengeka. Kwa hivyo Bishop amenipatia pesa zake hapa ama mchango wake. Naam. Wa 200,000. Very nice. 200,000 shilingi 200,000. Wow. Iko hapa cash. Asante. Thank you very much. Asante kwa kazi nzuri. Mungu akubariki zaidi. Thank you. Na uzidi kuinuka. Asante. Thank you very much. Asante sana pia kwa kuzingatia wakati. Tunashukuru. Thank you. Na ukifika kwa Bishop Moi mrudishie shukrani zetu kwa niaba ya Ngũgĩ wa Karanja MC. Asante na mbarikiwe sana. Mwaura iroheru wega na muge marathimwo from Jesus Win. Rĩu no tũkuohore rĩu nĩ ũndũ wa ituri mũneanĩte mbeca icio ũguo cihana ithuĩ no mũthire. Thank you very much. Ngũni wa Thũita. Yes. Ngoda kuoya mwekio ũyũ ngwĩta waheshimiwa atatũ nĩgetha moke nao maheane kĩheo kĩao, and then from there we proceed. I want to invite mheshimiwa kuma kũrĩa Kanyanya-inĩ, mheshimiwa Grace City okay, afuatĩtwo nĩ my MCA mheshimiwa Charles Karina Mashigo, future president of Kenya. Kandro na gĩtĩ gĩa president we mũthenya ũmwe. State House yoke maka. Yoke anakone branch. And then I want to invite daktari rafiki yangu mheshimiwa daktari Stanley Kamau Wadutu. Tukwa heshima. Tupatie kwanza mheshimiwa Grace City. Yogo very brief remarks. Asante, pigieni makofi mheshimiwa City. Asanteni sana. Mgeni wetu wa gĩtĩo Ngũgĩ wa Karanja na familia yaku na familia yanyu
Mheshimiwa Ndindi Nyoro, and when I grow up I would want to be a Ndindi Nyoro. Mheshimiwa Joe Nyoto in absentia, Mheshimiwa Jimmy Kagoni, my mentor, my colleague Mheshimiwa Mashigo, my world competitor Mheshimiwa Mama Sako, arata akwa aige dugata ciagai mutugatiri kahio mutugatiri maina na ne jwere une okire ne fio ne kiria ando aria othe mokite gukwagenia a Karanja agiteo na ando itwa Murang'a mwathani arogocwo. Nisalimieni vizuri, Bwana asifiwe. Ngai ni mwega na hende ciothe. Kwa majina mimi naitwa Grace City na nĩ tondũ wa tha cia Ngai DMCA kũrĩa Kanyanya-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ Mheshimiwa Ndĩndĩ tũrĩ aingĩ mũno kuma kũrĩa Kanyanya-inĩ nĩgetha tũnyitĩrĩre Ngũgĩ wa Karanja. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũnyitĩrĩre Ngũgĩ wa Karanja nĩ tondũ nĩ mũndũ mwega na nĩ arutaga wĩra mwega. Niĩ ndĩ haha DMCA wa Kanyanya-inĩ ndĩna nyũmba 2-3 ingĩtara Ngũgĩ wa Karanja MC na TV yake na Mheshimiwa Promito mokite magateithĩrĩria andũ akũrĩa gwitũ Kanyanya-inĩ. No cio nĩguo wĩra wa Ngai, no cio nĩguo Ukristiano. Mũndũ wa kerĩ ũtũmĩte njũke haha ndorete Ngũgĩ thabarĩ yake tondũ kuma rĩrĩa okire gũkũ Murang'a twarĩ nake na ngona Ngai akĩruta wĩra thĩinĩ wake. Hĩndĩ ĩyo ahanaga ũguo nĩ ndamũĩ na tũtioranĩtwo hanene nake. Twacemanagia harĩa 1-in-1 o ithuothe tũhũrĩkĩte oro ũguo. No Ngai akĩiguĩra Ngũgĩ tha. And one thing I can tell about Ngũgĩ is a very playful gentleman. Twacĩa mathĩna marĩa tũragerera Ngũgĩ anjĩraga ĩra Ngai nĩ tũhoe na nĩ gũkwagĩra. Ngĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ gĩkĩ nĩ nderire Ngũgĩ na kũringana na maitho ma mwĩrĩ ũngĩandorire ndũngĩonire ta ingĩaheirwo. No Ngũgĩ nĩ anyũmĩrĩirie mũno na akĩnjĩra nĩ ngathiĩ na nĩ ngaheo na ngĩtĩkia mũno na every evening nĩ twacemanagia na Ngũgĩ na Gathuru na Mheshimiwa Kagoni na tũkahoya na tũgetĩkia Ngai. Tũtiarĩ na kĩndũ kĩngĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ tiga oro gwĩtĩkia Ngai na Ngai nĩ ekire ũguo. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩkĩo njũkirwo nani tondũ ndĩ mũira wa atĩ Ngai nĩ arathimanaga. Ngai ndakĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Niko na marafiki zangu ambao wamenitumia pesa kwa simu yangu, pesa mingi sana. Nĩ tũrĩ ngurubu twĩtaga Murang'a and Beyond, andũ mendanĩte mũno na nĩ ndĩramona gũkũ. Mheshimiwa Ramex Mama, Mheshimiwa Morris, nĩ ndĩrona Karovia, Mheshimiwa Jimmy Kagoni wamenitumia pesa kwa simu yangu, pesa mingi sana. Nitakuwekea 50,000 from your friends kuma Murang'a County na nieho na arata akwa ciothe tucokanĩrĩrie ũguo tondũ nĩ tũkwendete. Kitu ya mwisho, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameongea kuhusu tear gas. Ũmũthĩ niĩ nyuma Kariobangi na nyuma kanitha-inĩ ũcio tear gas cikirio na ndĩyoneire gĩkuũ na maitho. Nyanyonire ciana ikĩrĩra maithori igakoma thĩ. Nyonire atumia magĩũkĩra gũthiĩ kũnyitĩrĩra ciana ciao matekũmenya kũrĩa ithire tondũ nĩ imakirio. I want to condemn that act. Na no njũrie andũ aitũ nĩ tũkorwo ina tha na nĩ tũkorwo na kaũngai kanini. Gũtirĩ ũthamakaga ta Ngai nĩguo Kamaru aigire. Ona ũngĩthamaka ũnenehe ũtũũrage ithuothe ũrĩgĩathaga mĩtĩ kana ũrĩathaga nyamũ. Ndikwenda kwaria mũno no nĩ ngwenda andũ a Murang'a kũmũrehera ngeithi cia Rigathĩ wa Gachagua tuma nake. Wapi makofi ya wa Munyoro? Aliniambia watu ya Murang'a nikikuja niwasalimie na ndĩmwĩre mwĩyũmie andũ aitũ. Na njĩra ndĩmwĩre gũtirĩ mbura yuraga na ndĩke atĩa na ndĩkie. Na njĩra nĩ amwendete mũno na nĩ arĩũka na nĩ anjĩrire ngeithie Ngũgĩ. Na njĩra andũ a Murang'a mwĩyũmie, mũhoyanĩre, mwendane, tũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra. Na niĩ Grace City mwana wanyu wa Kanyanya-inĩ 2027 he handũ ngenda tũgarũrĩre tondũ mbeũ ti ya Kenya kĩmwe. Nĩ ngoka kũrĩ inyuĩ makanitha-inĩ manyu kũrĩa mũkoragwo ikundi-inĩ cia mbeũ njĩthĩ na mbeũ cia ikundi-inĩ cia yuthi na cia atumia na athuri tondũ nĩ ngwenda tũgarũrĩre hanini mũkahe gĩtĩ kĩa maitũ wa kaunti andũ aitũ mbere mũrũgamagĩrĩre kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Na ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ tũiguithanĩirie. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ tondũ nĩ ndĩrona mbeũ njĩthĩ gũkũ. Mheshimiwa Ndindi Nyoro ndeithia kwĩra andũ aya moe kura. Mchukue kura, change ĩyo tũrenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩkarehwo nĩ tondũ wa we kuoya kura na gũthiĩ gũikia mũndũ ũcio ndaigua mauga nĩ one. Moiga nĩ one. Asanteni sana. Thank you wa City. Gwĩciria rĩu asante sana for those remarks. Ndĩrenda kuoya kamweke gaka nĩ tũkũgwetete ũhoro wa sponsors aitũ arĩa twĩ nao. If you can get them back for me on the screen. Arĩa matũnyitĩire gũkũ magatigĩrĩra atĩ tũgoka tũtekũrĩha oro naki. Na nĩ ngwenda moke othe
our wonderful sponsors, Okai Ha. Ndona bote from Amco, ndona Murage wa Modern Furniture Pacific, ndona wa Maono wako hapa. Okai Ha. Matogo yetu ni Kogi. Yeah, Kogi investor. Oka Kogi utwetire sponsors aitu. Tugeithagia wapi makofi ya Senator Kogi. Dr. Betty nimekuona, my friend Murage Modern Furniture. Na nitoikeirio kanya muhaya niwe gathie kigwetaga on the go. Yes, sir. It is good to recognize. Yes. Nitoikeirio shiringi girigana rimwe. Yes. Ne woman rep wa Kumuranga County Betia sawa 100,000 Kenya shillings. Thank you very much. Engineer Nganga wa Mowasco ni atu 20,000 Kenya shillings. Yes. Kagoni oyo wa Promito twina ngiri yake igana rimwe na nicio ici. Na leo ici ni riri. Ici ni on top of Maria ekite. Yes, yes. Ici ni cia kuongerera. 100,000 Kenya shillings. Karibu sana mheshimiwa kule Kiambu Senator. Oh yes. Asante sana mundu gwitwo Jonato na mundu gwitwo Ngoni wa Thoita. Ngoge wa Karaja uka. Ngoge wa Karaja tukoragwo nake thiini wa fraternity ya online digital media turutaga wira wa kumemerekia no riu omagakorwo mamemerekagia cai muno maundu-ini maingi muno na koguo rĩrĩa njũkĩte ũmũthĩ ndoka gũ support mũndũ umĩte kaunti ya Kiambu kũrĩa andũ a kũrĩa gwitũ maumĩte kũrĩa gwĩtagwo Kĩmende. But before that ngetha heane mũcango wakwa kwĩ Ngũgĩ ndĩrenda gwĩka just station ya ndagĩka ĩmwe ũkai rĩrĩ ndĩrenda twĩke example na inyuĩ ndĩrenda tũtue ici igĩrĩ nĩ ng'ombe atĩ ici nĩkĩ tuge ici nĩ ng'ombe ũkai haha haya ng'ombe ici igĩrĩ rĩ ng'ombe ĩno ĩna gacaũ na nĩ ĩrakamwo na ĩrendio rita 35 na mũico wa mweri mwene ng'ombe ĩno nĩ aragĩra mbeca akarĩhwo. Ng'ombe-inĩ ĩrĩkũ? Ng'ombe ĩno nayo rĩ ndĩrĩ na gacaũ no nĩ irenda coka haha no nĩ irenda no ndĩrambia gũkamwo. We wĩ mũgũri kana wĩ mũrĩmi rĩ ũngĩenda ng'ombe ĩrĩkũ? Ĩno kana ĩno ĩrakamwo ĩno ĩna iria ithuĩ tio mũngĩenda. Rĩu ng'ombe ĩno nĩyo William Ruto na William Ruto nĩwe president nake kwa ndagĩka ĩno tũrĩitĩrĩre president William Ruto na andũ arĩa mena inegene moka tũkamera mathiĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũgũteithĩka o tiga mwena wa thirikari. Barabara cionekaga thirikari-inĩ, damu cikuoneka thirikari-inĩ na hau nĩho tũrĩ na gũthiĩ na mbere. Ona mwaga kũigua mũkũnyua ndawa icio na ciĩ ndũrũ atĩ rĩu nginya mbere president wa Kenya nĩ William Ruto na arĩa maria mbere tondũ matinaka studio niĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja nĩ ndoka gũ support thĩinĩ wa studio yaku na ciringi 50,000 na nĩgetha wake studio na ũguo nĩguo tũkũhota gũkũria economy ya bũrũri. Na wa mũico biũ andũ a kũrĩa gwitũ Kiambu Kĩmende nĩ niĩ senator wanyu 2027 nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai na kura cianyu. Ngai wa muoya mwende na mũrathime. Andũ aya nĩ mamuonia wendo. Nĩ makuonia wendo mũingĩ mũno. Ũcio nĩ watũhota ngoro. Ĩndo nĩyo wendo Ngai. Nake nĩ agũtwara riboti ĩyo harambe. No rĩu mũrakĩra Kogi one time na ndarĩ arathurwo. Ndaka arĩiguaga atĩrĩrĩ ta andũ arĩa Mũrang'a ũga ndingĩgeria. Aya, we mathaa ti mega. Tũthiĩ ihenya. Very nice. Aya rekei o kahora. Tũtirĩ bunjo. Yes. Ũmenye arĩo wĩra onake nĩoĩ nĩ one time. Wĩra reke athũkũme wĩra njamba ĩyo. That's my friend. Reke athũkũme no nake agathura haha. Aya ngwenda ku invite all the partners kana sponsors arĩa twĩ nao. Yes. Na nĩ moĩ na marĩtwa twĩ na Mũrage wa Modern Furniture. Tuna Amco Properties. Yes. Maono Lands haha. Promito nĩoka. Promito ako hapa. Kiharo Technical hako hapa pia. Not forgetting my good friend. Oh yes. Akoragwo agĩtuma nguo njega mũno etagwo Loyal Fashions. Loyal Fashions me haha karibu pia. Oh yes. Matumaga tũthuti twega mũno. Those are our partners. And then from there
Negetha ngorwo aya ona matirĩ na mĩario mĩingĩ. No kuga rĩu ũyũ githĩ mũtikĩ mũĩ. Ĩĩ. Etagwo ũũ. Wow. Karibu sana my brother. Karibu sana. Ati muga mbote wau. Ati Wanjiru. Ndire muciari nie. Gĩũke wa mũtumia wao no haha. Makofi ya Wanjiru wa Waya tafadhali. Very nice. Rĩu Wanjiru rĩ. Ithuĩ tũkire kũruta mbia ka tũkire kuona wa Blesso. Wa Blesso eha. Wa Blesso ego. Ngugi. Tainũkire. Nĩ muonirio mũtumia wa Ngugi. Ai Ngugi nĩkĩ eko. Ena gakenge kangi. Mũrĩega andũ a Mũrang'a. Niĩ ndi mũtikakĩnjugĩrĩrie. Ndikuga ta Kogi. Nĩ ũndũ ũrĩa ngwĩra Kogi harĩa arĩ tondũ nĩwe gũgĩkinyĩrwo nĩ riboti rĩ. Atĩ mũgambo wa andũ nĩguo mũgambo wa Ngai. Koguo ũguo mũraiga rĩ. Nĩguo Ngai araiga. Na ndakena kuona mũheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Ithuĩ tũrutaga na kambuni ĩtagwo Amco Properties. Yendagia mĩgũnda kũrĩa Ndeia, mwena wa Ndeia Gĩkũyũ, kũu guothe. Na nĩ tũgũtũmĩtwo kwĩ Ngugi na ciringi 100,000. Na Mũrage nĩ anjĩra Mũrage ndanokĩra no nĩaikĩria Ngugi mbeca ciake nĩ gũikĩria ciringi 50,000. Hau ũratũgaĩra kĩ? Modern Valley. Thank you so much. Thank you so much. Wanjiru no areina. Areina. Wanjiru nĩ akũina. Aya. Yes sir. Karibu sana. Hau twahũthĩrwo ta ng'ombe nĩ tũwega tũtherie. Hau tũtikwĩrĩtwo tũtirĩ ng'ombe. Niĩ ndirĩ ng'ombe. Tũtirĩ ng'ombe. Kogi ti gathuri Kogi. Nĩ ndamũgeithia arata othe a Ngugi wa Karanja na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ mwageithĩka. Ha marĩtwa njĩtagwo Ian Mũciri. Na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Na Ngugi, I want to celebrate you as you celebrate 15 years of service in the media industry. Na twita Mavo Hill Safaris nĩ twakũhe 120,000. Thank you. A hand of applause tafadhali. Thank you so much. Thank you, Mavo Safaris. Ukienda kumagana Dithemba, wena family yaku on mundu waku, that is your guy. All right. It's your plug, you get it? All right. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na ithuĩ twĩtaga Supreme Scent na ithuĩ twendagia maraci twĩ haha gũsapoti Ngugi ake studio na 10,000. Thank you so much. Acio rĩu nĩgetha ũkanungaga wega. Dr. Betty pia karibia. Dr. Betty pia karibia. Mwathani angocwo andũ ma Mũrang'a akorwo nũranyona njĩkĩro andũ ma Mũrang'a mũrĩega. Njĩtagwo Mũthoni Maina kuma Kĩrĩnyaga County Gĩcũgũ na njũkire gũsupport Ngugi kana Royal Fashions. Tiyo tũtumaga nguo teno ina mheshimiwa City. Ũguo kaga ĩno ĩna Jonato ona Ngugi no kaga na tũkamũtumĩra nguo koguo angĩkorwo ĩna event na nũrenda gũtumĩrwa nguo karibu sana Royal Fashions. Koguo Ngugi tuko na suti yako moja no mũndũ nĩ tũ support na 10,000. Congratulations. Wow. Thank you so much. Now we go to the sea. Okay, sawa sawa. Lamek Mũirũrĩ wa Ngigĩ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa rĩa Maragwa Tiles na Ngugi nĩ mũrata wakwa nĩ tũteithanagia mũno nao na mheshimiwa Jimmy Kagoni na ithuĩ twendagia tairo iria njega na gypsum iria njega. I also supply you honorable Ndĩndĩ Nyoro tondũ we nĩ umĩte nja wa kĩharũ. Mheshimiwa Ndĩndĩ nĩ umĩte nja wa kĩharũ ndaigaga no gũkũ nginya ona kũrĩa gwitũ nĩwe na mwaka ũroka twĩrwo Ndĩndĩ nĩ kĩarenda tondũ tũrenda kũmwambatia igũ nĩ andũ aitũ tweja peno itu gĩtĩ kĩ igũrũ mũrĩra ikaro ikange. I support him 20,000. Thank you so Thank you much. very much. As you know, our tiles, ceramic, porcelain, ciothe. Yes. Ukagweta wonderful. Kiharo Technical. This is George, CEO, Director, Kiharo Technical. Thank you. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa njĩtagwo George Njau. Nĩ niĩ Director, Kiharo Technical College, Mũrang'a. Kiharo tũkoretwo na inyuĩ gũkũ, Mũrang'a taũni, Mũkũyũ, na nĩyo college ĩrĩa ĩ on top. Not only in Kenya, but in Africa. Rĩu nĩ tũradimit ciana even across the Africa. Koguo mũtũrehere ciana, twĩna courses nyingĩ mũno, na twĩ gũkũ support Ngugi. Ngugi nĩ mũrata witũ mũno, and is also one of our board member. Koguo Kiharo Technical
thutha wa gwika campaign nene na rori itu ni twakumagaria na ngiri 50 cia gwaka studio. Thank you very much. Thank you. With over 2,000 students, I tell you. Karibu sana daktari. Ngai nĩ mwega. Ndĩciothe. Ngai nĩ mwega rĩngĩ. Aha marĩtwa makwa njĩtagwo Dr. Betty Kariuki. Nĩ tũkoragwo thĩinĩ wa show ya Karanja na nĩ ndĩramũrĩtie kana nĩ mũronete kona inyanya cia atumia. Nĩ aigana maronete. Na nĩ tũgoka gũcibundithia live ũrĩa tũciethaga. Ndĩrona andũ mahũra na ndĩrona atumia metĩkĩre kũnengererio kĩ matige kwĩra mũthuri a withdraw. Achilia mali. Rĩu mũkauga hapana maisha ni withdraw. Niĩ ndiretĩkĩra. So nĩ njũkĩte haha nĩ tondũ Karanja nĩ mũrata wakwa. Thĩinĩ tũkoragwo nake thĩinĩ wa Kameme TV na nĩ tũkaga thĩinĩ wa tabarĩra ciake na pia niĩ ta ũguo nĩ ngoragwo thĩinĩ wa Inoro FM thĩinĩ wa Wednesday thaa 8 cia ũtukũ nginya thaa 10 nĩ tũkoragwo twĩna tabarĩra ya ũgima wa mwĩrĩ. Ũngĩthikĩrĩria nĩũkũigua ũyũ ti ũngĩ nĩ Dr. Betty Kariuki. Koguo nĩ njũkire gũ support mũthuri ũyũ na ngiri 100. Wow. He is a good friend. Thank you so much daktari. In short Ngugi mbeca icio watũmĩrwo ũthiĩ ũka withdraw. Nĩ ciaku. Ũguo nĩguo akugaga. Naigua ngurai nĩ ciga. Karibu sana Jambo Bookshop. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Jambo Bookshop tũrĩ kũrĩa Keno moro ĩyo ya Magunaze. Nĩ tũkire gũnyitĩrĩra Ngugi na nĩ tondũ nĩ akoretwo arĩ ũmwe witũ nĩ atũteithĩrĩirie ũhoro wa kwendia mabuku na wa mbere MC Jonato kahĩ karĩa ũgwĩtĩte kahũni karĩa ũgwĩtĩte hagati karatuĩka kahĩ kahũni karĩa ũgwĩtĩte haha karathiĩ grade 10 ukere mabuku mothe ma grade 10 marĩa mothe gakandĩkĩrwo nĩ ngakane kuma Jambo Bookshop Murang'a nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ ũngĩenda gũtũnyita nĩ tũkoragwo social media. Ngugi wa Karanja nĩ atũteithagĩrĩria kwendia bookshop itũ. Nĩ twĩkaga deliveries ona mwĩ Murang'a kana kũndũ guothe nĩ tũrĩmũrehagĩra mabuku na tũrauga mapema ndio. Koguo andũ mambie kũgũra mabuku tene matigeterere kũrĩa Christmas manine kĩ. Twanyitĩrĩra Ngugi wa Karanja na ciringi 20. Asante sana. Mũrĩega inyuothe. Na niĩ njĩtagwo Joe Muciri, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Gate Path Creators. Ithuĩ twendagia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte gũkũ Kenya. Na Ngugi wa Karanja nĩ mũrata wakwa na we are so happy for this milestone that he has taken. Na nĩ tũretĩkia atĩ ona studio nĩ ũgwaka nĩgetha tũhote gũkũhe wĩra wa kũgathĩrĩria nginya mĩgũnda itũ. Ĩtiguo? Thank you mũno. Ithuĩ nĩ twakũnyitana na ciringi 20. Thank you. Thank you. Thank you so much. Egoni? Tondũ nĩ tũrathiĩ gũtukĩte na kũrĩ ageni tũtangĩenda mathiĩ mataugĩte kaũndũ. Ndĩrenda tũgerie gwĩka ũguo nĩgetha mũndũ wothe aiganĩre. Please daktari, karibia hapa. Mheshimiwa Mashigo, please karibia hapa. Tata wa Murio, please karibia hapa. Kenywa Iratu, please karibia hapa. Sergeant Kimenju, please karibia hapa. Dr. Chris Wambui, please kuhĩrĩria haha daktari. Pastor Sue, please uka haha. Nigetha mũtigathimo Maina wa OTC, Munafi, please uka haha. Simon Terrain Africa, please uka haha. Karo Asha, Karo wa Asha, uka haha na andũ aku. Kameme TV Fraternity, please ukai haha nigetha tũmũrecognize haha ũguo. No gehi we na matironeka o Gitonga kuhĩrĩria haha Tosh. Chamu nĩ wa mwĩtu. Ja? Chamu producer Kameme nĩoka na Wambui na Mũtangathi. Ageni arĩa othe Prince Moka, influencers, content creators, icon wewe na nĩ ũikarĩte the priest nĩwe tũrenda kũ recognize na tondũ kwambĩrĩria kũgĩa nduma no gũke haha twage nigetha ndagĩtarĩ atũgeithie. Ndagĩtarĩ Shoba, chairman wa Petroleum, Paul ndigũkuonete kwĩrĩria ndagĩtarĩ.
kwĩrĩria haha othe exactly othe arĩa manyitanagĩra kwĩrĩria please haha nĩ ndona andũ mambĩrĩria kwĩmenya andũ mambĩrĩria kwĩmenya nĩ arĩkũ marerwo makwĩrĩria haha thank you thank you haya nĩgetha rĩu mheshimiwa na mũndũ gwĩtwo tarĩ mageithanie Jonato ici nĩ cia mũndũ wĩtagwo Peter Kĩhara nĩ mũrata wa Ngũgĩ wa Karanja ũyũ Ngũgĩ na tũtindaga nake nacio ici nĩ cia mũtumia ũranduire kana wĩtagwo nyina wa Kagoni na nĩ oka gũikĩrĩria Ngũgĩ wa Karanja nake mũrata witũ arutaga wĩra wa curtain kũrĩa makofi rĩu thiĩ na mbere Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mheshimiwa Ngũgĩ wa Karanja wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho na congratulate Ndindi Nyoro my MP thanks for supporting these young people mũrĩaga inyuothe niĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kuga tu na niĩ ndĩrenda kwĩra andũ arĩa marenda itĩ na arĩa mararia okorwo nĩ ũkwenda kuga one term kana two term kana no term etha igongona rĩakuo kaugĩre kuo tiga kũgia andũ magongo-inĩ mao na nĩ mũkwendwo mũndũ ũka igongona rĩaku athũkia mũgaka atĩa mũkamaingata ĩtiguo ndũngĩũka haha kwĩra andũ atĩ ndawa kũnyuo mwende na mũtie ũcio nĩ ũrimũ na tũtikwenda mũndũ gũthũkĩria Ngũgĩ wa Karanja igongona rĩake wokorwo we one term ĩra andũ moe kura magaikia 2027 okorwo wa two term andũ moe kura magaikia 2020 twĩna ciana cia ndigwa twĩna andũ mena mawathe twĩna atumia akũrũ ũguo nĩguo tũkwaria ũmũthĩ na rũciũ 2027 nĩ tũkamwĩra ũrĩa tũkenda kana tiguo mũndũ thondeka igongona rĩa gũkũ ihũra ere andũ one term kana ere andũ two term no ndũgetage andũ mũcemanio wa mũndũ ũthiĩ ũgathũkie na ciugo itena kũrĩa cirĩ twĩ hamwe nĩ mwetakania nani ũguo mũndũ ete igongona rĩake rĩrĩ nĩ rĩa gwaka studio na mũndũ arũgama haha okorwo ndũraka studio tiga gũtinda ũgĩtwĩra maũndũ mangĩ tũrehere mbia wenda gũkauga ũhoro wa 2027 Ndindi Nyoro ũguo werwo tafadhali tuonie signal tuonie kĩ twa signal na niĩ 2027 no nginya ngamwĩra kũrĩa tũkarora onokorwo ndikarũgama tondũ no nginya twarie ũhoro wa 2027 no tũtikwareria gũkũ no Ndindi Nyoro twetereire tuone signal nĩgetha tũkamenya kũrĩa tũrorete twĩ hamwe niĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ ngũgũtũmĩra 100 ya gũsupport na studio yaku thank you so much and God bless you Thank you so much daktari asante sana na leo tuko nyitoge ni our area MCA Mheshimiwa Charles Karina Mashigo makofi ya mheshimiwa tafadhali nĩ wega mũgeni witũ wa gĩtĩo MC Karanja na aciari aku arĩa mothe mogĩte na arata othe arĩa mokire mũthenya wa ũmũthĩ kũnyitanĩra na igongona-inĩ rĩrĩ mũrĩega ngeithiai ũguo nginya arĩa mekũrĩa mĩtĩ-inĩ nyone nĩ tũraiguana o toguo mwerwo njĩtagwo Charles Mashigo Karina na nĩ niĩ MCA wa gũkũ taũni mbere niĩ no ngũcokeirie ngatho Karanja nĩ makinya macio mothe ũkinyĩte kuma rĩrĩa wokire gũkũ ũguo twerwo mĩaka 10 tũkoretwo tũtwaranĩte nawe na no ngwĩre Karanja ikinya makinya marĩa ũkinyĩte nĩ makinya mega na we wĩkĩonereria kĩega kĩa andũ atĩ mũndũ angĩyũmĩrĩria mũno gũtirĩ handũ atangiuma na atuĩke wa gũkinya ũgĩkũra ũthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa thĩ no twarie maũndũ maingĩ mũno no maũndũ marĩa twĩkaga macio nĩmo megũtũra maririkanagwo ta nyũmba icio wakĩire andũ ngwĩciria gavana nĩ ekũndũmĩte na akĩanjĩra nĩ egũkũnyitĩra na ciringi 50,000 na nĩ egũkũnyitĩra na 10,000 thank you asante makofi ya mheshimiwa tafadhali thank you so much mheshimiwa sasa tumkaribishe madaktari sasa tumeingia kwa madaktari tuna daktari witũ haha tucoke tuthie kũrĩ daktari of sweetness Mwathani agocwo thank you muno Ngũgĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũhe platform na humility atĩ Ngũgĩ ndaronaga ũnini wake arendaga mũkinyĩrwo nĩ ũgĩ na wandũku na meciria manyu makorwo magĩikara wega thĩinĩ wa thĩ wa mũtĩ na itiguo no rĩu thaa ici nĩ tũgũka tũnyitanĩre nake
niguo twake studio na no tuguthi na mbere uguo ndagakorwo na wasiwasi na ndamwikiria 30,000. Thank you. Asante sana daktari. Sasa tumkaribishe uria warehire mama wa Murio, tata wa Murio. Muriega. Ni ni njitagwo tata wa Murio, ni ni mutumia wa wira wa Ngugi wa Karanja. Tukoragwo twaumire miaka iyo 5 no ithuĩ tumĩte kũraihu gũkĩra nginya miaka 15. Niĩ ngũkĩte gũkũrehera ndũmĩrĩri yakwa ya congratulation ũkwĩra nĩ ngwendete na nĩ thengio nĩ kũrĩa guothe twanathiĩ na kũrĩa twanagera. Ngai akũrathime na studio yoka rĩ Murio to tũgũgĩtambia 150. Ngai akũrathime. Wow, thank you so much tata wa Murio. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Pastor Munene na huyu ni mke wangu, tatusalimia tu dakika moja. Mwathani arogocwo. Amen. Harĩ njĩtagwo twatwa Su Munene, ndĩ ndagĩtarĩ, nĩ thondekaga arũme arĩa manyongete, mũndũ wothe ũnyongete wagĩrĩirwo nĩ kũnyona. Nĩ tũrivacaga cukari na BP na mĩrimũ ĩno yothe chronic. Koguo ũngĩũka harĩa Kasarani tũkoragwo na thibitarĩ koretwo hau for the last 25 years. Ũngĩũka hau nĩ niĩ ũgũkora, nĩ niĩ ngũgũthondeka. Na ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ na Ngugi. Mbeca iria tũrakũrehera na Munene nĩ kĩondo. Koguo nĩ tũgũgũtũmĩra ciothe. Ngai amũrathime o thaa ici. Thank you muno. Ngai aromũrathima. Twacokia ngatho. Asante sana. Thank you. Naigua Pastor Su nĩ athondekaga gathĩna gakoragwo na Kogi ũcio uma ha. Gakwaga kũiguĩra gakwĩnyita mĩgwate gakũrora ũrĩa atinda. Okay, Reverend Maina prophet. Mheshimiwa Ngugi wa Karanja na Mheshimiwa Ndindi Nyoro na Mheshimiwa arĩa angĩ me haha othe na andũ othe nĩ ndamũgeithia Mwathani agocwo. Thengio mũno. Niĩ njĩtagwo Reverend Maina wa OTC hunjagĩria kũrĩa Nairobi na nĩ njũĩ nĩ tũtũnganaga na andũ aingĩ mũno media-inĩ na angĩ matirĩ mamenya ndĩ wa gũkũ. Mũmbunge wakwa etagwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro tondũ gwitũ nĩ yaha Mũkũyũ waingĩra ũguo hau Maragi. Nĩ mũĩ Maragi? Kũu nĩkuo gwitũ handũ hetagwo ha Kahoro na nĩ njũkĩte nĩgetha nũgame na Ngugi tondũ Ngugi nĩ mũrata wakwa na rĩkĩo njugire no kinya njũke nĩgetha ndĩmũnyitĩrĩre. Na Mheshimiwa Ndindi Nyoro ngũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩ ndĩrĩga gũkũhũrĩra thimũ kwĩna mwana wagĩte school fees no gĩtĩkĩra kuoya thimũ no ranyitĩrĩra mwana ũcio na mwana ũcio agĩcoka cukuru. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na nĩ ngenaga tondũ wĩ mũtongoria woyaga thimũ na tondũ nĩ njũĩ Mũrang'a ĩno nĩ kũrĩ kĩrathimo. Niĩ tondũ ndirĩ mũteti, niĩ ndĩ mũhunjia na ndĩ mũnabii. Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga Mheshimiwa Ndindi Nyoro, kĩrĩa Matiba arũĩrĩire rĩ na ndonire rĩ Ngai agakũhe. Asante sana. Na nĩ ngũ-support na 20,000 makofi mazuri. No tũthiĩte wega na by the way kũndũ gũkũ no tũrĩinĩrwo rwĩmbo. Nĩgetha moĩ rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, mũndũ gũthũire na wapi kelele ya wanja asali wewe. Twĩnake gũkũ Kanaite ruo wapi kelele ya 90K. Wanjirũ wa waya kuma wathiĩ kwanyita tũrĩ ona rwĩmbo gũkũ rũtahana pa na no tũkũringithia nginya nyoko nĩ ndamuona area gũkũ wapi kelele ya nyoko area. Yes, twendete. Bwana asifiwe. Amen. Ndamũgeithia mũrĩega. Niĩ njĩtagwo Charles Chamo na ngoragwo mũharĩrĩria wa tabarĩra ya kwĩbanga kũrĩa tũkoragwo na Ngugi wa Karanja na nĩ akoretwo mũrata wakwa kwa ihinda na nĩ twaranĩte wega mũno na no ndĩmũririe nĩ mwĩroragĩra kwĩbanga. Nĩ mwĩroragĩra ona ũmũthĩ tũcemanie hwaĩ-inĩ kĩheo gĩakwa nĩ ndaikia thimũ-inĩ na nyũmba ya Kameme ĩ haha. Yes. Twambĩrĩirie na mũndũ wa Mũrang'a na ũyũ ũngĩ no wa Mũrang'a reke mageithanie. Geithania ũcio nĩ mũnene witũ kũrĩa. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe. Niĩ ndikwaria mũno tondũ wa mahinda. Njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ muonaga Kameme? Njĩtagwo Maina Kĩhumo nĩ niĩ ũcio na Ngugi nĩ mũrata wakwa. Briefly ndĩrenda gũcokeria mũthuri ũyũ ngatho cia naihenya. Nĩ tondũ wa mũthenya ũmwe ndagire na accident gũkũ harĩa haitũ Kĩharũ
na ndarehwo gũkũ ngĩigua atĩ anga mũkiha wa mbere na wa thutha nĩ iranyitana nĩ ndendaga ambulance ya kũndwara thibitarĩ. Mũthuri ũyũ nĩwe wabangire na akĩmenya ũrĩa ngũthiĩ nguona ambulance na ngũthiĩ kũrigitwo. Koguo thengio mũno makĩria Ngũgĩ, nĩ ndacokia ngatho na nĩ ũrutaga wĩra mwega mũno. No mũndũ ũrĩa ũnĩchallengeaga mũno kũingĩra YouTube na thank you mũno makĩria. Ũcio ũngĩ ndĩrenda kwarĩria na ihenya nĩ Mheshimiwa wa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ mũmbunge wakwa kũrĩa Kĩharũ kuma harĩa mũkũrũ wa Nyagathanga, na nĩ ndaigua nĩ arĩrio nginya mũnabii na Mheshimiwa Kamau wa Ndutu, na niĩ no njuge Mheshimiwa gũkũ Mũrang'a nĩguo gũkũndikiriagwo maũndũ na makahanĩka. Nĩ twetereire ũtuonie njĩra na nĩ twetereire warie, koguo menye andũ aingĩ nĩwe marorete. Thank you mũno makĩria, Ngai amũrathime. Thank you very much. Oi maina kiumorohirwe wega. County ya Mũrang'a na Ũthũmbĩ na rũhuho nĩtũrairie mwaki na tũtianangĩte. Cemania na niĩ Kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, ngĩkũhe ndeto iria iraire kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumi. Kĩharo-inĩ kĩa Ihura gũkũ nĩ kĩharo kaunti ya Mũrang'a. Mũingĩ ũkwĩyumĩrĩtie Kaihũa na Gacũkũrũ aya makũhanaga nguya hĩndĩ ya mbura magĩũka gũkũngũĩra Ngũgĩ wa Karanja ũrĩa nĩ mũciarwo wa Kiambu, no nĩ ambĩrĩirie wĩra wa ũtangathi kaunti-inĩ ya Mũrang'a, na rĩu ũtangathi wake nĩ ũhingĩte mĩaka udi na erĩ na atatũ 15, na ũndũ ũmwe nĩ akorirwo akĩambĩrĩria tabarĩra ĩtagwo Mũrĩo, nayo nĩ ninĩte mĩaka 5. Ageni a gĩtĩo arĩa megwĩkinyĩtie aini mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro o gwata atongoria angĩ nĩ matugĩte Ngũgĩ na iheo na kũmũria thiĩ na mbere na wĩra wake. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambũi wa Mwangi. All right. Ngwete kaũndũ kamwe tu. Tagweta. Nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa ũyũ, niĩ kĩheo gĩakwa nĩ ngũgũtũmĩra na njĩra ya thimũ. Nĩ tũrutĩte wĩra na Ngũgĩ mĩaka mĩingĩ, na Ngũgĩ ti andũ arĩa menjagĩra wĩra andũ mawĩra-inĩ. Ngũgĩ nĩ mũthuri mwega and he's a team leader. Nĩ ngũkũnyitĩrĩra. Ndĩna igongona ta rĩrĩ mũthenya wa Kiumia, reke ngwĩte ũhete rũtha tondũ aya nĩ ageni aku. Ndĩna igongona ta rĩrĩ mũthenya wa Kiumia rĩakwa rĩgakorwo harĩa Small Villa Drifters Keno, ũhanĩte tũrathi makutano, ngĩrugũria rwĩmbo rwakwa rwa kerĩ tũinĩre singles, single fathers na single mothers. Oi single father mũgũtũra mũrĩ arathime, nĩwe ithe na nyina wa ciana itarĩ na wendo wa nyina, guoya wake nĩ ahikanie ciana iherithio nĩ mama, kabo atũrage thikĩrĩte na matarania mũndarĩ mwene. Thayo. Aya, acio nĩ team Kameme. Rĩu tũhe kĩheo kĩa Inoro. Ona ni Inoro nĩ mandũmire ngeithi nĩ mwaciamũkĩra. Amen. Na Mungu anawapenda. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe tigai makoroka mũtanda gũtũgeithia. Na nĩ ndĩmũraigire mankaritũ ũmũthĩ. Ithuĩ twĩtaga SMEC, na SMEC nĩkuo Ngũgĩ akorwo arĩ maketa witũ, na tũtingĩrũgamĩte na tũtingĩũĩkaine tiga nĩ ũndũ wa Ngũgĩ. Kwa nĩ atũceragĩra, nĩ tũtithanagia wĩra nake. Nĩ mona ngũmagweta na ndagĩka nini. Ũyũ nĩ Karitũ. Ũyũ etagwo Karitũ. Ũyũ nake nĩ mũini mwerũ ũrĩa mũraigua Ngũgĩ nĩwe rĩu arorete gwakĩra na macokana na mũtumia wake. Ũyũ nĩwe marugagĩra. Ũyũ nake nĩ mwarimũ ta niĩ. Ũyũ nake etagwo Wamaĩ, nake arateithio nĩ Ngũgĩ. Nake nĩwe kĩatĩka nĩwe maroraga, na twĩna wa director. Gwitũ nĩ tũkoragwo na kanitha atungatĩri, na kanitha itũ mwe karibu no ĩrĩ maũndũ matatũ ngũrani na marĩa mangĩ. Kanitha nyingĩ atumia makoragwo marĩ aingĩ, gwitũ arũme nĩ aingĩ. Ũndũ wa kerĩ matikoragwo na mĩhothi, mĩhothi ĩkoragwo ĩrĩ ngoro ciao. Ũndũ wa gatatũ matirĩ matha, o hĩndĩ ciothe ũngĩũka wameta nĩmeoka maigue kiugo. Mama mũrĩa twenda gũ support na 10,000, ithuĩ tũrĩ andũ a SMEC. Thank you so much. Asante sana. Asante director. Aya, asante watu wa Mũrang'a hoye. Muko salama? Ndauga kasoba ukauga chapa kazi. Kasoba. Chapa kazi. Kasoba. Mimi ndio naitwa Dr. Moses Kimencho ama Kasoba chapa kazi. Mimi na nigo ndutawira nafanya kazi ya mental psychology. Kwa sababu watu wakiharibika hata wawezi wakikuja hapa. Natengeneza wanashika laini na kila kitu inakuwa sawa, na ndio sababu unaona Mũrang'a tuko soba. Tuko soba ama tuko soba?
Tuko soba ama tuko soba? Ndauga kaa soba kwa chapa kazi. Kaa soba. Chapa kazi. Chapa kazi. Kaa soba. Mimi ndio na mambo ya counseling, empowerment, rehabilitation na pia hiyo mambo ingine yote ya kunyorosha watu wanakuwa soba. Asante. Ndio tukue sawa, kila kitu ikuwe sawa. Thank you very much. Tupigiani hata makofi jamani. Asante sana. Asante. Thank you very much. Na nimewatolea kofia. Thank you. Because of time. Na mimi nimesupport, nimeongezea hao vijana. Domani. Kana natia. Asante. CEO Terrain Africa. Just a word tafadhali. Andu amuraga muriega. Hamari toma kwa njĩtagwo Simon Mwangi, ndugamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa na yuma gũkũ tene. Koguo niĩ ndoka hata ndĩna mũrata wa Ngũgĩ tondũ tũmenyanĩte nake mĩaka mĩingĩ mũno na nĩ atũmire andũ a Mũrang'a maniũkie mũno. Niĩ na kambuni yakwa naniĩ nĩ tũgũsupport Ngũgĩ na 50,000. Thank you. Ucio nĩ mũthuri wĩ ciugo njega. Asante sana. Just a word alafu unamalizia. Just a word. Na niĩ njĩtagwo Martin Shoba na ngoragwo ndĩ chairman wa andũ arĩa mendagia bũrũri-inĩ na Ngũgĩ nĩ mũrata wakwa na ũndũ ũrĩa ingiuga tu no njĩrire mũndũ wothe ũretha wĩra handũ andĩke handũ www.ujuzispace.com. It is one word, www.ujuzispace.com. Ingĩra hau wĩyandĩkithie ũhang'ĩre. Wa mũnengera kĩ? Mũnengera kĩheo. Thank you. Amũne kanyamu. Nĩguo ndĩrenda arabikire na thimũ rĩtwa na kĩheo. Aya nao nĩo matũbangĩte gũkũ ũguo marona maikaribisha ageni ũguo nĩo aya. Kenya. Rĩtwa Matheni ogocwo. Amen. Njĩtagwo Karo, ndutaga wĩra na airĩtu aya thaka, ithuĩ tũrĩ andũ a biacara tũtirĩ andũ a maũndũ maingĩ, but Ngũgĩ wa Karanja ndĩmũmenyete through Muhesh Kagoni and Terrain Africa. Nĩ tũkũmũ support away from kũmũhe ashas ũmũthĩ, nĩ tũkũmuongerera 20,000. Wow. For the support that he's doing for the young people. Thank you so much, Caro. Asante sana. Thank you so much. Rĩtwa na kariboti. Reading in all protocols observed. God is good. All the time. All the time. God is good. Hama rĩtwa njĩtagwo David na ndoka on behalf ya Engineer Ng'ang'a. Engineer Ng'ang'a no MD wa Murang'a Water and Sanitation na itũthiaga na mbere tuka provide maĩ ma Fort Aqua marĩa mũranyua. Jo Engineer Ng'ang'a nĩ agũtũmĩte 20,000 na nĩ ngũmuongerera 10,000. Kiria ni ndiracokeria Ngũgĩ Karanja ngatho ni atumire ngie na mutumia Ngai wamwe mũrathime na tũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana. Mũndũ wothe ũkire kũnengera ngoni wa Ngũgĩ wa Karanja kĩheo na ndigwĩtĩte tafadhali ũka haha ũguo. Content creators tukaribie pia. Mũrĩega rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo MC Shosho wa Nairobi na niĩ nĩ ndoka na ciringi 210. Aya, ukai. Ici nĩcio ndona. Waheshimiwa nĩ mũrona. Wewe. Ici nĩcio ndaheana ciringi 210. Na ũrĩa niĩ ingĩhoya nĩ tũnyitĩrĩro. Nĩ tũnyitĩrĩro ũguo tũrĩ atatũ twaruta mũndũ ciringi 70. Na tumĩte o Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa Ngũgĩ wa Karanja. Koguo mũtũnyitĩrĩre tafadhali ndamũthaitha. Tunyitererei twetagwo Shosho wa Nairobi Entertainment tunyitererei woi tafadhali. Thank you. uguo niguo ndamuthaitha ona nĩ ndambia kũmũnyitirĩra na Ngai etwo Ngai. Aya, asante sana. Sawa. Aya, gerai harĩa he mwecimu mũkĩmũgeithagia. Ĩno no igwa tweteire arute tawa ĩ mwecimu wa ndindi nĩ ũyũ. Gerai mũkĩmũgeithagia tũkinyĩtia. Twĩna tosh. Kwĩ nginya mũndũ ũrĩa wendagia. Holder. Aya. Bwana asifiwe. Mũrĩega inyuothe. Amarĩtwo njĩtagwo John Gĩtonga na ndutaga wĩra kũrĩa gwa Promito Limited. Yaigana moĩ Promito. Promito ithuĩ twakanagĩra manyũmba, ndutaga kũrĩa department ya communication na rĩrĩa mona show cia Promito na Ngũgĩ wa Karanja nĩ ithuĩ tũkoragwo tũgĩ-produce show icio. Na koguo nĩ ngũnyitirĩra Ngũgĩ 10,000. Ngai mũrathime. Thank you very much for Promito. Thank you asante sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno Ngai ta kũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia o mawega. Aya, kaĩ mũriganĩirwo? Gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩ thĩno Ngai ta kũmenya he mũndũ kwendete
mundu gwiciragia mawega akihoya. Asante sana. Njĩtagwo Apostle Ibu wa Kayole, nĩ ithuĩ tũkoretwo na Ngugi tũkĩaria ũhoro wa atĩ akũrinũ nĩ mendete o tũindo tũtũ. Ngai wa muoyo aromũrathima, kĩheo gĩakwa gĩ thimũ-inĩ. Thank Asante. you very much. A second, kwa chuchu wa gĩkandi. Mũrĩega inyuothe, mũrĩega rĩngĩ, nĩ mũĩ Kĩharũ kana Mũrang'a kaunti mwĩna kĩheo gĩa cũcũ mũkũrũ. As old as I am, I know how to talk English and I know how to write. You see? You see? No, but andũ aitũ nĩ mũrona coguo, niĩ Ngũgĩ wa Karanja ndanariganĩrwo nĩ niĩ, tondũ nĩoyaga content gwakwa, ona rĩu ndatigĩte kuoya no arĩũkaga. Ngũgĩ ũreke tũthiĩ na mbere ũrĩa tũthiaga na tũtikanagũagwe, tondũ Ngũgĩ nĩ atũmaga amenyeke kũndũ kũingĩ. Mũthuri ũngĩ wĩ haha mũrata wakwa wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro, ti mũrata, nĩ my MP. Ndĩndĩ is my MP in Kĩharũ. I love you. Na ndakũhũrĩra thimũ woyage. Akorwo nĩ ndagwĩte nĩ ndokĩrire. If at all I found down, I have waked up. Oh yes, wonderful. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ kũrĩa thĩ mũno, ũtarĩ ona kĩ, na ndikwanĩrĩra tondũ Ngũgĩ akũnjĩrĩte ndikamũhe atĩ no aheire, niĩ ndũkahe nĩ ngũheo nĩ mũhetimiwa. Kĩrĩa ndĩ nakĩo ndũkanĩrĩre, niĩ ndagerera harĩa ũguo gũtirĩ ũtekũhe tigiti wa kũinũka. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime, na mũmenye wĩna kĩheo wĩ Mũrang'a kaunti mũtumia mũkũrũ ta niĩ. Nĩguo. Na ndetĩkirie rĩrĩa ndarĩ harĩa Kĩharũ Technical. Na rĩu Ndĩndĩ Nyoro ũthiĩ na mbere kũ-remember your source. I am your source forever and ever. And never forget me. Let me wake up like others. Yes. And if I wake up, yes, our country is still going to grow. Absolutely. Ndĩyarageria Gĩthũngũ na he mũtumia haha ũcio tũtikwaria mũno tũnyamũ twake njikagia TikTok. Etagwo ndĩmũgwete. Nĩguo cũcũ. We nĩ mũgũthiĩ TikTok nĩ mũkuona nĩ thiaga TikTok live. Thank you. Na mũhecimiwa ndĩ na ageni maroka TikTok Sunday gwakwa. Nĩguo. Na ndiĩ ndĩramenya nĩ atĩa kana nĩ what. Nĩ mwakĩigua inyuothe nĩ ndakĩmwĩkwa gĩcagi kũrĩa Gĩkandu. Mũgoka inyuothe ma TikToker. Thank you. Makofi ya cũcũ. May God bless you, all of you. And bless you too, cũcũ. Rathimo. Thank you. Rathimo. Thank you, cũcũ, for the blessings as well. Amen. A minute. Mwathani agocwo. Mukosama. Niĩ njĩtagwo Paxson Chege wa Ngunya. Nĩ mwĩroragĩra Paxson TV. Nĩ mwĩroragĩra, nĩ igana mwĩroragĩra Paxson TV. Hey, karĩ inyuothe. Thengiũ mũno. Ngai wa mũrathimage. Nĩ gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra. Ũndũ ũrĩa ingiuga wĩgiĩ Karanja. Niĩ ndambĩrĩirie kũmũ-follow, ndendaga kwandĩkwo TV-inĩ. No rĩrĩa andũ ta aya arĩ ũmwe wao na angĩ matiganĩte, ndambĩrĩirie kuona ũrĩa mareka na ngĩona social media by the mũndũ no eke kĩndũ. Ngĩtigana na ũhoro rĩu wa gwĩciria ũhoro wĩgiĩ TV-inĩ, ngĩambia gũbuata ũrĩa Ngũgĩ wa Karanja ekaga. Na hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ mashinani, ta rĩu ũngĩrora na channel yakwa ya Paxson TV, nĩ tũthiaga tũgeka rũgano rwa mũndũ na mũkamũnyitĩrĩra, mũkamũsupport. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkeno kĩa ngoro yakwa. Na ona Karanja nĩguo nyonaga agĩka, koguo Ngai wa kũrathime na arĩa othe mathiĩte na mbere kũnyitĩrĩra Karanja. May God bless you na mũtikanage. Niĩ na niĩ nĩ ndaikĩria Karanja ciringi 8,000, 3,000 nĩ ciakwa, 5,000 ndatũmwo ngũrehere nĩ mũrata kana nĩ kambuni ndutagĩra wĩra ĩtagwo Nikma Office and Home Furnitures. Aya marutaga wĩra wa kwendia indo cia office. Koguo ũngĩenda itĩ, furniture ciothe cia office yaku, mũhecimi wa Ndĩndĩ Nyoro ũnyone kando na Ngai wa mũkũrathime. By the way, Ndĩndĩ Nyoro ithe ndakoretwo akĩnyitĩrĩra andũ mũno. Ngai wa mũkũrathime. Thank you so much. And of course, niguona mundu gwetwo Kororia TV. Harĩa gũthũthia. Asante sana Jojo, Kororia TV. Mwathani agocwo. Mũrĩega inyuothe andũ a Mũrang'a. Hama rĩtwa njĩtagwo Caro Saloonist. Rĩrĩa niĩ ndokire TV-inĩ ya Ngũgĩ, ndarĩ mobile saloonist. Ngũgĩ akĩnyitĩrĩra o tabarĩra-inĩ ĩyo, ngĩona mũndũ waheire indo ciothe cia saruni. Ndorũraga ngĩthiaga gũkĩnda andũ,
Ngugi thaa ici nĩ ũndũ wa tabarĩra yake niĩ nyandĩkĩte thaa ici airĩtu 17. Koguo Ngugi thimũ-inĩ yaku nĩ ngũikĩirie kĩheo gĩakwa na Ngai amũrathime na tũthi na mbere na kũnyitĩrĩra TV-inĩ ĩyo. TV yoka ũgakĩhe wĩra wa kũmemerekia. Wonderful. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gĩthũki wa Nyokabi na ndĩ ũmwe andũ arĩa makoretwo masapotetwo mũno nĩ Ngugi. Ndutaga wĩra thĩinĩ wa mũtambo wa Shore FM na andũ arĩa othe makoretwo makeni support. Niĩ njapotetwo nĩ andũ aingĩ tondũ nyumĩte kũrĩa Nyandarua na ndokire gũtheremera Mũrang'a na ngĩambĩrĩria YouTube channel story iria ciothe ndekire cia mbere. Ngugi nĩwe warĩ mũndũ wa mbere gũcĩra, mena mũndũ wĩtagwo Joy wa Macharia na mũndũ wĩtagwo Monica Kagoni nĩo manyitĩrĩire na rĩu nginya hau nginyĩte. Ngai wa moya mũrathime na mũthi na mbere gũ-subscribe. Thank you. Asante sana. Na mũkauga kĩrĩa mũndũ aikĩria Ngugi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Niĩ kamwana kana kamwana muthuri karakoretwo na rasta ica ikuhĩ karĩa kamũrehagĩra ageni riko makĩruga. Tabarĩra ĩtagwo Reke Ciume na Reke Ciume na Ngugi akoretwo arĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ na nĩkĩo mũthenya ũyũ no nginya ingĩkinyire. Koguo mũthĩ njũkĩte ta mũrata wa Ngugi na ngoka ta ũmwe wanyu tondũ ona ni ndĩ wa gũkũ Mũrang'a, koguo ndĩ mũciĩ. Eo gĩakwa gĩa studio nĩguo ũgĩake studio ume kamũtĩ-inĩ na ndũgagĩake ta ya riko ndagũikĩria thimũ-inĩ. Asante sana. Ĩtagwo LC. Wonderful. Bwana asifiwe. Niĩ njĩtagwo Mũrĩ wa Kĩbirũ kana Bwana Francis Mwaganu Mũrage kana Koropa mũnjũĩ atĩa na wenjwo nĩ mũĩyo. Ĩni ndatheria marĩtwa makwa tondũ ngĩngĩra MC kwĩna andũ megua ngĩaria Gĩkĩrĩnyaga makaugĩrĩria wa mũthende gĩkĩ ndĩraria nĩ Gĩkĩrĩnyaga na tafadhali andũ arĩa twaragia Gĩkũyũ the pure Gĩkũyũ andũ a Mũrang'a wapi na wapi kwĩna bandũ ndĩrenda tuheshimiane. Mũrengera kũrĩa online twaria makandĩka atĩrĩrĩ ukoshua hawa wakipigwa makofi mbili hawawezi ongea Kikuyu vizuri. Turorania kĩ na nĩ mũĩ wega mĩo mũtĩnginya Ngai wanyu mũboyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga. So please mwĩtĩkĩre tũtũmĩre rugo bũrĩa biana na twitũmũbe Ngai. Akorwo atĩ ũgu tũgane mĩtathi mĩrati na twĩkare na Ngai mwĩkare na ruga. It's agreed. Nĩ tweguana. Yes, na Ngugi wa Karanja no andethirie muno windi ndaigĩrĩrĩtwe kĩng'enyo atĩ ngerwa nĩ ndabuta rwĩmbo rwa Samindo abai na nĩwekire wega no okire no kĩtheria ũboro ũcu na nĩ ũndũ woguo ũkũmbe ngiri 5 nĩcio gũkũmbe ũmũmbe ngiri 5 nĩ ndagũsapoti cheki thimũ-inĩ nĩagwĩkĩria kanyamu ũyũ ti wa kũrĩa kwa wa mũthende Gĩkĩrĩnyaga ũũ nake endagia cio mũrĩega andũ aitũ no njũĩ guoko igũrũ no njũĩ athuri nĩ mũnjũĩ atumia mheshimiwa ũmũthĩ ndoka nĩ tondũ waku thutha wa kũruta wĩra mũritũ kaunti ya Mũrang'a Kĩharũ gũtirĩ barabara ĩna ndoro mheshimiwa mũndũ anogendaga kũrũma kanyamũ kahoreru Etatiga. Ga plata, starter, choma, pizza, ona mushkaki. Koguo nyendagia nye kana heke cia mbũri. Ũguo nye iheo gĩtĩo, either mũciĩ wĩra kana ĩgĩthĩnjĩro makende iheshimiwe. Nĩguo MC Ngugi wa Karanja ndoka gũkũhe support already nĩngũkwĩra kĩrĩa ndagusupport nakio no mũndũ ndathiaga mkono mtupu haulambwi. MC Ngoni nishikie hapa eni nyitira microphone kwĩragwo atĩrĩrĩ Gĩkũyũ-inĩ mũndũ aheanaga kĩrĩa kĩrĩ ikũmbĩ nyita ngunĩko ĩno na haha ndĩna kahiũ ugai kahiũ nĩcio ndĩmwĩraga nye original no nginya ũthece yume kĩ tũmaĩ rĩu ngwenda atĩrĩrĩ tũkĩone mama wa mũrĩo kana akĩrĩo sawa nĩguo ĩni nĩ muona rĩu ũngĩthecage kuma tũmaĩ ĩyo ti nye original nye original nĩ ĩrĩa ũthecaga ĩkoima tũmaĩ ndicihũthagia nĩ ndĩcitĩĩte mũno niĩ ingĩcera gwaku mheshimiwa ũthĩnje ndũkahe nyama nengera kĩrĩa thenge ĩyo kana ndũrũme ĩgũkuĩte
Oguo ona athiete na barabara kabando gamendere mburi ikihituka na ndicuraga maguru aiko ni thenge. Okay, thengio muno nyumire Mwea ni nda support Ngugi wa Karanja na ciringi 2000 na ni cianye uria enjoyete na message ni weno ni wekwiragwo mundu akionanie na December tariki 19 kwena Nye Fest kuria Mwea ni ndiramuhoya na gitio mugoka mama wa murio otoria sade ya kinya thaa 4 tuhoragia radio tukahingurira TV akorwo he mwana akerwo athie toro tuguthikiririe tumenyera mucie witu uguikara mama ndamuhoera mheshimiwa Ndindi Nyoro support hii nigo kona riakwa ria mbere gwika kijana mdogo ndikuria Mwea na gwitå nä Laikipia koguo no tå kwä gwatĩra ũguo nä ingä hoya mũni support na mũgoka Nye Fest na mũratina tarĩki 19 December kũrĩa kaunti ya Kirinyaga. Karibuni sana. Nĩ tũgoka Makagari Fest. Ũyũ na tũngĩamwĩra rĩrĩ thĩinĩ wa ũguo ũrauga rĩ tũngiuga nawe rĩ wĩnyererekie no nake rĩ ũguo arauga atĩ no mwaka ĩrute tũmaĩ rĩ ndakanakome arote agerie Gathimbo. JM. Karibu sana my brother. Thank you very much. Tokumia Yesu Kristo. Unene wa Yesu roka. Aria mehokete Ngai. Matiuragira. Na ninge matitoragio neoru. Thank you muno ni undu wa my brother mundu gwitwo Ngugi wa Karanja twambanirie kuria Radio Maria kundu twarehaga tabarira yetagwo Gospel Classics na umuthi turi hamwe nake tukinyuketie thabari turi kindu kimwe na tutigotigana. Thank you. Asante sana. Hyperlink. Muriega hwaini wa umuthi hama ritwa njitagwo Warutere Ngugi ni murata ngwagirire kumira andu wa Kameme makiuma but nyuma wira-ini ungi. We do service provision ya screens ici cie guku na cameras. On top of that support ni Ngugi 10,000. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njitagwo Kururia na Ngugi ni murata wakwa na tumanĩtie nake karugendo ndugamĩte hana na ngobia ya Imara Land Investment Limited. Ithuĩ tũkwendagĩrio mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, koguo ũngĩbatara mũgũnda no waranĩrie na Imara no marore harĩa thĩinĩ wa Facebook. Ndina 15,000 10,000 cia Imara na 5,000 ni ciakwa. Asanteni sana. Thank you Kururia TV. Yes, thank you very much mundu wanye no arenyererekia we baraitagwo uguo na kuria kawa ngware wanye anyenyekee huyu. Aya, na tũrĩ ona ini kũndũ gũkũ no tũrĩrikithia rwĩmbo. Yes, tuko na waimbaji hapa. Tondũ nake mama wa mũrĩo nĩ mũrwĩmbo proper. Yeah, na tuna mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia. Oh yes. Tuna 90K Kamso. Wanja Asali. Tuna mũndũ gwĩtwo Kuruga wa Wajiko. Na rwa 90K. Na tuna Nyoko. Oh yes. My good friend Egoko. Muriega. Njitagwo Nelia Sijeri ndi murata wa Ngugi. Gatiraria. Ni warikia. Ni areki. Ndicio nde maundu maingi tata eci ndugitwire kaundu wa matha. Aya DJ tupangie sasa hapo hivyo line ya wasanii. Asante. Muriega. Turiega. Ni ni manyimbira. Muriega andu a Murang'a. Very nice. Bwana asifiwe. Njitagwo Eci wa Wiri. Ukanjarie wi haha Ngugi. Muthuri ria twamenyanire nake andu aingi mamenyeire kwa Ngugi wa Karanja na ria Ngugi twamenyanaga nake ndiari mundu ngiendekire agiuka akiona ndina kiheo na koretwo my number 1 fan na supporter ni uni supportete muno na ni ndingihota gukuriha ona ndiri mbeca ingiuka haha nguhe si njigua atiri ni ndakuhe kindu no ngwenda gucokeria ngatho ciakwa cia mwanya o riri wi muoyo andu ni marakanwo muno marikia gukua no ni ngukugana wi muoyo ati ni wandwikire muthuri mwega no kindwikira murata muthuri mwega tutwaranite wega na ugatuma ritwa ria ecirithie handu hangi. Thengiũ muno, Ngai akurathime muno. Ngũgwĩkĩrĩra 10,000 o rĩu.
Haya. Aya, makofi ya tata esi. Aya, riu muini witu wa mbere atanamba kuina ena kiheo araheana nigetha acoke aine. Na ningwendete muno my sister na onawe nigukunengera kiheo warikia kuheana kiheo kiu. Muriega. Ngai murageithika muboekete. Muriega ringi. Ngetwo Wanja Asali na ndoka na kiheo kia Ngugi na ngwamba kuneana kiheo ndauma nakio kuma kuria Derby Place Karatina ningunetwo kiheo giaku ngurehere ndaheo kiheo kia ngiri 20 na Derby Place ni kundu kwi mukawa mwega ungienda guthi ku relax guthie gukoma kuu na family yaku kundu kwina tuirio twega uguo ungienda gukinya Karatina ukinye hau hetagwo Derby Place Karatina ni manengerire ngiri 20 ngurehere nwaciamukira ndio hizi arafu he muini ungi murata wakwa na ni murata wa Ngugi uheire ngiri iyo ĩ hau ni ukumirora nayo etagwo More Power ainite more power nake ni tucemanirie nake anengera ngiri ngurehere thank you nani ndakurehera ngiri ciakwa ngiri 5 na wikiria thimu-ini riu DJ ungituhe rwimbo ri no tuine tiguo. Aya kidogo Wanja, kuna mtu amepoteza simu, he mundu wate thimu. Ndikuga nĩ mũthemba ũrĩkũ no nĩ touch kana nĩ Android. Angĩkorwo thimũ ĩyo nĩ wate ũgũka wone madam wĩ hau wĩkĩre pattern tumenye nĩ yaku. Asante. DJ twende kazi. Wanja Asali. Ay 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 ay. Wapi kelele? Mudogo thoire no ta murogi ucio ta kwendagira wega ndari kigenyo na kereko mundu cio atange kuigerera ona giguthekia mwihugage tondu ni mitheko ya Rabu ukamenyaga aniti ehumbite rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoreithaithe atĩ rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheo andũ acio nĩ mathiĩ watu wa wivu waende sana enima inashadiwa na Flax Collection atĩ tũrĩ o hamwe enima kore kwendete ona miromo na ngoro thĩinĩ ihũire muku angĩkwenera kĩrĩa kũrĩa no harĩa kĩagaga kamweke gũthekio menyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ kĩkuna choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoreithaithe atĩ na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ Wanja Asali. Ndani ya Winston Studios. Ndĩrahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩkeno gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩgũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ na nĩanũmbũyagia nĩkĩo ndĩmwĩtĩkĩtie na ngamwĩhoka no ngĩkĩona na ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ mũndũ mũũgĩ no ngĩkĩona ta ndĩmũhĩngĩca ndũkanduĩre cira nĩgũkorwo wendo nĩ ũtumumu ndũrĩ nĩndona kũrinũ mandora ũru mũno tondũ ndĩrainithia nguo ciao ndaci poleni thengio mũno. Wapi makofi ya Wanja Asali. Mheshimiwa Gladys turugamite uguo ukanayo tunengere kiheo giaku twite Joy wa Macharia. Yes. Oka Mheshimiwa Gladys. Enone dengene dengeona wamethambia no ire nunga shomora. Ucio ne wa Inoro. Wewe utugecagire we. Utire mundu wa kameme muini.
Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe. na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Gladys, mama mazingira, na ndoka kũrĩha gĩkeno kĩrĩa Ngũgĩ atũkenagia nakĩo. Kwĩ mũthenya ũngĩ ndĩrerĩte Ngũgĩ nĩ ũkũnjokeria mbaru ciakwa because he makes us very happy na nĩ njũĩ nĩ acokaga agateithia andũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ just recently 2 months ago he mũtumia arateithirie na nĩ ndoka kuga congratulations for the so many years and for the success and for the many people you have helped. Nĩ ndagwĩkĩrĩra M-Pesa. Asante sana. He mũndũ ũngĩ ũkĩtera support ya Ngũgĩ wa Karanja na twamũhingĩrĩria nanja please lete hapa. Mũndũ ũgũkĩtera support kuja tupokee. Kama uko na zawadi ili tuweze kumwalika Joy wa Masharia. Yes. Alafu niko na kijana hapa. Onagua kama mene utie mũndũ woinaga. Njogua wa Cira. Ruo murata marutio thagiroi. Ucio ti koina, ucio nĩ koinaina. Indoro nĩ mainaga. Ana twina msima. Msima sawa. Gathukie mũndũ. Mwĩkuo. Na gatonye wa mbugua. Gija gatonye. Aya, asante sana. Wacha tumkaribishe Joy wa Masharia. DJ. Joy wa Masharia. Agudeda mburago takere na matsu. Cha. Rodio miroro ranjareria na ruonero. Pa. Irena eo gidiora giamo akikonge. Rambeka na emero mona bonire duda. Chungi atena nietu njambanga kona na maitho. Penyitereire na duda konyitete siende. Yekeno bio nige mosirie nao. DJ. Ado amuranga murega. Ado amusie murega. Habari gani? Korondare keroto. Ate. Goja DJ. Korondare keroto. Ndora na thena. Ikara owe nore umara gothekia. Nekia mogotheka ungecuhia. Mwire atige kwaragia ndeto ciakwa njoru. Njirithia gotuanĩra nĩ kwa Ngai. Nĩ niĩ njũĩ atigane na niĩ. Andũ a mũciĩ nĩ inyuĩ mwathakara ũũ mwera kogĩa thia kĩũmagĩrĩria na mauga mũtikwenda wana. Kaĩ na niĩ ingiuga nĩ ngwenda kĩa women rep kũngĩthiĩ atĩa? Ugai icio nĩ njamba. Icio nĩ kĩ? Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja. Ndungataga kũrĩa mũciĩ mũnene mũno makĩria wa Inoro FM. Nĩ mwendete Inoro? Nĩ mwĩroragĩra Inoro TV na mũgathikĩrĩria Inoro FM na mũkenda mũgithi wa Inoro. Inoro FM mũgene mũtare 98 gaturumo kenda. Inoro FM. Thank you, I love you watu wa nyumbani. Mungu awabariki tena sana. Wapi makofi ya Joy wa Masharia. Asante sana. Tukwamba kurenga keki ukahaha hena kamwana kauma haha Ngũgĩ wa Karanja. Gaka niko gathomire news na kanengerwo mabuku. Ni andu a bookshop tukwendete muno tathoma mohoro mamwe tu. Ndugathome maingi mamwe tu. Ngeithi cia mwanya na gĩtĩo ihandĩte mũnyugĩ thaa ĩmwe na njĩra cithiranĩte. Nĩ mohoro kuma Inoro FM gũkũ nĩ Kijambe Street ngoroba ya kanana. Rĩtwa rĩakwa niĩ njĩtagwo John Karanja Kanjeri na Mũgo. Reke twambĩrĩrie riboti ya mwanya.
kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Ihura Stadium gũkũ na mwana wa kĩharo nĩ kũrĩa mbeũ njĩthĩ makĩria wa 968 atumia 800 magĩũka gũkũngũĩra mĩaka 15 ya Ngugi wa Karanja. Gũka agĩũka kuonania ũrĩa kũrenga keki kĩharo-inĩ kĩa Ihura. Tiga ũguo mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia reke ambe atũhinyĩrie ici. Nĩ igongona rĩkũhumbĩtwo riri nĩ MP wa Kĩharo Ndĩndĩ Nyoro ũndũ ũmwe na Njũnyũtũ wa kũrĩa mwena wa Mũrang'a kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Ihura nĩ kũrĩa Ngugi wa Karanja agũkĩte na keki mũthemba wa purple yellow na ũndũ ũmwe na brown. Ngugi wa Karanja agũkĩte akĩonania ũmemerekia wake mĩaka 15 kũrĩa nenda-inĩ ciothe cia ũkinyanĩria YouTube. Ngugi wa Karanja akũngũĩirwo na kũheo makĩria wa bilioni 968. Asante. Ici ciuma cia gwaka studio yake ngeribotera kuma rũgongo rwa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Victor Kĩnuthia. Thank you so much. Ũkahaha Ngugi wa Karanja. Ũkahaha Ngugi wa Karanja. Kekũnengere karũgano ka mwanake ũyũ nĩgetha we nĩ njũĩ nĩ ũrĩ ngoro ya tha mwĩna Mheshimiwa Kagoni. Kana gaka rĩ gatirĩ kareka atĩ na nĩ gabatie gũkorwo gekĩte atĩ mami wao rĩ akĩũra maikaraga na ithe. Rĩu rĩ nĩ twĩkire kaũndũ haha tuonire mbeca cigana 11,000 itiguo na kana gaka ndakauga na gũkagũrĩra mũkondoro he mũndũ ugĩre ũkanengera nduve ũrenda gũthiĩ kũrĩa gwa Kĩrĩmĩrĩ Urenda kũng'etio rĩ ũrenda kũng'etio rĩ twe mũthenya nduga ngĩ kana gaka Ngugi wa Karanja kaugire gatirĩ nginya nyũmba handũ kangĩthiĩra anokorwo nĩ kandoro kana mabati. Rĩu rĩ nĩ tũgũikara thĩ na Promito nĩ egwakĩrwo hau nĩ hega. Promito nĩ ekũmwakĩra nĩgetha ũthiĩ handũ nawe nĩ ndwaheo nginya mabuku ma cukuru hau iti hega. Asante sana. Hega ũndũ ũkwenda kũmera? No njugire nĩ wega na mũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra iheo gũkũ Mũrang'a. Rĩu ũgũthiĩ harĩa he Mheshimiwa Kagoni ũmũnengere namba ya uniform nĩ kũgũrwo nĩ Mheshimiwa City uniform kana thiaru ĩyo rĩu ĩni nĩ atwarwo oro rĩu we Jona twamba mũtwarĩrĩkie ndogũkũrĩha ona warĩ ũtarĩkĩtie nĩ athiĩ ang'etio na ni nĩ ngũmuongerera 5,000 gĩkonyore cia nduve ĩngĩ cia nduve anigua aikara mũndũ rũme aya ena kĩndũ kĩngĩ atarĩ ena kĩndũ kĩngĩ atarĩ cia kwa 5 nĩ cia wai na tondũ no ngũmuongerera 5,000 rĩu nyina nĩ ngwĩturutĩra akahoya rũtha ta mama we tumia kadua. It's the heart of the charity ĩrĩa ngoro-inĩ ya Ngugi wa Karanja. Ũcio no rĩu o ũguo nĩ ang'etio. He mũndũ ũngĩ gĩkonyore we wĩ sawa. Ndehuhe ta mbũkũ. Aya. Gathenge ũrenda kũmwĩkĩrwo kaũndũ? Maina wa OTC kaũndũ ũrenda kwaria kegiĩ young men. Andũ a Mũrang'a mũrĩega. Hĩndĩ mwĩrire gwitũ no wa Mũkũyũ na mũthikagĩrĩria ndĩ kũnene na tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ ĩtiwega tũgasupport andũ gũkũ mũciĩ. Rĩu nani kamwana ka Jimmy nĩ ngũgũikĩria 10,000 tega support tondũ nĩ mwana witũ wa Mũrang'a nena kĩheo na hakorwo na kangĩ karenda kũgimara na nĩ kagĩte mbia muone Ngugi no nũgamĩrĩre twana twĩrĩ kana tũtatũ. Thengiũ mũno. Wonderful. Ũcio auga madi. Madi. Akore mũndũ rũmeki. So what we will do Ngugi wa Karanja nĩ tũgũkũrekereria kamwana kau na gĩtĩo kĩnene mũno. Tuoya namba rĩ tumenye ũrĩa gĩgũteithĩka. Na indo iria tweranĩra rĩ gwĩciria nĩ twĩhokere o Ngugi o ũyũ wa City nĩ auga nĩ ekũneana cia uniform wa OTC level minor nĩ auga 10 niĩ ndĩ na 5. Na 5 nyina nĩ kĩrathimo. Na mahoya. Ndĩna mahoya ma mwana ũcio. Ndĩgũtagaga. Promito auga nĩ maramwakĩra. Nĩ mekũmwakĩra. Thank you so much Promito. Wonderful. Rwĩmbo. Promito niĩ tondũ ngĩthi mũtianjakĩire atĩa.
Mutikija kere undi munene. Sawa sawa tuguthi na mbere na nyimbo. Oh, yes. Tugwita aini eritu. Twambe turenge keki. Amba turenge keki. Who is the cake matron? Tuine rwimbo rumwe. Tuingire keki. Etaga thenge aringithie rumwe. Eddie Gathenge, wapi kelele Eddie Gathenge? Dr. Eddie Gathenge, LJ na kuona. As the cake patron comes over here, urarangithia keki ino. Yes. Eddie Gathenge. Tucoke tukorwo tukinirwo ni ruo. Vivi. Vivi. Kakai. Kanaite. My brother Daktari. God see you, my brother. Wewe ndio naite kei ohetwo aya bagithi kumurutai. Me haria obi mauge naite kei mago naite kei ni nani? Ni mimi nasikia Vivi. Karibu sana Dr. Eddie Gathenge. Muriega. Jekayugo. Mwathani agoco. Amen. Thengi muno Ngugi wa Karanja. Ndona igoti riu nĩ rĩa bundi wa Gachagua. Retagwo Supreme Court. Supreme. Sa DJ. Gatheke. Nikiwega Gathenge we tiga kenua kĩingĩ makwatigana na mothiũkarie cia mũkaruo ngũnjete nĩwe ũgũtuanĩre cira kamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ ũkamenya waganu na ituĩro rĩakwa matu-inĩ matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ekoraraga matu-inĩ ĩnokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ gwaku ũhinge ndiĩ kana tonye Maina wa Tubros ũrĩa ũgacocoke uma ona ndũrĩ thoni ũkiuga atĩ ndiko na muoyo na mwaki ũrĩa ũkahacina atĩ nĩ ũkongerera ngũ ũrauga ndĩ mũmaraya ngatũũraga nawe hĩndĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo hĩndĩ ũrĩ kanyama mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo matu-inĩ nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ekoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ gwaku hinge kana tonye ndiye tũkaria noki ndiye ndĩ muoyo kaĩ waniri atĩa ana nĩ thĩna ũrĩa ũrĩ gwitũ kana nĩ ndakuire nĩ thibitarĩ cia menya gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ kuga gũtikĩrĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ. Asante. Thank you so much Daktari. Oi makofi ya Daktari. Na ngiaragia hau hena bebe yakwa yaingira igwitwo Wakarĩndĩ wa Ndeithi hamwe na Kamonde karia ndimwiraga nĩ Kairũ gatheka kahana njahĩ. Karibu sana Kamonde. Geithia andũ Kamonde. Karibu sana. Mũrĩaga. Mwathani agocwo. Ũhoro mũtungatĩri. Nĩ ndakena nĩ gũkinya gũkũ. Onokorwo nĩ twakinya tũcereirwo na mũhiki ũyũ wa mi. Nĩ mũtiakĩmuona? Nĩ mũtiona kĩndũ kĩa mi? Mũkwenda thiĩ na gĩkonyere kana Kamonde? Mũkwenda oyo nĩ gĩkonyere kana Kamonde? Kamonde kana gĩkonyore? No mũinagĩra wega. No ngĩmuonia wendo wega. No ngĩhota kũmũgũrĩra tũkuo twega. Gĩkonyere no kĩ? Gĩkonyere no kĩ? Gĩkonyere no kĩ? Agai mũgeithio nĩ mbĩmbĩ ĩno ya mi. Ihora hi. How are you? Ciarera-inĩ cia Mwathani. Mũrĩega? Mwatinda thayũ? Mwenda Ngugi wa Karanja ũũ? Mwenda mama wa mũrĩo? Nĩ ũndũ wa kũmũtara na mĩciĩ na kũmũkenia? Nĩ mwendete Inoro? Wapi nduru ya Inoro? Wapi nduru ya Ngugi wa Karanja? Wapi nduru ya Ihora Stadium na inyinyi othe hae? Ĩtagwo Wakarĩndĩ. Wakarĩndĩ nĩ wa Ndeithi na Ndeithi nĩ baba. Ndakena nĩ gũka. Ngugi wa Karanja kamia. Ũyũ twambĩrĩirie nake ũmemerekia.
twathiaga gutega mohiki tuone gĩa kũrĩa nĩma tamere haya mbica ĩrĩa mũkuonete tũhũrĩtwo harĩa na mũhiki thutha ũũ nĩwe wahũraga mbica ĩyo twathiĩte harĩa Murang'a Sport Club gũthiĩ gwetha gĩa kũrĩa tũhũtĩte tũkaga gĩa kũrĩa no ũyũ tondũ nĩwe warĩ na hinya mũno kĩarĩ gĩtungu wega na nĩ na kamera arĩ nako fake rĩu twathiaga ũhiki-inĩ tũgetua nĩ kamera gake tũrahũra mbica nako tũkarĩa mohiki na nĩcokagia ngatho. Number 2 wa Karĩndĩ nĩ ũmwe warĩa angĩathire handũ one ngiri ĩmwe okaga agatũgũrĩra irio tũrĩ ithuothe tũkarĩa. Nĩ ngwenda atĩ nĩ acenjirie nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho. I'll never forget. God bless you. Ngĩrĩkĩrĩria Ngũgĩ wa Karanja is an evidence that nĩ kũrĩ Ngai. Alright? Nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Bata nĩ kũmwĩtĩkia na gũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo wekaga utegũtigithĩria. God bless you Murang'a. I love you so much. Asante sana. Thank you so much Wakalende. And of course nĩtumana kamwana haha na nĩtwakorwo na riboti ya Caro your life coach. Tata wa mũrĩo auga mwana ũcio ndakanage bithi athome nginya harĩa akaigania courtesy of tata wa mũrĩo mũhũre iruhĩrĩ wega mũno. Yes sir. The young man huyo ambe angetio soke athome. Yes. Na ni mwana ũcio rĩrĩa akahikania no ngathi ta thuri ũcio mwana ngũmũnyitĩrĩra biũ. Na nĩ ngatho cia mwanya Ngũgĩ wamũkĩre. Yes. The congratulatory messages from our boss wa kũrĩa Kameme Mwangi wa nyina wa Gatoto. Nĩanjĩra ngwĩre hongera sana. Na si mnapenda Kameme pia nyinyi? Ndio mtiendete Kameme? Wapi kelele ya Gatonye Mapugu man? Wapi kelele ya Baby Top na T-Master wewe? Wapi kelele ya JKA iko? JKA iko? Reure! Wapi kelele ya Kata na Man Saimo wewe? Kelele ya mzima Wagojiri wapi kelele yake? Asante sana nego tuenda ona ithuĩ. Tumemereka ya. Ona ni congratulations SK Macharia. Adira kwĩra congratulations. Nĩauga mũndũ ũcio arathimwo. Na gavana nĩ anegeranire ngiri 50. Nĩaneanire. Gavana Irũngũ wa Kang'ata. Nĩkũneanĩtwo nĩ rĩrĩ. Nĩ Mheshimiwa Mashigo. Mheshimiwa Charles Karena Mashigo. So tũgũthiĩ kũrenga keki. Na ndĩna makeki no ndĩigana tũrĩ othe. Na twina aini aingĩ mũno nĩguo ndĩramenyithio. Rĩu kamwana kau kauga nĩanetwo bilioni 200 twina aini milioni 400. Very nice. So Cake Matron, mahali ulipo Cake Matron. Let's come over here. Kindly. Take it away. So keki ĩno nĩ njũĩ ngone tũtingĩigana ithuothe. So no gũtinia tũgũtinia. Ona ndĩbatiĩ kũrĩrwo haha. Nĩ tũrĩmwĩra harĩa tũrĩcemania tondũ keki ndĩthũkaga na ihenya. Renga keki ĩyo. Ngũgĩ wa Karanja haha no njĩte my good friend Jimmy Kagoni for working with him na no tũgĩte rĩrĩa tu andũ terĩ kana atatũ Mheshimiwa Grace no oke ndungata ya Ngai no oke nĩgetha tũkĩrũgamĩrĩre mwena ũcio wothe. Andũ a Murang'a mũrĩega rĩngĩ. Niĩ njĩtagwo Catherine Wambui ndugaga keki. Ngũgĩ nĩ mũrata na nĩ tumanĩtie gathabarĩ karaihu mũno na Ngũgĩ na nĩ ngeneire mũno mũthenya ũyũ. It is an honor Ngũgĩ kũruga keki yaku. O hanini tu ngwete nĩ ũndũ wa keki ĩno. Nĩ njũĩ mwĩ kũraihu mũtiramĩona wega. Njĩkĩrĩte theme maita merĩ. Mwena wa kĩanda ngekĩra mbica cia Ngũgĩ kuma rĩrĩa anjĩrĩirie. Onake ndiũĩ kana nĩ aramĩona wega. Korwo no ũke haha tu. He gabica gaka ka magazine. Kau nĩko niĩ ndĩronire tarĩ ho ingĩambĩrĩria karũgano gaku wega. Tũgoka he gaka kangĩ. Ngwĩciria haha nanga kũ MC wanjagia kũ MC. Then he mbica ĩrĩa mũkoragwo na Uhuru on this other side. And then on this other side, ĩno nĩyo mũkoragwo na Uhuru. And finally, mbica ĩno wĩikarĩte Kameme. Praise God. Tumuhurire iruhi. Mwena wa rũgongo ngekĩra thuti te wekĩrĩte. Tondũ for real. Tũtingĩ compare Ngũgĩ ũyũ wĩ haha thĩ na Ngũgĩ ũrĩkũ? Ũyũ wĩ haha igũrũ. Niĩ nyonete Ngai through you. Nĩ nyonete mahoya nĩ mawakagi through you.
na tondu ndikwaria muno hena mwaria wa keki no nyende go celebrate Madam City. Madam uyu ni ani supportaga muno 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 for woman to woman. Muhurira itukaruhi. This cake is courtesy of her for Ngugi. Karibu. Muthenya ni uyu ndirakwiraga tutiraina andu a Murang'a muthenya ni uyu ndiramwiraga wagutara irathimo kimwe gwa kimwe toine andu a Murang'a tutiwe rwimbo ruu. Thank you so much. Naitwa Muthoni Maina. Wenye hawakuwa wamefika njĩtagwo Muthoni Maina na gwitu ni Kirinyaga County kundu gwitagwo Gicugu. Sijui ama mnaelewa Kikuyu yangu ya Kirinyaga. Na congratulations Ngugi. Ndamenyanire na Ngugi through Mheshimiwa Grace City. Ni wao wani introduced to this wonderful man together with Mheshimiwa Jimmy. So na ndethukio gu ndiraigua taka gutina bata wa gucoka Kirinyaga andu ma Murang'a ndirona taka memega kwina jesi guku mutikibange wira ndigagitinde ngicoka Gicugu nigu haya ena gedira yo haha ni Ngugi. So Murang'a ni creative of you ni gwiciria mahali Ngugi ametoka na mahali amefika. This is a very beautiful cake. Tuburira murugi wa keki robe gutukania Gikuyu kia Murang'a tondu ni ndomithitwe ni Mheshimiwa Grace City, Mheshimiwa Ngugi haya na Mheshimiwa Kagoni. Sasa nimefunzwa Kikuyu kidogo so nitachanganya yote. So Ngugi utakaribia hapa na kwena mkiwa na Mhesh na Mheshimiwa Kagoni ndio tukata hii keki na oi mutugateri pore no igerio mukuhire nanemone kuona dothe mutugateri karibuni hapa ndio tukata hii keki. Na wakati tunakata hii keki Ngugi tunasema this is a milestone and beginning of many great things. Kwa hiyo Ngugi tukirenga keki ino Ngugi tukirenga keki ino turauga atiriri kutoka hapa sasa tutakuja studio kufungua studio turirenga keki ingi tukirugura studio and we know that studio is going to employ many people even from Murang'a. Keki teno keki ndingirengwo itari rainirwo ucio ni watho wa bururi na watho wa thi ngima. Keki teno na Ngai ni mwega Ngugi tayo na Ngai ni mwega koguo tukirenga keki ino bwana Ngugi atukati tu keki turarenga keki ino tukiugaga to more wins, to more blessings, and the next cake tunakuja kukata tutakatia kwa studio yako because you are a true testimony ati Ngai niathimaga na niaruta mundu handu ndirauta kwari Gikuyu kia Murang'a wakihuria karuhi. Haya tukaribia hapa Ngugi mutungatiri Mheshimiwa Kagoni, Mheshimiwa Grace City. Kisu iko wapi my dear? Kwa hiyo tuya Murang'a thaici ni kusignify tu ati this is a success. Ngugi utakuwa katikati, Ngugi ugo kwa katikati, mshike keki pamoja. Muthenya ni uyu ndirakwiraga yani wagutara irathimo kimwe gwa kimwe. Nice. Nemo maya hey maya matoire maho ate Ngai aririkane. Asante sana Ngugi, and we declare and decree studio ni athina na ni undu wa wendi wa Ngai no tuka kumihigura very soon. So tupige Ngugi makofi. Keki ino kuna mahali kumetayarishwa na wa host leo arauga haha tutiganira. Kwa hivyo hii keki kuna mahali tunakulia, si ndio? Tuikate tu alafu host atatuonyesha mahali tutakulia hii keki. Hiyo ni sawa watu wa Murang'a. Tukihoreka uhetodo keki ni torare ina view. Thank you so much. Kogo kila togweka aria me haha
wenye wako hapa Ngugi. Ngugi, I think the best thing ni kabisa kadogo wenye wako hapa mbele. Thank you so much. Congratulations, brother. Congratulations mheshimiwa. Karaja. Thank you so much, Ngugi wa Karaja. On behalf of Congratulations, Ngugi, may God bless you. Asante kwa thutha wa magu na teketeke na ametupikia keki nzuri sana. Asante sana my sister. Ukienda keki leo uko na Ngugi wa Karaja na Koroi kuna naye. Sasa wakati watangazaji wetu wote au gadhi ani all the DJ Monda my friend Mbona LJ na so sasa DJ kazi yako sawa? Haya. Kazi ni kwako DJ. DJ ndio maithori rwa imunyinithie rwa imunyinithie ngiretie maithori jokade kwa ngiretie maithori mugira ndi maithori yango eni rwa mai munyinithie kama Yes, hapo tunamshukuru DJ. Yes, I can see my good friend Shokora hivi. Ule wale umile. Ana kwa hivi ndio ndio nifuko kimu tu. Ana ndio kile kama so. Nakabo na kabati. Ongea. Ndio maidoli bakomanda. Ndio kimadegwa. Na bila kashike wewe hiyo. Tafadhali wasanii wote karibia tu tafadhali. Ule msanii tu hata karibia ni 90k. Todo gwenda ite akora tuhingira ni undu wa ruo. Kihurire Jesu karuhe to inere. Aya. Ukihota ndengereria. Ondo ne okire tia maithori kakena Oro yako iria mwega Nyoniri otugi waku Ugituma ndihande otakirima Wagarorire kigire kogia kwae Ugitua rwimbo rwakwa rwa gikeno Itoria twarige nyotagira mae Uguo noguo ngoro ĩno ĩkũnyoteire Ai nĩ ũkire tia maithori gakena ngoro yakwa ĩiguire ũhoro mwega Ngai nĩwe rwaro rwakwa rwa ihiga ikaro rĩakwa kĩirie na hinya ĩndĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩaku itheru ĩcũndokoria ũnyonie njĩra ĩthiũ tũrĩa twarige nyotagĩra maĩ ũguo noguo ngoro ĩno ĩkũnyoteire Ondo nĩ ũkirĩtie maithori ngakena ngoro yakwa ĩiguire ũhoro mwega Ukigiria niĩ ndonye ĩcũnokĩnjĩra kĩrĩro nĩrĩo
narua rũcinĩ gwakĩano gĩthiũ torĩa thwariga nyotagĩra maĩ ũguo noguo ngoro ĩno ĩkũnyoteire ũndũ nĩ ũngirĩtie maithori ngakena ngoro yakwa ĩiguire ũhoro mwega gĩthiũ torĩa thwariga nyotagĩra maĩ koba kana gĩbeti wona tauma hau nyone harĩa thutha na magana merĩ ngwĩre pole no tingũcokerie DJ wĩ sawa nyita maya merĩ ũinũkĩrie mami na wĩre mami ndĩokuo na ngĩkũria ndĩkũ mwĩre ndĩ Nairobi nĩ njagĩte wa gwĩka no mwĩre mathĩna majakanĩire mũno ndĩrarigwo gwĩka atĩa kwa sawa hĩndĩ ĩrĩa ngoma rĩkirie na niĩ ndiarĩ hinya wathirĩte maya merĩ ũinũkĩrie mami na wĩre mami ndĩokuo na ngĩkũria ndĩkũ mwĩre ndĩ Nairobi nĩ njagĩte wa gwĩka no mwĩre mathĩna majakanire mũno ndĩrarigwo gwĩka atĩa no mwĩre mathĩna majakanire mũno ndĩrarigwo gwĩka atĩa Hello, Mr. Whitman, give me money. Thank you. Twende kazi DJ, twende kazi DJ. Twende kazi DJ. And kindly, aikorwo we haha we muini na nyoda we kiro rwimbo tutikasiumu DJ no akorwo na rwimbo rwaku kindly confirm ucio DJ athakeire nginya Kigaya Kikwete. Twende kazi DJ. Ruo Vivi Psycho Motor Oka Gai Ruo Gekayo guo ndo muranga ngeithia guo Ona korwo ndũngĩigua Gĩkũyũ 90 mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa ndaite ndoigaga no hihi mũthenya ũmwe wa niĩ nĩũkamenya ũrĩa ndaite ndoigaga kĩthigithũ nĩ cirũ warĩ kũwe kĩthigithũ nĩ njoki warĩ kũwe gĩtũmi twamenyana kamaniĩ Gai Ruo Didi Nama Oka Iarega kiande wene wadigire no kĩhikio nĩ maina ũrĩa wa muoyo no kĩrĩa kĩngiaga nginyaga toro nĩ kana karĩa gaitũ twagĩire atĩ nawe nĩ kana karĩa gaitũ twagĩire atĩ nawe no ũngĩgũthaitha kira ndĩ ũnjigue ũihotĩtĩkĩrie nderekanaga kwa no ũngĩgũthaitha kira ndĩ ũnjigue ũihotĩtĩkĩrie nderekanaga kwa DJ Shika DJ Afande ndeithia na thimũ anigakoa tondũ ndiũĩ ĩkana nĩkagarũrĩ mere tu mere njĩtagwo Ruo
kana wa mabati, kana kala mashaka. Asanteni. Wapi makofi ya 90K Kamsoma brother. Ma DJ aini othe nimoke haha tafadhali naga tunegere DJ easy time amona haha ne ukorwa ke mwekira next LJ tukuje hapa waimbaji wote ambao tuko hapa kindly tuweze kukaribia DJ ile iko tayari twende kazi. Ile iko tayari twende nayo. Waimbaji back to back. Jeka hiyo guo, kaora tu. Kaora. Wapi kelele ya Murang'a? Ingugwa magoro ini makuna yoya Gayo iwona gona kore duma Tondu nowe uyo huthu wa ngoro eno Norito wagwa na mundu wa theigwe Koragira ikinya ndigatuike mwiri Ndikaneende niye ngairahira Koro wagirwo niwe Ngai ukandiriria Nore urahitiria ngauga asanti Asanti Okaora teke hiyo kidogo tu. Maendia no miena ndokaregeria hau Gukoinia tare hindi tuonana Kenyo na kenyo cianagira ndandarie Ni thengio na nikungiriria Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie Winyo wakwa ni kiheo Munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie Kiria gigiakwo kanengererio Ukaneo Okaneo Ninyendete kuina muno ndekwa tunie nyina na wite maingia ngunyira ngita Tomengore ndege ndiganira nie Mururi uyu taigwikite kuna Ndaguthaithite muno tige kundekia ndarie Winyo uyu wakwa ni kiheo Munyaka wakwa tongaga mundu riri ndarie Kiria gigiakwo kanengererio DJ Muriega Ni njitagwo LJ aria matanjui Haria nguigite ani ndingikweheria njigionge Kiria nguigeire ndari ndingikugayania nonge Wene unyingerire tangu onoke ni fiti Ngoro-ini yakwa ndari ndingikweheria njigionge Nindimwendete Ngai amurathime muno Ucio gathe wa Njeri Mugithi master Ngai mwega we mutangiri wa Bagaithanio guo andũ a Murang'a Bagaithanio guo Ucio gathe wa Njeri Mugithi master Ngai mwega we mutangiri wa ita Wamukeri magongo na manwairo Ngai uri mbere tutingihotwo nĩ thũ Mwene nyaga twakuhoya Ituhoyaga wendani na gĩtĩo Na tha nyingĩ cia wendo wa rũrĩrĩ Ũiguano wa Gĩkũyũ na Mũmbi Mwene nyaga twakuhoya Ndagĩtarĩ George Kamau Ngithiria Maina Two Bros Ituhoyaga tukonana tuithuothe Kuma Ngongu nginya Karĩmatura Hĩndĩ ĩyo kĩeha nĩgĩgathira Njamba cia ita na ciĩrĩ Ura karoheo Waigua Teacher Grace Urani Ogua Mĩario ngĩtũka ĩcokerere ngũĩ Ndierumagĩrĩra mũndũ no thoriri Ningĩ mũgwĩ wa ũtukũ ũcokagio na nduma No gacoke o harĩa wokĩra Sege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage Maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda Wanjũka ro mũcaidi ngwĩte Saitani Gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũhira Wanjũka ro mũcaidi ngwĩte Saitani Ewaigua wate mũhera mbere ya ngio Njũgũna wa Mũsafa Ũrĩo Alabama
njambagia ati uria ndi mumbani ndamenya thayu wakwa ndiwonaga mathagira riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo ngengere thayu nĩũraga sege waigua ũru nĩ niĩ wachoka rongu zaidi ngwĩte aya karuhĩ kaũcio ũngĩ Monike no itithiraga BS Elijah Mwangi Okaneoka Enyuago gagĩkũru mathogo ta mũrĩa rikawe na ndũrĩ thoniũ kĩgwĩtagia mũgũnda waku wendie ũkarĩkenwo atĩ maica no maya ũiguaga tĩũgĩtia maitũguo irio mũndũrũme ũrĩ nderu na ti kĩũgũ wĩtage nyũkwo tu gwake Gokwa nĩrĩra rĩera-inĩ wĩmenye Okaneoka Gĩcura wa Bethi Gaciro ka Murang'a Njiguaga nĩwonire mũndũ mwega wĩna mũtwe ndĩrerirwo wĩraga taku nĩwathire wega na ngĩmenya nĩwaumire gĩcagi mwathire Rĩmuru na ngarigwo tondũ no mweri ũmwe kuma twatigana kaĩ mwamenyanĩte rĩ ndeĩraga tondũ twendanĩte nawe mĩaka ĩtano tũtigatigana rĩu nakureta wa Bethi ĩrarĩra natha atakwa niĩ ndanaruona na wanaruona ndarũmenya nakuo norirũ tigũkũra nakuo thĩno rĩaga mwene atĩ nĩ niĩ ngũkoma ũguo itarũmĩte kĩndũ aratakwa thĩna no ta onje atĩ nĩ niĩ ngũkoma ũguo itarũmĩte kĩndũ aratakwa thĩna no ta onje Hello. Hello. Big Kim Studios. Uno lo boro kanitha. Muine wega muhoreire. Sawa. Gotire kĩndũ kĩmũrĩa thĩno Ngai takũmenya he mũndũ kwendete he mũndũ gwĩciragia ũrĩa mawega kĩhoya na kũhoera wega gũtirĩ kĩndũ kĩmũrĩa thĩno Ngai takũmenya he mũndũ kwendete mũndũ gwĩciragia ũrĩa mawega kĩhoya na kũhoera wega hayaya kũrũga nĩngwendete na ngoro yothe nĩkũrũga ndũire ndĩrirĩirie mũthenya ũyũ kinye ngĩona mũndũ ndĩtaga
Nitũthiĩ tũgakene maica no maya, nitũthiĩ tũgakene maica no maya, aye. Gomisite muno muno my dear, ngoro meciria-inĩ makwa no wetu, njĩra harĩa ũkwenda tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maica no maya, aye. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi, nyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ biũ, kazi poa mheshi. Toina rĩu. Atĩ Nyondo ici thambio na ihe. Nyondoi. Ndĩroka ngĩkuoyaga tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maica no maya, aye. Saria muthenya ukengonie ndo nie ndire mũru tugatigĩre na nĩ nyina gakwaya ingĩenda kwĩhia. Iwa
Mikono juu kidogo tu. Makofi tu. Makofi. Makofi. Hey. One time. Nipe makofi tu kidogo tu. Kwena roe. Rwada kame. Ya imanu elimwele. Nao yama. Riketioro. Madiraga. Aya, mko tayari? Aya, nipe makofi tu. Alafu nabariki kidogo. Tempo DJ, tempo, tempo. All right, makofi ya tu. All right. Oh, asante sana. Haya, hora karoho yoguo. Oguo. Hora oguo, oguo. Arĩa makũingatire. Inua, inua ini. Ruka, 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 ruka. Manakũhũthia mũno ona magakũnyarara nĩ ũndũ wa wonje waku.
Tondu turia twaugire Jabithane mwana wa Mũmaya no tio twaigire athiaga Cario. DJ. Hello Moranga. Hello Moranga. Ero shoge gaino agoka. Aya ucio wikarite thi ni arugame rugama yara maikarite thi aria maikarite thi marugame wese umwire gaino agoka. Ero shoge onongiona gaita aikara. Mwire onongiona ta aikara. Mwire gaino agoka. Tuone kazi DJ. Wapi makofi mazuri Moranga, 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 Moranga. Sauti DJ. Sauti DJ. Hey. Onekana ta aikara gaino. Onekana ta aikara gaino. Onekana ta aikara gaino. Onekana ta aikara gaino. Eneo wakagaiwa kwa gaiwa kwa no. Onekana ta aikara gaino. Eneo wakagaiwa kwa gaiwa kwa no. Onekana ta aikara gaino. Ruka, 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 ruka. Moranga, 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 moranga. Tunde. Tunde. Kai, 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 kai. Ara sianene ane joe no. Onekana ta aikara gaino. Ara sianene ane joe no. Onekana ta aikara gaino. Ena kwa wike ane joe no. Onekana ta aikara gaino. Ena kwa wike ane joe no. Onekana ta aikara gaino. Kai. Tunde. Wapi kelele. Anyoloria mona ni joe no woka. Ela anyoloria mona ni joe no woka. Ela kwa ige ane joe no woka. Luara kwa ige ane joe no woka. Wapi makofi mazuri. Gaino agoka. Ero gaino agoka. Ero soge gaino agoka. Wapi makofi mazuri. Tera kege aduma ne joe no woka. Tera kege aduma ne joe no woka. Ero adoro lito ane joe no woka. Ero adoro lito ane joe no woka. Haya. Kai. Oh, aterera tondo ne joe no woka.
Wapi makofi mazuri. Erocio riganĩtie nake Ngai no agoka. Erocio riganĩtie nake Ngai no agoka. Wapi makofi mazuri kwasu jamani. Haya, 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 twende. Ngai wakwa no agoka. Inua mikono hiyo, inua mikono hiyo. Ngai wakwa no agoka. Panai, inua mikono hiyo. Ngai wakwa no agoka. Twende, twende, twende. Yoyo. Ngai wakwa no agoka. Twende, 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 twende. Aya. Jehova. Jehova. Kama kofi kidogo. Tempo DJ. Tempo niye mwana wa kujuza ketwa koroine.